Inoro Hwaine. Afitha wa borithi gukana thitango cia kuraga mwendia wa mask Boniface Kariuki mwiritu mwe weyendagia kimwiri kuria muciini wa Naikuru gukorwo oragairwo nyumba-ini cia agendi na minista Ruku kwiranira kunyorotha utungata wa muingi wa ofici-ini cia thirikari. 15,300 patients received chemotherapy, 2,200 underwent radiotherapy, 2,609 accessed the PET scan. Sisi tunataka haki eka 25 ile ilibaki na iko watu walifuguswa. Kini sikika tu jaji ni wao, prosecutor ni wao, selo ni yao. Kweli ningĩ ona ndoya mara head department sisi okorwo ni cabinet secretary tugatigaga gwikira mundu ndagitari tukamuheaga ati arore maundu ma tiri. Kwa ida riri broad based government is already confused. Nikio raiga prime minister of finance aimeta thini wa ODM maundu maria arauga ukaigua na UDA ni maregana namo. Thaa 10 cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Afitha wa borithi Kilinzi Barasa niareganire na mahitia ma kuratha na kuraga mwendia wa miariro Boniface Kariuki mweri-ini muthiru wa gatandatu. Afitha ucio athomeirwo thitango icio thutha wa riboti ya ndagitari wa meciria Priscilla Makau kuonania ari na ugima mwega wa meciria gwitika thitango iyo na mawakiri ake mekwendaga arekio na bodi indi mwena wa thitango waregana na ihoya riu ukiuga cira ucio uri na uritu munene. Acukeirwo mahitia ma kuhura Kariuki rithathi tariki 17 mweri-ini muthiru wa gatandatu hindi ya mururungano wa gutetia njuragano ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Mutigaire Albert Ojwang. Inoro ceceni hakuhi nawe. Andu 88,000 nio mandikithagio gukorwo na murimu wa kansa oro mwaka guku bururi-ini. Afitha munene wa ruhonge rwa kuhurana na murimu ucio guku bururi-ini ndagitari Elias Meli oigite na andu 28,000 nio moragagwo ni murimu ucio oro mwaka. Afitha ucio atariirie bata wa kugathika mitaratara mianduku iria iguteithia kuhurana na murimu ucio uria uhatiriirie family nyingi ni ngarama ya urigiti. Kwaragia hindi ya mucemanio wa o mwaka wigie murimu ucio wa kansa guku Nairobi mwena wa South Sea. Currently we are burdened by rising cases of cancer with over 44,000 new cases every year and more than 28,000 deaths every year. Na kiaria hindi ya kigomano ro kiu minister wa ugima wa mwiri Aden Bare Duale oigite murimu wa kansa riu ni king'uki kana thina wa kibururi. Duale oigite ta thirikari no maradandura motungata ma guthurima muingi murimu ucio niguo ukamenyekanaga utanatherema muno. Atariirie njanjo ya HPV iria heanagwo kuri ciana cia iritu niguo kugitira kansa ya njira ya uciari riu ni gathikitwo ta njanjo ya o muhaka kuri tuiritu tuothe bururi-ini. On prevention, the ministry has successfully integrated the HPV vaccine into our routine immunization schedule, targeting adolescent girls aged between 9 and 14 years. This is a momentum step towards the elimination of cervical cancer. We are expanding our community-based screening for breast, cervical, prostate, among other cancers, through community health promoters and mobile outreach teams. Early detection saves lives. We are also strengthening our referral system to ensure timely follow-up and care. No Kenyan should suffer or die because of delayed treatment. Ihinda-inĩ riu Duale oigite kandi ya urigitani ya taifa kia kanasha nirihite mũigana wa ciringi bilioni 5.4 kuri arwaru a murimu wa kansa na hari kigina kiu arwaru 15,000 mamukirite utungata wa chemotherapy na arwaru 2,000 makamukira utungata wa radiotherapy. 15,300 patients received chemotherapy, 2,200 underwent
radiotherapy. 2,609 accessed the PET scan, and 1,390 went through under the SHA program CT scan. And thousands more have benefited from other cancer diagnostics and intervention. We urge all Kenyans to register and contribute to the Social Health Insurance Fund. This is your protection. This is your family future. Minister wa utungata wa muingi bururi-ini Joyfrey Ruku oigite thirikari ni igathikite mitaratara mianduku ya kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa utungata wa muingi eranĩire kuhimbirio kwa mitambo ya kiriu niguo kuhuthia muhianĩre wa motungata wabici-ini cia thirikari. Arĩtie rĩrĩ kũrerĩkana kwĩna makiri ma aruti wĩra wa muingi maigĩrĩra arĩa makoretwo makĩamũkĩra mĩcara kuma kũrĩ thirikari. Nĩ riboti tũraharĩrio nĩ mwandĩki witũ wa njĩra wa Wangari. Gĩthagathago gĩthiĩte na mbere kũhobanĩria thirikari ya ũrũmwe nĩ kĩrĩa muingi ugĩte nĩ ateti amwe a kĩama kĩa ODM gũtetia mĩbango na mĩtaratara ya thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Na kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo aikari moigĩte kĩama kĩa ODM kĩrĩ thirikari-inĩ na kũgũrũ kũmwe na muoroto wa gwĩthema gũkua mũrigo wa moritũ marĩa magomeire thirikari ĩno. Aingĩ ao moigĩte ODM ĩkoretwo na mũtugo wa kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo atongoria amwe a kĩama-inĩ kĩu makagunĩka na gũkirika kana gũtirika moritũ marĩa magomeire mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Muingĩ rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kũheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ngarari iria ciĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Kĩama kĩa ODM gĩkĩenda kuoya ũigĩrĩrĩki wa mũng'ethanĩro rĩrĩ kĩrĩ thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Waciũri. Ngwĩciria Raila akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya broad based ndamenyaga kana gwĩ kĩndũ kĩrabatarania ta mũng'ethanĩro, no nĩ harakinyire handũ andũ amwe thĩinĩ wa timu ya ODM marambia kuonania he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ ta Edwin Sifuna rĩrĩa mararirie nĩguo na Raila mwenyewe arambirie kuona nĩma kwĩna thĩna wĩkuo thirikari-inĩ, no akĩingĩra ndonete ũndũ ta ũcio. Na koguo nĩ ũthiũ wa opposition nĩ ũragĩte biũ tondũ na Gachagua ndaronekaga opposition strong. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kĩhiko kĩa ODM na thirikari kĩa gũkorwo gĩtarĩ kĩa ihinda iraihu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũndũire wa kĩama gĩkĩ kwenda kũgunĩka na mathĩna ma mũingĩ na ihinda-inĩ rĩu kuonia mũingĩ me hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ broad based government is already confused. Nĩkĩo raiga ta minister wa finance aimĩte thĩinĩ wa ODM maũndũ marĩa arauga ũkaigua nayo UDA nĩ maregana namo Anthony Ruto yumĩrĩtie kuga gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo. Koguo rĩu opposition nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩgia the governmental check ndĩrĩ ho. Kĩũria kĩnene arĩ no ũthiũ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ. No thaa ici no tugire mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno, no tugire nĩ raia against the thirikari tondũ wa rĩrĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma Gen Zs makĩgeria gũcorrect thirikari kũruta wĩra ũrĩa warutagwo nĩ mũng'ethanĩro. No tugire andũ acio makanyita backup njega no mahote gũteithĩrĩria bũrũri na kũmĩtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Raila ndarĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ nĩ ameririo nĩ thirikari tondũ Raila nĩ mũndũ wa gũikio mũhuko. Wambere nĩ aikirio mũhuko no rĩu mwena ũrĩa tũrona wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Thaa ici no tuge mũng'ethanĩro ũrĩa twĩrĩga kuona nĩ anake aya maretwo Gen Z nĩo marageria kũruta thirikari mahĩtia ũrĩa nao marĩa maruta thirikari mahĩtia nao magakorwo na njĩra ya thirikari ĩramaria na njĩra ya karĩ mbara. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũingĩre Naikuru kũrĩa mũirĩtu ũmwe wa arĩa mendagia kĩmwĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ akorirwo oragĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi mwena ũcio. Ũhoro makĩria augĩte mwĩkĩrwo mũnene wa ngero ĩyo nĩ mũndũrũme maranyuaga nake hwaĩ-inĩ wa ira na gĩcanjama kĩrokire kũhithũka thutha wa mũthambia wa nyũmba icio gũkora mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũtiganĩirio gĩtanda-inĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa kambuni ya Kakuzi nĩ yagithĩtie kĩene uge wa mũnini wa president Profesa Kithure Kindiki wa kuga nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhe mathiko ta 35 wĩikaro wa ĩka ĩmwe oro famĩlĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa andĩki a mohoro, Kakuzi yugĩte mũgũnda ũcio wĩna cira igoti-inĩ na ũguo metereire mwerekera ũrĩa ũkaheanwo nĩ acirithania. Mathiko ta acio makoretwo magĩtetia Kakuzi. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akĩenda honge cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria mathiko ta acio kwĩgwatĩra mũgũnda. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
tirimwe na timeri masquota itura ria Gacagi hakuhi na tauni ya Makuyu thiini wa mugunda wa Kakuzi manatetia kiria makoretwo makiuga ni kambuni iyo iria kihumo kiayo ni Ngeretha kwaga kuhingia uiguano wao wa kuma mwaka wa 2008 kuria maugaga kwaiguithanirio family 35 ikorwo igitinirio ikemwe o family ende ona thengia wa itoka gwikirwo no family 10 ciaheirwo uikaro. Manager uria wahetwo uigiriki ucio wa guthamia andu aya akiamba akirugamia guthamia andu. Si tunataka haki eka 25 ile ilibaki na iko watu walifuguswa. Kini sikika tu jaji ni wao, prosecutor ni wao, selo ni yao. Ni kweli ile kitu inalipwa fidia ni yao. Na mubunge wa guku Maragwa Mire Waithera wa Maua ni umokoretwo agitongoria nginya mirurungano wa afisini cia Kakuzi na ona kiumia githiru munini wa president Kithure Kindiki ni etikiririe ihoya ria wa Maua ria gwakira family icio iria cikaraga nyumba-ini cia hamwe iria ni cia ndoro na ingi cia mabati. I'm calling upon the international markets to stop and to ban the buying of produce from Kakuzi PLC until wazigatie maneno ya human rights tukiongozwa na president wetu William Samoei Ruto. Kama ataitikia watu wake waendelee kunyanyaswa na kampuni ambao makao yake ni Britain ili hali sisi ndio tunamchagua. All the 25 so nitamtuma na shilingi milioni 2 aende anunue mabati ya kutosha kujenga. No na munini wa president agitikagira ihoya riu ndumiriri ya kambuni ino ya Kakuzi yugite kwina macira me igoti-ini na gwa kamiti ya migunda NLC masquota mena ngurani thiini wa mugunda uyu ari ni hamwe na aya Gacagi makienda kuheo mugunda na kwa ihinda riri matire maratuithanio. Oho marwa-ini macio maria mekiritwo kirore ni murugamiriri munene wa Kakuzi niwe Chris Flowers makiuga gutire bara ya muingi mahingite ta uria kureragwo na ni mahingagia watho wa ihoto cia umundu kuria menginya ruhonge kiumbe rwa kwamukira makaya na rukoretwo rugithikiriria na gutuithania makaya mothe ari ni hamwe na kuri haria moneka manyamaririo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Kakuzi gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Tuduke guku Nairobi kuria ikaria icigo ngurani guku Nairobi ni mekireire nganja ataramu aria mehokeirwo wigiriki wa kubanga miako ya manyumba na barabara guku Nairobi makiaria mwena wa Kangemi hindi ya mucemanio na ataramu acio moigite kuri na mahitia maingi marekika igie micoro ya miako na mabarabara mendekithitie kuhuthike micoro ya hindi ya muthungu iria moigite ni agaite migunda buroti na barabara cia guku Nairobi na njira igwete. Mwandiki witũ Wainaina wa Kamukwa ari na ũhoro ũyũ makiria. Kanitha-inĩ wa St Philip's ACK Kangemi nĩ kuaikaria matura matiganĩte gũkũ Nairobi makwĩyumĩrĩtie kwaranĩria na ataramu ciĩgiĩ ũbangi wa mũciĩ mũnene wa Kenya kumana na mathĩna marĩa aikaria makoretwo magĩtungana namo mahinda kwa mahinda kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ ũbangi na ũramati ũtarĩ mũkinyanĩru. David Kariuki nĩ mũikari wa guku Nairobi. Koro ni kwarira mubango wa eviction guideline iria iraera mundu ati ni gukweheria haha na gukweheria haha ni undu wa gitumi giki no guthii hana twaranirie tondu bururi uyu ugathondekwo tu ni andu kwaraniria mundu agatiga kuruta wira wake kuria kando uri ungi agatiga kuruta wake tukagĩa na plan imwe ya center of reference tukaroraga okorwo ni ta Nairobi yothe icoretwo atia ningi ona andu aya marahe department ici okorwo ni cabinet secretary tugatigaga gwikira mundu ndagitari tukamuheaga ati arore maundu ma tiri acio nio maratume okorwo ni mundu wa tiri tukahe mundu muthomu. Ataramu aya matokoretio ni arutani a mathukuru matiganite ma university ataramu wakiwa barabara na manyumba makinyitanira na ikaria ya gwetha kihonia kia mathina maya toria Faith Wanjiru aratariria. Giko gutiri mubango uri hori mangimenya ate siwejere yari hotene irinda capacity ya kuholi andu maigana ate ago nyumba iria cirakwo tha ici tukona kindu ta affordable house no warora sewage lines tutero cigukate ya thitima cikuingira ciana ate cukuru cigukorwo ciria andu meguthi hani getha macokio a kogo gakora mibango gutiri mubango urabangika ona uri. Kuringana na engineer Githinji Mbogwa gukura kwa na ihenya kwa muciĩ wa Nairobi hatari kuramata utumiri wa share kwa ya gucungerera muciĩ uyu kwaga gukua mabata mothe ma bata ma muingi. Zile sheria zipo hazina uzito kisheria. Hiyo ni kusema ya kwamba ukikiuka maneno yale yako katika
katika planning handbook hakuna mtu anaweza kupeleka kotini, lakini sasa tunataka sheria ambazo ukizikiuka wewe kama mchora ramani ama kama mpanga mji unaweza pelekwa kotini. Hatuna mkusanyiko wa watu ambao wanasema kwa kihakika nini kinafaa kupangwa, nini hakifai kupangwa. Mpanga mji ambao ni planners wako hapo, lakini sasa wamewekwa chini ya wanasiasa. Ndio na kuri uguo ciama cia ikari ciugite ciguthie na mbere guthingireria kugia na ngwataniro njega gatagati-ini ga thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ngwataniro ya ataramu matiganite gutigirira mucii wa Nairobi ni wa bangwo uria kwagiriire. Andu-ini ha mucii wa Tugino Tana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wainaina wa Kamukoa. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ wa Tugino Tana. Tũtirihere kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ orĩtie kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline kwamba kũrũgamia ũrĩhi wa ngarama ya mũgũnda wake konyokia kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ ũramati wa mũgũnda ũcio gatagatĩ-inĩ ga ikundi igĩrĩ. Lenku endekithĩtie kũgĩa cikaro cia kũnina ndũgamano icio nĩguo ene mũgũnda ũcio marĩhwo mbeca ciao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ũrugarĩ wa mũgũnda wa Kĩkonyokia Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro wa ĩka itanyihĩire 2,800 ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa ũtambia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Pipeline kũrũgamia marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 2.4 mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa tabarĩra ya maguta ĩtanyĩtwo kũgerera nginyagia ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kuo mũgũnda-inĩ ũyũ ĩtuithanio. That don't process any compensation for this particular corridor where the pipeline is passing, because as a community we not ask you to do any compensation for now. You wait until we communicate as a community. We know we are going to sit with you to talk about compensation. Don't create a scandal, a financial scandal out of this piece of land. Akiaria hindi ya mucemanio uria uraharĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ amemba amwe humwe, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kũrĩ na atongoria marĩ na mũbango wa kũgarũra marĩhi maya nginyagia kũrĩ andũ kĩũmbe, ndeto ĩrĩa yakinyanĩra ĩkũhinyĩrĩria amemba mũgũnda ũyũ. Ningependa kueleza shirika letu la Kenya Pipeline Corporation kwamba kuna watu wanakuja kudanganyana kwamba wao ndio wawakilishi wa shamba hili na community hii. Mchunge musitapeliwe, mchunge musifanye kitu ambaye itakuja kuleta aibu baadaye na ambaye italeta utata baadaye. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina akiuga nĩ nginyagia mĩgũnda ya rũrĩrĩ rwa ũkabi ĩkorwo ĩkĩgitĩrwo kumana na andũ arĩa makoretwo makĩgeria kwĩgwatĩra na njĩra ya ngungo. Lakini Kibiko tumesema hii tulipewa na babu zetu. Hakuna mtu atachukua nusu, hakuna mtu atachukua mguu mmoja, tutatetea usiku na mchana. Hiyo pesa itufanyie hiyo kazi. Lakini hapana kupatia watu wakule. Mtu aenda akule mbuzi yake, akule ng'ombe yake, lakini hawezi kula pesa ya shamba ya Kibiko kwa sababu iko na kazi inaweza. Kwa ihinda iraya, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio ya mĩahũ ĩrĩ makĩgeria gũtuithania nĩ amemba ama akĩo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 1. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No one had time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let it true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Mathogora maidodo nyoine ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi kwa muthikiriria na ni ihinda ringi tuingire thoko-ini tumurike uria mathogora ma indo citiganite mahana. Thukonjiriria thoko-ini ya Ngurubani kurigania na kiharo kia Wanguru Stadium onjuria magitariria uria marendia thukuma na macungwa mao. Pamarieta njitagwo Lindia Kagwiria na nyendagia sukuma aba stadium. Nyendagia sukuma 10 katungo kamwe kamite 10 kendia 10. Ura kilo siringi kibao kendia kilo 3. Kuma ici ciakwa nyendagia ndutaga kathigiriri kia nugu migingo nikimaine. David Irongo Mwangi nyendagia macungwa muthemba wa seedless. Macungwa makwa ngiraga ithanga ndagia igana kibango kinjohete macungwa matandatu. Niĩ mbĩtagwo Kinyua Muturi twendagia macungwa ku Ngurubani kuria tuthiaga tugatarĩrwo ibinda rĩrĩ no hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo maingĩ ma kĩmera tũgũraga na ũhoro ũcio wa ngonia. Tũrĩoro kũu Kirinyaga thoko-inĩ ya Kagio onjuria nĩ maratarĩria ũrĩa marendia matunda ma watermelon thĩinĩ wa thoko ĩyo. Njĩtagwo Mwangi wa meloni kuma Kagio thoko. Meloni tũrendia na thogora wa 40 per kilo. No meloni rĩu ĩrambiri tũgĩre na kũrĩa Tanzania kana kũrĩa Uganda tondũ weather ya meloni ndĩkoretwo ĩ favorable gũkũ Kenya. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩũria-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩkarati na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs.
Muciari no wende mwana waku amenye maundu megie mikawa oro ndomwe nogendi, yani tourism and hospitality. No wende athie thukuru uria eguthomera na kiriki uguo akorwo onete wira. Tariki 29 mweri uyu Inooro FM nitugakorwo na mutaramu kuma kure kwa air travel and related studies agitutariria ici ciegie tourism oro ndomwe na hospitality. Uyu tiugi ni Charles Gakuo. Gatagati ga thaa 1:30 na thaa 2 umenye ciegie hospitality oro ndomwe na tourism. Showa Togo Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Togo Wailimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo na ngogo Togo Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Togo kefanya kuma Boston Massachusetts turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa Magaridi juguna na karibu maigi kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Goko nikuo Ngai yagocagirwo. Nimwahinyereirie muthini mukihotomia ihoto ciake sirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwandika nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wage thino tondo hinya wa thini ndia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha sirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara. Nakoiganira na kiria ucio niguo tongoria mwega na wa gutura riria ndethi ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Nimwahinyereirie muthini mukihotomia ihoto ciake
inotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara. etagwo Henry Waweru Karanja haruru etagwo ni kuri Ngai wonaga rugikinya ganda ika 31 icio nicio hitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening. Gikeno kingi muno tugikunyita ugeni niguo tucocwe twi hamwe kwambiriria riu onginyagia muda wa thaa 1 hwaini guku kwa Inooro. Thayo ni muingi muno muthenya wa Monday ya tariki 28 mweri uturino wa mugwanja mwaka wa 2025. Ariwe munyite ogeni o hari ungikorwo kana uri mucie kana uri wabici kana uri wira-ini kana uri ngari-ini o hari hothe ungikorwo guku bururi-ini kana kuraya akore guothe ungikorwo igua wi munyite ogeni tucocwe turi hamwe 22989 Inooro KE Njuguna Irimo official and of course mundu gwitoka Rwembo ari gatagati ga kuria ugutukinyira aithio tuigua wega muno tugicocwa turi hamwe. Leo ni twage kunyita ogeni onginyagia muda wa thaa 1 hwaini. Ni njitagwo Njuguna Irimo. Njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. Atiriri. How are you? I'm well, thank you. How are you? Me I'm good. Uri oho? Nie ndi oho. Tiriga-ini muthenya wa Juma. Friday ni getha tuthio kuria Murang'a. Ni getha tucoke tuthie kuria Metumi. Tucoke tume kuo. Tugwe kuria Huruma Ngong'u. Onehu. Kuo gwaikara atia? Kuria Huruma kurari kwega muno. Na turagitinda kuu. Atwale turakinyirio thaa 3. Ya rucini. Na tutirari na ihenya mani turaumaga kuu riri. Turaumire kuu thaa 11. Turatindire kuu. Na ni turagikire maundu maingi na manene. True. No umwe wa mori. Ngwiciria ni turahunjirio. Turahunjirio ta ndagika ta 30 uguo. Mathaa macio mangi maingiri magithomo kia ira ri kurari kuinana kuria onehu nie ndierigite kanitha tuguthie tukabureki tugathi tukaria na ciana icio igathie ikaria tugacoka kanitha guthie na mbere na githomo turathie na mbere na githomo na mahoya o wega kari urakire munene atia ina muragikungwira wega turakungwira birthday wega muno na ciana icio iratukenia muno ithue tugithie ndwe twiciragia ati children's home athi gukora kundu ciana irarira nie gikeno kiria kiri kuu ri ona tiga tureritwo ni children's home ri you can't tell. No you can't. Ukuona tare kurugwa kawaida atiriri children's home ino ni njega o ati ni hari handu hari Islam na hau rugongo itagwo Mathare. Riu mami ucio witagwo Mamizi Paula ri ni amirekagiriria rucini igathi hau Mathare igakua twana for free tuoka tukaria na tugathoma na hwaini tugacokio o uguo free twana twa children's home. Okay, kundu kwega atia ni kwega muno tondu riri ciana itari cia children's home not able, yani aciari matire no hoti so ni athiaga hau akamagira magoka magatindania na ciana igacoka na ni children's home ikiri nginya na thukuru oku. Actually ungithi kuu ri good work is being done.
nĩ kũndũ ciana cikarĩte wega mũno rĩu nĩkuo tũragĩtindire that is fantastic na kũrĩ na mĩjeci ĩrĩkuo ĩratũmenya mũno mĩjeci ũguo kwĩna mĩjeci mĩnene nene atĩrĩrĩ tũrakĩaria ũhoro wa imũndũ cia bombo nene gũgũkĩra aya ĩni ingĩnjota we kĩmwe ngĩtũhũra twĩ nawe ithuĩ ngĩrutanĩrio wega nĩ gũtuhota wega na nĩ children's home yambĩrĩirie tene na ciana cia kũu ona ciathiĩ-rĩ they always come back tondũ maugaga kũu nĩkuo mũciĩ no for sure nĩ twarĩ na mũthuri ũmwe wa mĩaka 50 na kĩndũ 50 something arĩ beneficiary wa kũu nĩ wa kũu na ugaga nĩkuo mũciĩ koguo ona umĩra thia thũkũma-rĩ nĩ agĩcoka agakĩinũka agakĩkora rĩu nĩ marakĩgĩire na twana tũngĩ I think that is the oldest who was there na nĩ harakĩrĩ na kangĩ rĩu kanini ka orphan ga 2 years karĩ kuo ũguo ta mũciĩ karatĩkĩrwo kĩo wega nĩ ũhoro wa mwathani mũtheri kana kamĩaka ĩrĩ-rĩ konete andũ mangĩkarora-rĩ katakĩrĩ ũndũ wa bata ũrĩa ũtarĩ waigua rĩu ithuĩ twarora ũrĩa tũngĩka kũu tũronire no tũmahoeire na jeci ĩrakĩnja tũrĩgĩthiĩ nawe one tũthiĩ tũhoe hamwe na mũno mũno na nĩ tũine hamwe is it kũu nĩ rwĩmbo makĩrĩ nginya na kĩwanja kĩa mbaki karĩ kũndũ kwega atĩa karĩ kũndũ kwega gĩthiminde ũguo wega mũno koti gakoti kega mũno kũu tũgĩthiĩ tũthiĩ hau tũkĩhũra mbaki nĩ ũhoro wakĩrĩ mũnene na niĩ ndirĩ na problem ndũĩ ndarĩ gĩathĩ mũthenya wa Jumamothi ndakĩrĩ o gũkũ twĩna George nĩguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ ndirakĩrĩ na budi nĩguo ũtiga hihi gũgĩikĩria mũthenya warĩ ona ningĩ ũgĩtinde kũu mũciĩ ndũĩ harĩ ũndũ mũthuri atĩraga mũciĩ nĩ wĩra ugakorwo ndũrainũka ũgakora twana twaku nginya kũrĩ tũmaũndũ tũcenjetie ũrona kana gakĩhaica rĩrĩ ũrona ka balcony-inĩ karĩ first floor ũkona gakĩhamba gakĩnyunyura na harĩ ũguo na nyina nĩ nguo arahũra nawe ũkera gĩ atĩrĩrĩ ndume ũndũkagwe ũgĩpanikaga nyina agakwĩra atĩrĩrĩ hau ambirie kũhaica arĩ wa mĩaka 3 na ndarĩ ako hau ndangĩgwa hau rĩngĩ akwĩra atĩrĩrĩ hau kũgwa tondũ ugagwĩte maigana ukamaka tonianagwa kwenda tondũ ugakĩrema gĩkĩ kayarĩ kĩrema kũndũ reciria nĩ bathi maki handũ ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩehũkĩte hanini ũrauga atĩ arabu-rĩ mũkũrũ-rĩ gũka hapeni nake baba wao-rĩ nĩ arĩ karema kakuhĩrĩrio ta kau rĩu rauga atĩ nĩ kĩandĩra atĩ nĩ bathi maki ya kĩndĩra atĩ andũ ao othe makorwo mahana ũguo tiona mama we ũngĩmuona closely tondũ atue mama guagaga kwenja nĩkĩ aroenga njuĩrĩ ũguo ũguo nĩ arĩ kĩrema kĩhana kĩa rithathi wamakio nĩkĩ ndagwe agũaga akarĩra agathiĩ toro ũkaigua atĩrĩrĩ Wairimu ta ndeng'ũrĩra iria rĩu mwana agategũra iria te iria cio tũrugagĩra ũcũrũ atĩrĩrĩ Wairimu tahoreria ngasi Ngai ũtũme mwana mwaki-inĩ to gĩtheri kĩa ira nĩ ũrarugire cioĩ nginya gũconnect mũndũ wa nduthi amĩigaga hau Wairimu ona nĩwe ũmenyaga gũconnect kũngĩra mani mwanarĩ nĩ aramenya nginya biogas ĩkĩhũa mũrugaga na biogas aiguaga kwanunga thumu ya mĩaka 3 anunganungia uga gasi naisha ndio muthe ni heanire muno wira-inĩ by the way gũikara wĩra-inĩ na kwenda wĩra rĩ nĩ kaũndũ kega it is true however
up until no thikiririe muthuri ngutare ndeithia riu taikara thi ha kahi gakwa ngoyo horo ohe ikaraga wira-ini no korwo na arata wira-ini na colleagues a wira-ini na ukorwo na itio wira-ini okuria guothe urutaga to guku kwa Inoro okuria guothe urutaga wira we ukorwo na itio wende wira waku no menye kou loko nona tuloko twa kou utumenye muno tu hau wira-ini tu hau wira-ini however reke itige gukorwo noyo social ground peke yake iria winayo no kuitindo ciaku ati weri nduri athuri ange muhuraga thimbi nao nduri relationship na andu a thimbi nduri relationship na jesi anduthi tondu uyo koragwo wira-ini hindi ciothe nduri relationship na kanitha tondu na mathaa ma kanitha nduonaga nduri relationship na family tondu nginya muhiriga ugicemania ri na gitura gigicemania ri we okoragwo wira-ini nduri relationship na irabu ciana guu kwanyu tondu we hindi ciothe andu makinyuana kuu ri we onyuaga haria loko-ini hanyu hau hakuhi wira-ini kiama kia makuzo nduthiaga na kiama kia alumni ya thukuru nduthiaga muthenya uria ukaritaya no igua mone araritaire na onagwo okou wira-ini ti kindu kingi gitumaga kire gitumaga wone mundu ri araritaire era miaka 65 arare mwarimu arare mwarimu arathomithagia kagonye no kwao ri ni gituiga no rutoto ire na ndwa gituiga na kazi ndi ciake cia gituiga matiumiratie ngoro ri riu tha 8 igikinya ri ni aikuruka kuma gituiga na rimwe ni ndaginya kuri lunch program ya arimu uria mariaga ugakoraga atiriri mwarimu ucio na kuria kwao ri ndari na mundu ungi umuiyukitie uguo ri no athire o hau ga primary school kau athomithagia nigetha akanyue hau hwaini na manyuanire na arimu aria angi makiumira wira. It is true. Na wanyita tondu life yake yothe ri ame dedicated ku thukuru ucio na ni ahandite marigo ku na igwa la menajera cia Vokei marare na gatume 4K club niwe urari Simon wa 4K club na scout irari ciake na niwe urari munene wa mithako uguo riu life yake yothe ri arameigite ku amededicated wira-ini so andu aria mangiikara thi nao maranirie ri no arimu acio mataritaite uguo riu akumeterera hau loko nigetha wona moka ri makunda andu hariku o hau tondu hatiri andu akanitha oi angihurira thimu maikaikare nao hatiri makazini oi angihurira thimu mathie gwa tata we omwe hatiri andu akuwitura mararingaga thimbi nao yani social life yake yothe ugakoraga ku umededicate ku wira-ini wake gugitura ukarita ya tugukorage alfajiri amenya atiriri behavior kaure kabageria long before retirement ni tondu ona nginya wiruthari no ukaga o hau irutha wira-ini nduri mutanye wira-ini nduri mutanye saiti nduri wira no to na wirutha wagirwo uko mucie na andu anyu na andu aku but you end up going there. Yes, ona ranjire mucio urangeigwo kihia ukarie saiti-ini inyamani ne foamani urakwire ndugoke wira uthie thibitari na arakuhe mukana na arakuhe magana meri urahuthie thibitari ndikindire ndawa ndire tigiti nyita ciriki magana meri rucio uyu uroke thibitari ugakora kada ya thibitari na guku no irathie kunyua curu wa saiti atiriri social life yaku ri no mwako ngime separate na itindo ciaku cia kiwira ukorwo na arata a wira-ini ukorwo na arata a kanitha ukorwo na arata a alumni ukorwo na itura ukorwo na andu akorwo ni unyua njohi andu munyuithanagia nao akorwo ndunyuaga ukorwo na andu muri na a common interest group onako no ya kuguranagira ikombe ikana gikundi kia ruku I agree ugakorwo wina ka life kangi na hena andu angi mungihota gutindania nao mukinegenaga maundu ma maguthia kunyua curu wa saiti nginya actors ona actors
gukiri mundu ukoragwo ndari cast-ini muthenya ucio no rangi yakinya ukamuona hau ari raini ria kioya mucere wa production. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Cukuru nĩ ciahingwo na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkwĩonera mĩciĩ-inĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu mathiaga na iratũ iria cikoragwo na tũgũrũ ciĩtagwo skaters. Reke ngwĩre ũngĩmerorera magĩthiĩ makĩhĩngĩcanaga na ngari wĩkoraga wathamĩtie kanua nĩ kũmaka. Ona ũngĩkorwo wa ngoro hũthũ we no ugebu wa mbere ndigwĩciria watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ahũthĩri a skaters makorwo magĩthiĩra barabara ta ngari tondũ skating nĩ ithako na nĩ kũrĩ mũthako ũyũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtwarithĩrio na mbere no ti barabara iria ciamũrĩirwo ngari. Ndĩroiga ũguo ndĩna ruo rũingĩ tondũ ndanona mwanake atengemanĩte barabara gatagatĩ na tiga nĩ ũndũ wa mũthigari wa traffic wonire ũrĩa gwathiĩ na mbere na akĩhĩka kũmenya ũrĩa ekũmũthaitĩra na ihenya. Mwanake ũcio nĩ angĩagũthirwo nĩ ngari na hihi onje kanorwo nĩ muoyo wake. Menya atĩ barabara nĩ ya kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti ya gũthakĩrwo. Koguo we mũciari wĩ mwana waku nĩ athiaga kana nĩ akoragwo thĩinĩ wa mĩthako ĩno ya skating mwĩrĩa oranwo na barabara kaimana. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Rĩu thaa 11 tigetie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu kwa Inoro nĩ tũraigua wega mũno hĩndĩ twathigĩrĩria kũgomana na ndũmĩrĩri ciaku, tukona atĩ nĩ tũracũacũa twĩ hamwe hwaĩ-inĩ mwega o harĩa hothe ũngĩkorwo. No ndũkũigua ndeto icio ciothe, nĩ tũrakũririkania ũhoro wĩgiĩ Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel kana nĩ kũndũ o guothe kana kũndũ o guothe kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtanya gũcera, kana nĩ mũbango-inĩ wa self drives, kana nĩ mũbango-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo beach holidays, ona kana safari adventure. Andũ rĩ handũ ona hamwe tabangĩirwo thabarĩ ciaku nĩ View Travel. View Travel ĩrakũnengera package cia self drives cia kwambĩrĩria ciringi 1,900, kĩndũ gĩgwĩtwo beach getaways cia ciringi 26,000, na toguo wika kĩrĩa gĩtagwo safari adventures cia ciringi kwambĩrĩria ciringi 20,000 ciakue hamwe na family. Nĩ ũkuona hĩndĩ ĩno ũtuĩkanĩrie thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nyanjara cia nyamũ, ũtuĩkanĩrie mataũni marĩa marĩ riri, na toguo wika wirorere riũa rĩgĩthũa na njĩra ũtakona hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wega ngĩkwĩra atĩ Tembea Kenya na View Travel atĩrĩrĩ nĩ wanathiĩ kĩrĩa nĩ wanathiĩ national parks. National parks nĩ thiĩte. Thiĩte kũ? Nĩ thiĩte national park. Nĩ thiĩte kĩrĩa Nairobi National Park. Oh, okay. Thiĩte ngathi mwena ũrĩa wa orphanage, gacoka ngathi mwena ũngĩ wa Safari Walk. Nairobi Orphanage. Nairobi Orphanage na mwena ũngĩ wa Safari Walk. Icio nĩ thiĩte. Gacoka ngagĩthiĩ nĩ kũrĩ national park wengĩ nĩ ĩrĩkũ? Aberdare. Thiĩte Aberdare. Aberdare National Park. Aberdare is a national park kama sikosei. Is it? Naona kama ni national park. It's big. Ni nene mũno. Aku ni ũkoraga nyamũ in their natural habitat. Na Masai Mara. Na Masai Mara. Na wanathiĩ Masai Mara ni ngaingĩrĩra hau gathi kumĩrĩra ũkĩhancha. Nĩ harĩ bara tũtuĩkanagia hau batarĩ ndũkanine mathaa merĩ kũu thĩinĩ. Rĩu ũngĩnina mathaa merĩ nĩ ũkũmenyeka we ũgũthite kuona nyamũ ti kũhĩtũka. Mũndũ wa kũhĩtũka ndakanine mathaa merĩ. By the time egũturuma kĩhancha kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Okay, na rĩrĩ na kĩndũ gĩgũtwo Amboseli. Amboseli ndithiĩte. No Savo nĩ thiĩte. Ĩno tũrarĩ mũthenya ũngĩ tũkĩhĩtũkĩra kũu Kanengi.
iyo twahitukiire ko oro no shukite thi ngacuka kuu thi kundu iyo na gutire ngari mundu urura maguru. Oh, is it? Yeah. Githĩ Savo ũgĩtembete wĩ thĩ? Savo thiĩte ndĩ thĩ. Mwena ona ndarĩ o nyiki no kamũthĩgi ndakuĩte ngacoka rĩu ũgathiĩ ũkĩinaga na ndũkanĩrĩre ndũkairritĩti njogu. Nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũndoria cionaga ngĩaka na mwaki oiye nĩku. Okay. Ai tukoguo rĩ. Nĩ nyamũ iria nyingĩ. Let me educate you about animals. Nyamũ iria nyingĩ itiatakaga mũndũ ũguo. Na ingĩkwatakire ũbataraga ũkorwo na tactic cia kũrĩra nyamũ ĩyo. Okay. Cia kũmĩũrĩra kana kũmĩthema. Kũmĩthema. Ta rĩu for example akorwo nĩ njogu. Njogu ũngĩkona ya kũingata wona yeka kimuniũrũ kiu kĩayo ndwe mũguongo andũ nĩ mahĩtanagia mũguongo na mũniũrũ. Mũguongo nĩ ũyũ mũmũ. Mũguongo nĩ ũyũ cunjuraga thĩ. Nĩ ũyũ kĩrĩa nĩ mahĩa. Ona ti hĩa. Nĩ mũguongo korwo rĩ ndũĩ nĩ magego. Mũguongo nĩ magego ma njogu. Nĩ canines. Nĩ canines cia njogu. Nĩcio icio. Rĩu kĩrĩa nĩ gĩkĩ kĩmuniũrũ ũngĩkona yakĩoya igũrũ ũguo icoke ikigathe ikyo gutari snake style irenda kurwa umenye ni yarakara. Ungiona yakigatha ugu umenye irenda kuruta mugambo wa gukumaki nigetha riu ugwe riu yuke igukinyange. Njogu ndiri ya mundu no gugukinyange gakwananga iko ikirwa nawe tathu. Riu ungienda wega wona njogu wora urute igoti umirekerie hau iciragia ni ya gukinyira. Na wakorwo tari igoti riu no urute shati. Tondũ naguo mũbuto nĩ wona ũgĩkaruta nĩ gũkinyĩrire. Ningĩ no ũcemanie na andũ mage gũgũteithia ũrutĩte mũbuto. Rĩu ũngĩenda wega ruta igoti. Matue ũtanjĩte gwĩka naĩ. Matue we wĩ mũingĩ naĩ. Rĩu ũrekie igoti. Njogu yũkaga yarikinyire karikinyange no ngĩhota rĩ no ũtige waiga tũmĩtĩ rungu rwa igoti nĩgetha tondũ ĩthikagĩrĩria mahĩndĩ makiunĩka rĩu ĩkamenya nĩ wakua rĩu ĩgathiĩ. Nayo munyi nĩ rhinoceros. Huria nĩyo munyi kana nĩyo huria? Huria nĩ rhino. Huria nĩ rhino. Kifaru. Rĩu nĩ weo. Wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ munyi. Ndĩrĩa cia nĩyo munyi. Nĩ munyi ĩtagwo munyi tondũ nĩ munyaga mĩtĩ nĩ ihenya rĩu rĩayo. Ĩngĩthiĩ ũguo ĩtuthe kĩndũ nĩ yamunya. Rĩu nayo munyi ĩngĩgakũingata ũthiĩ ũcoke ũhũre kona o rĩmwe na ndũkahũrĩre kona kũraihu ĩndĩ kũingatĩire haha straight ũhũre kona ũndũ ũngĩmĩhutia mwĩrĩ ũkĩhĩtũka ndĩngĩka atĩ ndĩngĩgũkinyĩra tondũ no nginya ndĩrĩ mburĩki no nginya ĩthiĩ nginya rĩnina momentum. Rĩu ningĩ yambie gũcoka nona rĩu ena nĩ ũringire rũĩ ũkaringĩra rũĩ gũteng'eragia handũ hena rũĩ. Rĩu kũringĩra rũĩ thĩ harĩa hatarĩ rũĩ. Kaingĩ nĩ gũkorwo rũĩ ta rĩu Savo kũu yagĩgũteng'eragĩria rĩ nĩ kũrĩ two oasis ũrange maĩ na ũthi mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ndĩngĩigua mũnungo waku nĩguo ndĩrendwe kuone ndionaga kũraihu ndwĩ maitho mayo matirĩ haha mbere mona hana mwena kwa mwena yona kengeza nayo mbogo kuona kengeza nĩ atĩ nĩ kwaga kuona haha mbere wega rĩu no nginya yoneo yone kando gwa kando ta ngũkũ nayo mbogo ũngĩkaingatithio nĩ mbogo ũhambe mũtĩ mũraihu ũndũ ĩtangĩgũkinyĩria mathugumo tondũ ĩngĩgũkinyĩria ĩkagatĩrĩrĩ ithugumagĩra mũting'oe wayo ĩkaũiga ũguo ĩgathugumĩra mũting'oe. Nĩ kũiga mũting'oe ũtagĩtegwo harĩ ũndũ ũigagwo ta gĩcigo kĩa mandathi nona rĩu ĩgacoka ĩgakũminjĩria ĩkũrĩa igũrũ mathugumo. Rĩu mũndũ ambagia gwĩthũa mathugumo mayo mahana maĩ maya maikagĩrio kĩrĩa Gen Z. Nginya rangi
Ginya rangi rĩu ĩrakaire nĩ cenjagia rangi. Mathugumo. Kũringana na nũ ĩrahũra. Magatuĩka pinki. Magatuĩka rĩu pinki. Ingĩona kwa nyamũ rĩrĩ nĩona tarĩ mũrũrũngano. Rĩu ĩgaikia mathugumo macio. Ũrĩ mũtĩ igũrũ. Ũgethwo ũkariganĩrwo nĩ ũnyitĩte mũtĩ. Ũgũa haha heri. Rĩu ĩkambia gũtindĩka na maheri. Gũgutika. Gũgutika nĩ gũgũtutha. Nĩ gũgũtutha rĩu. Gũgutika ũrĩ kũu thĩ. Nayo ngarĩ na mũrũthi ĩngĩgakũingatithia. Wone nĩ yũkĩte piu. Tondũ nĩ ĩrĩ ihenya mũno. Wĩgũithie thĩ, wĩkuithie. Na ndũkahuhie. Nginya warũgama hau ndagĩka 30. Ndĩrĩ ya kĩndũ gĩkuũ. Nginya warũgama hau ndagĩka 30 ndũkahihie. Mũno no breathe in, no ku breathe out ũmenyerere. Tondũ nĩ yũĩ kũrutithania rĩrĩ dioxide na carbon. Nĩ sensaga dioxide. Ũkĩhuria rĩu carbon dioxide rĩu nĩ sensaga dioxide. Na no nginya ciume hamwe. Rĩu wenda wĩkuithie piu na ndũ. Ũkahihia thĩiniĩ tu. Ũkahihia njani. Njaka na thĩiniĩ. Thĩiniĩ ndũĩ nĩ ũrabatara. Na gũtirĩ kĩndũ ũraruta. Iguaga mũnungo kĩrĩa rĩu gĩkĩ ũrahuhia na nja. Hani. Rĩu mũrũthi ũcio ũkaga ũgakũigĩrĩra gũtũ ũguo. Ũkaigua rĩu mũkuo. Ũgathiĩ. Rĩu ũgokĩra. Hiti. Ũngĩkona hiti. Gũtengerie. Hiti gũtengerie. Yo nĩ ihenya rĩu. Hiti. Eni, hiti ĩrĩ ihenya. Ndĩagĩte ũkahenya kayo. Ĩgĩthekaga. Ũigĩrĩre kĩndũ mũtũ ũguo. Kĩraihu. Rĩu ta ndũngĩbatara. Aca, hiti ndĩrĩ ya kĩndũ kĩraihu kũmĩkĩra. Rĩu andũ arĩa magwetha tũindo ta tũu nĩ ang'ang'a. Anjoroke. Agĩtaũ. Mũndũ araihe kidogo. Mũndũ araihe hanini. Nyamũ ya mũico rĩ nĩ ndarabubua kana cũthũ. Cũthũ nĩ ũrĩkũ? Cũthũ nĩ nyoka ĩrĩ ho. Ĩkũnjago guota mũbara. Wona ĩkũnja ta mũbara rĩ yũkaga ĩgaragarĩte. Nona ũrĩa tũhĩtũkanagaragia mũbara ũguo. Rĩu yũkaga ĩgaragarĩtie. Yakinya hakuhĩ nawe rĩ ĩgekũnjũra cha. Ĩgoka ĩkũhũrĩte mũgongo ta rũcamio. Tarĩ kĩboko kĩa njaga. Rĩu ũkago ĩkambia gũkũmeria. Harĩa wahũrwo gĩcũthi wagwa wambia kũmerio. Rĩu yambaga gũkũhaka mahata. Ĩyo nĩ ĩmwe na nĩ ĩrĩgĩte kũmeria mũthigari na mũcinga. Nĩ ĩrĩkũ rĩu? Python. Python nĩyo cũthũ. Na cobra nĩyo ndarabubua. Icio Python nĩ constrictors. Nĩ cia kwanda. Nĩ kwanda. Rĩu ĩyo ya kwanda rĩ yandĩte mũthigari ũngĩ na mũcinga. Ndũĩ ĩkaga atĩa? Yambaga gũkũhaka mata. Yambaga gũkwanda. Ĩkaigua kiunĩka mahĩndĩ. Ĩthikagĩrĩria mũgambo na ũrĩa warigira ũrĩa wamboekana. Rĩu ĩyo nayo ũngĩmĩona rĩ woe kamũtĩ na ihenya. Kamũtĩ ũkĩwoete kamũtĩ komũ ĩkaruthanju ũcoke woe moko na igũrũ. Rĩu waigua ya kwanda hanini rĩ ũgakauna ta maita matatũ. Rĩa mbere ũgakaya na hinya ta ũkauna. Rĩa kerĩ ta. Rĩa gatatũ ta. Rĩa kana ta. Rĩu no gũkũrekia kũrekagia tondũ ĩiguaga ta waunĩka mahĩndĩ. Rĩu ĩkambia gũkũmota mata. Mwĩrĩ mũgima. Ĩna mata maingĩ biũ ĩyo. Ĩkona mata. Mwĩrĩ mũgima. Rĩu ĩgakũmeria. Rĩu harĩ mũthigari wameretio na mũcinga. No rĩu to mũcinga waikarĩte ũũ rĩ. Anyitirwo na mũcinga rĩu anyitĩte ũũ. Ũrorete straight. Na tondũ ambire kũmerio magũrũ rĩ ndarĩ ũndũ angĩagarũrire mũcinga amĩrathe. Tondũ nona no ĩrathe o kũu thĩiniĩ. Erathe kũu nda. Angĩtue kũmĩratha ngoro nuona onake nĩ erathe. Na nĩ erathe handũ horu. Rĩu etereire amerio. Akĩmerio. Rĩu anyitĩte mũcinga ũũ. Rĩu ĩgĩthiĩ gũkinya na gũkũ gĩting'oe-inĩ rĩ nao hagĩkorwo nĩ amerũka. Rĩu agĩikara ũũ na mũcinga. Rĩu amĩrathĩire haha maitho-inĩ. Rĩu akĩmĩatũrania. Ena kũu thĩiniĩ. Rĩu arĩ thĩiniĩ. Rĩu agĩcoka akĩmĩnyita. Rĩu amĩtembũrage. Umwe gĩtarĩ ngonia. Arĩ wara hau haitũ. Okay, nĩ abuthire kũgũrũ kũmwe no nĩ akĩhonokire. Rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania
Inoro FM, shesheni yakwe. Definitely riu tuna ndagika imwe tutigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini thina ndagika imwe tukorwo twakurikiria ndeto ino njega ya Tembea Kenya na View Travel ya kuma kuria gwa View Travel ati wina mweke wa guthie kindu gegwitwo beach holidays, self drives na ningĩ kindu gegwitwo safari adventure. Icio ciothe ukinengerwo thini wa package ngũrani cia kuria gwa kindu gegwitwo View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Hura thimũ andika SMS na kana WhatsApp 0703254254 0703254254. View Travel, dream, explore, and of course discover. Riu ni thaa 11 twambe tuigue matemo. Twambe twamugire matemo. Mathira uguo tucokererie na githaa gia keri tuthie na mbere na gucoa. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigĩrĩrĩki na makinyaniru. Inoro FM, Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Eno ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Wici wa ng'ombe cia gukama ni weheriirie na njira nene matura-ini ma Ndeia mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu, kuria aici makoretwo makirongoreria micii ya aciari aria akuru. Ona gutuika maabitha borithi ni mambikite uthuthuria, gutiri kuramenyekana wega kuria ng'ombe icio ikoretwo igitwarwo thutha wa kuiywo. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki ni amurikite makaya ma arĩithia mahiũ mwena ucio. Arĩithia a ng'ombe cia iria matũra-inĩ matiganĩte Ndeia maraikara mehũgĩte gũkũ makĩhingĩra ng'ombe ciao wega gũcigitĩra citikaiywo. Gũkinyĩria rĩu ng'ombe cia gũkamwo kĩhĩri nĩ ciĩtwo na gwĩtharwo nacio, aici aya a mahiũ makĩmũrĩka mĩciĩ ya andũ akũrũ kũrĩa ciugũ citakĩtwo na kũrũmio wega na arĩa makĩire mahiũ mao gatĩna na harĩa makomaga. Aici muimite ku na matiraturaga na thirikari ona twetana ndiroka twina thina muno na turi arakaru muno. Riu ng'ombe ici nicio ituteithagia mabataro maitu mothe guthomithia ciana na riu ithuĩ andũ akũrũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrutaga hau. Ũguo nĩ tũrahoya ũteithio kuma kwĩ mũhecimiwa witũ na nĩgetha ingĩrĩre ũhoro ũyũ. Wa mũico gũtigwo atarĩ na ũboco wake nĩ mũrĩmi ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kirowe Ndeia kũrĩa mĩici ĩno ĩtuire na gwĩthara na ng'ombe igĩrĩ. Rĩu mũrĩmi ũyũ atigĩtwo agĩtangĩka. Gĩtagwo Josephat Kagimbo wa Kamĩtĩ. Ng'ombe ciakwa iria nyuma nacio ciuma igĩrĩ na cierĩ nĩ irakomagwo na ndakoretwo ndacihe ndume na nĩ igĩthire. Tweta majirani tondũ tukĩgĩire na kana furugu ha kidogo andũ magĩũka na twathiĩ kũrora nĩkũ tuone nĩkũ ng'ombe ĩngĩkorwo ĩroretio. Tuona rĩu tondũ hano no bara-inĩ twaranie na makinya na twathiĩ nyũmba ĩngĩ ĩrakwo harĩa tuona nĩho ng'ombe icio ihaicĩirio ngari na bado no ikuohetwo hau. Rĩu arĩmi kuma Ndeia maikĩtie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri kunyitana na mbũtũ ya kũhũrana na ũici wa mahiũ ĩrĩa ĩhetwo kambĩ Ndeia nĩguo gũthuthurio kũrĩa ng'ombe ici iratwarwo ciarĩkia gwĩtharwo nacio, kuona ndeto cia kwĩhokeka ironania ng'ombe ici irakuo na ngari nini cia andũ kĩũmbe ta Probox, Voxy na Sienta na ciaumio kiugo itirakinyĩrĩka rĩngĩ, kuona ciarũmĩrĩrwo na makinya maronania harĩa ngari ĩrakorwo ĩrũgamĩtio ya gũcikua. Patrick Njuguna na twina kimako muno tondu ng'ombe icio ciraiywo cia atumia akũrũ na athuri akũrũ na nĩcio makoragwo marorete igũrũ. Watho ũcio hatukio ng'ombe citigacoke kũrutwo gũkũ kuma thinacara tondu ng'ombe icio ciraiywo kuma thaa 11 kĩgũthi kinya thaa 10 kinya thaa 9. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kirowe Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikari icigo ngũrani gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mekĩrĩire nganja ataramu arĩa mehokeirwo ũigĩrĩrĩki wa kũbanga mĩako ya manyũmba na mabarabara gũkũ Nairobi. Makĩaria mwena wa Kangemi hĩndĩ ya mũcemanio na ataramu acio, maugĩte kũrĩ na mahĩtia maingĩ makoretwo magĩkĩka megiĩ mĩcoro ya mĩako ya barabara. Gũkĩra ũguo nĩ mendekithĩtie kũhũthĩragwo mĩcoro ya hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ
ira maugite nĩ yagaĩte mĩgũnda buroti hamwe na mabarabara gũkũ Nairobi na njĩra ĩgwete. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa St Philip's ACK Kangemi nĩ kuo aikari a matũra matiganĩte gũkũ Nairobi makwĩyumĩrĩtie kwaranĩria na ataaramu ciĩgiĩ ũbangi wa mũciĩ mũnene wa Kenya kumana na mathĩna marĩa aikari a makoretwo magĩtungana namo mahinda kwa mahinda kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ ũbangi na ũramati ũtarĩ mũkinyanĩru. David Kariuki nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi. Korwo nĩ kwarĩra mũbango wa eviction guideline iria ĩraera mũndũ atĩ nĩ gũkweheria haha na gũkweheria haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ no gũthiĩ hana, twaranĩrie tondũ bũrũri ũyũ ũgathondekwo tu nĩ andũ kwaranĩria. Mũndũ agatiga kũruta wĩra wake kũrĩa kando, ũrĩa ũngĩ agatiga kũruta wake, tukagĩa na plan ĩmwe ya center of reference, tukaroraga okorwo nĩ ta Nairobi yothe ĩcoretwo atĩa. Ningĩ ona andũ aya marahe departments ici okorwo nĩ cabinet secretary tugatigaga gwĩkĩra mũndũ ndagĩtarĩ tukamũheaga atĩ arore maũndũ ma tĩri, acio nĩo maratũme. Okorwo nĩ mũndũ wa tĩri tukahe mũndũ mũthomu. Ataaramu aya matongoretio nĩ arutani a mathukuru matiganĩte ma university, ataaramu wakiwa barabara na manyũmba makenyitanĩra na aikari aya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya torĩa Faith Wanjiru aratarĩria. Gĩko gũtirĩ mũbango ũrĩ ho-rĩ, mangĩmenya atĩ sewage ĩrĩa yarĩ ho tene ĩrĩ na capacity ya kũhold andũ maigana atĩa. Angoo nyũmba iria cirakwo thaa ici tukona kĩndũ ta affordable housing, no warora sewage lines itirĩ tũrero cigũka atĩa, thitima cikũingĩra ciana atĩa, cukuru cigũkorwo cirĩ andũ megũthiĩ ha nĩgetha macokio haha. Koguo gũkorwo mĩbango gũtirĩ mũbango ũrabangĩka ona ũrĩkũ. Kũringana na engineer Githinji Mbogua, gũkũra kwa naihenya kwa mũciĩ wa Nairobi hatarĩ kũramata ũtũmĩri wa share kwaya gũcũngĩrĩra mũciĩ ũyũ kwaga gũkua mabata mothe ma bata ma mũingĩ. Zile sheria zipo hazina uzito kisheria. Hiyo ni kusema ya kwamba ukikiuka maneno yale yako katika planning handbook hakuna mtu anaweza kupeleka kotini. Lakini sasa tunataka sheria ambazo ukizikiuka wewe kama mchora ramani ama kama mpanga mji unaweza pelekwa kotini. Hatuna mkusanyiko wa watu ambao wanasema kwa kihakika nini kinafaa kupangwa, nini hakifai kupangwa. Mpanga mji ambao ni planners wako hapo, lakini sasa wamewekwa chini ya wanasiasa. Ndio na kũrĩ ũguo ciama cia aikari ciugĩte cigũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria kũgĩa na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ngwatanĩro ya ataaramu matiganĩte gũtigĩrĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ wabangwo ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ orĩtie kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline ĩrũgamie ũrĩhi wa ngarama ya mũgũnda wa Kikonyokie mwena wa Kajiado ya ithũĩro na kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ ũramati wa mũgũnda ũcio gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ. Lenku nĩ endekithĩtie kũgĩe na cikaro cia kũnina ndũgamano icio nĩguo ene mũgũnda ũcio marĩhwo mbeca ciao ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Ũrugarĩ wa mũgũnda wa Kikonyokie Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro wa ĩka itanyihĩire 2,800 ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa ũtambia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Pipeline kũrũgamia marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 2.4 mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa tabarĩra ya maguta ĩtanyĩtwo kũgerera nginyagia ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kuo mũgũnda-inĩ ũyũ ĩtuithanio. Don't process any compensation for this particular corridor where the pipeline is passing, because as a community we not ask you to do any compensation for now. You wait until we communicate as a community. We know we are going to sit with you to talk about compensation. Don't create a scandal, a financial scandal out of this piece of land. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũraharĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ amemba amwe humwe, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte kũrĩ na atongoria marĩ na mũbango wa kũgarũra marĩhi maya nginyagia kũrĩ andũ kĩũmbe, ndeto ĩrĩa yakinyanĩra ĩkũhinyĩrĩria amemba a mũgũnda ũyũ. Ningependa kueleza shirika letu la Kenya Pipeline Corporation kwamba kuna watu wanakuja kudanganyana kwamba wao ndio wawakilishi wa shamba hili na community hii. Mchunge msitapeliwe, mchunge msifanye kitu ambaye itakuja kuleta aibu baadaye na ambaye italeta utata baadaye. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina akiuga nĩ nginyagia mĩgũnda ya rũrĩrĩ rwa Ukabi ĩkorwo ikĩgitĩrwo kumana na andũ arĩa makoretwo makĩgeria kwĩgwatĩra na njĩra ya ngungo. Lakini Kibiko tumesema hii tulipewa na
mababu zetu. Hakuna mtu atachukua nusu, hakuna mtu atachukua mguu moja, tutatetea usiku na mchana. Hiyo pesa itufanyie hiyo kazi. Lakini hapana patia watu wakule. Mtu aende akule mbuzi yake, akule ng'ombe yake, lakini hawezi kula pesa ya shamba ya Kibiko kwa sababu iko na kazi inaweza. Kwa ihinda iraya gicunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio ya mĩahũ ĩrĩ makĩgeria gũtuithania nĩ amemba ama akĩo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe, tutiratigidheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mention just as so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round 2. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, atiriri. Yes sir. Agomenyaga uhoro wakwa muno riria ubataritio nini. Umuthi ndagwita nginya sa tondu wina thuti na taika wathie ku. He mundu tu riria abatarite nini niguo ahuragira thimu. Thimo ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ atakũbataire. No. Thimo cia kũgeithania ciathire kũ? Ona gũkũgeithia kĩrĩ ibata. Ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ atakũbataire thimũ. Ona gũkũhũrĩra tu ngeithi. Ũmenye rĩu nĩ ibata rĩrĩa nyuma narĩo. Tarĩu niĩ ngĩhũragĩra gathere tũgatheka ngamwĩra na ndiuma no ndũgwa ndawa gũkũigua. Ndĩgĩtagwo Reverend Dr. Humphrey Mwangi wa Weru. Arahũrire mũthenya ũngĩ thaa 5:30 cia ũtukũ. Ũkaina tina gũkũ ndĩ. Aranjĩra ndaigua gũkũgeithia na gũkwĩra good night. O ũguo tu. Na rĩu nĩ ibataro. Nake nyina wa Nyambura rĩ. Nyina Nyambura tondũ augaga atĩ ndendaga ageni
ageni wanjokia tarĩ hakuhĩ rĩ. Ndendaga ageni. Ndendaga ageni wanjokia tarĩ hakuhĩ tondũ wanjoki ndũĩ nĩwe ũthambagia indo. Marĩkia kũrĩra. Na agacoka irio iria ciatigara rĩ. Akerwo akuĩre ciana. Na kũmũhũthĩra ũru. Wanyambura rĩ nĩakoretwo na mũtugo ũcio. Nĩkĩo gĩgũtũma njoke ndĩ mũrakaru harĩ we. Tiga kũrakara. Andũ a mĩthemba ĩyo nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Herĩ mbaro-inĩ two nĩ gĩthaĩ. Ndĩragwo nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru. Atĩrĩrĩ andũ nĩmarahũthĩra na ũru. Kũhũthĩrwo ũru wega. Agwĩtagwo ena iruga nowe ũngĩgĩa iruga ũmwĩte rĩ. Gwaku angĩgĩikara ha. Atĩ? Gwaku rĩ. Angĩũka gũikara ha. Tondũ itĩ ciakwa ina mĩcumarĩ. Ti cia kĩrathi gĩake. No we rĩ, wĩ wa kĩrathi gĩake rĩrĩa aragwĩta gwake. Haiya. Na ekwa andũ a gĩthemba kĩu. Ona he mũthuri ũrathiĩte kũracia ĩ. Arainũka na mbia. Arona atĩ angĩmatigĩra icio ciothe rĩ ta mangĩgũrũka nĩ ũndũ wa condition yao. Nĩ nyingĩ. Atĩ nĩ nyingĩ. Aramagĩra bata. Nĩ aramagĩire bata. Rĩu rĩ kwaganĩra bata kũu nĩkuo rĩu kũrĩa gũkũrĩtie mbere. Ona ararigwo atĩrĩrĩ, acio aragĩra bata rĩ, no ũmũthĩ matarĩ kĩu kĩratũma one ta matarĩ bata. Ningĩ acio aragĩra bata rĩ, nĩkuo mũriũ aronire mũirĩtu. Nĩkuo ũteithio wake ũroneka. Katangĩkĩona mũirĩtu ũcio woka gwake na nĩwe ũgatuo tarĩ bata. Athiĩ na gĩtĩo. Na nĩ kũrĩa airĩtu tacio mathiaga kũndũ agathiĩ gũtuĩka ngombo tondũ wa kũrĩa umire. Atĩ? Agathiĩ gũtuo ngombo tondũ wa kũrĩa umĩte. Nĩ marona ndangĩhota gũcoka. Umĩte thĩna-inĩ. Umĩte thĩna-inĩ mũno rĩu gũkũ rĩ. Gũkũ ndangĩhota kuma. Na rĩngĩ ũrĩa ũramwĩka ũguo nĩ mũtumia nyina wa mwanake. Ona tiga ũguo. Ũyũ ũramwĩka ũguo rĩ. Ambĩrĩirie thutha wa harĩa mũirĩtu ũcio arĩ. Haiya. Ũngĩrora harĩa mũirĩtu ũcio ambĩrĩria mũtũrĩre. Anjirie thutha wake. Na rĩu nĩamwagĩra kĩene. No tondũ we nĩakinyĩte hau arĩ rĩ. Agathondeka nowe tu wĩ grace ya gũkinya hau arĩ. Andũ arĩa angĩ othe nĩaigĩrĩre mahiga nĩakorogere harĩa marĩ. Tambo tigae na ũhoro ũcio ũyũ wahĩtũke. Ũyũ wahĩtũke. Tondũ nake ũyũ nĩ mũkinyia ũhoro. Nĩkĩ atakĩrĩ cia mũndũ tũraria kũretigĩra. Kahiga gaka ndũĩ nĩ gatuĩtwo rĩtwa. Gakĩetwo atĩa? Karetwo Wandaro Enmankush. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna nako. Reke ithuĩ twaragie. Nona matũthikagĩrĩria. Tũngĩkire no mone thĩna. Haiya. Ithuĩ tũrĩaragia tũmateithĩkaga tũkĩaria. Nĩguo. Wandaro tondũ na twauma no horo rĩ nĩ mũhei ũkwagĩte rĩ. Andũ nĩmaganagĩra itĩo mũno. Thiĩ na wega. Nĩmaheana itĩo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Here we go. No ũcio wĩhokagĩra arĩa wendete. No ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru. No ũcio ũngĩhoka akinye indo ciaku cia bata. No ũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. We go. Rĩu tũkũreheire We go. Njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories.
first dates and shared last bites, and little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Ũndũire witũ reke tũcokie rwĩmũ. No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Main Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Nimushiwa Jorwa Shito. Nitamu sana nitamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka. Gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Na nilikuwa nimewawarn. Shua.
ciana cia Isiraeli ciugo ici Yei mũgatungate Ngai wanyu no ndikwenda mũthiĩ hanene mũno Kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoro Kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro ũyũ nĩ tondũ kwĩna thũthĩ werũ-inĩ iraciaya na ruo ikagirĩka na nĩ ruo rũrĩa magaithĩirio Kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoro Gĩrĩkia Ngai wakwa ngwenda ũmenye ndirĩ kũraihu mũno noroi ũngĩkanjĩokera ũru ndeithie nĩnĩka marathima itetigĩirie Kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoro Kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyuĩ marerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei ũtarĩ na ũiru wa ngoro Etagwo Bernard Gatuthu rũrĩtagwo reke huhe karumbeta aroiga ndakae kũgirio arĩkwo ahuhe karumbeta na twagũkahuhĩra mwago arakahuha kĩgatha mwathani nĩ wa kũgathwo ũngĩrora maũndũ marĩa mothe makoragwo kuo rĩ ĩheo nawe nĩ ũgũkahuha no for sure ta rĩu niĩ ndĩrehoera ndĩhoeire kwĩhoera nĩ kuma I think kuma Tuesday it is like I'm having a problem appetite yambatĩte kũrĩa nĩ ndĩrekora thaa 8 cia ũtukũ ngĩetha irio kũu nũmarume na mũmandacio magathiĩ thĩ ũcio ũngĩkorwo arĩ thĩna ũrĩkũ piũ tondũ ũmenye kũrĩa nĩ ndĩrarĩa biũ ũndũ nginya rĩngĩ ta rĩu ndauma gũkũ ndiũĩ kinya mũciĩ thaa 3 gathi ngakora Wambũi na nĩarugĩte gacapa hau kamutheri kega gatũminji na ikorobia ngaria kanyamũ kega kau ndio kũrĩa gacoka ngahinda ndung'ũ ya ũcũrũ ngaikaranga hau ona tũ news kĩ ciana igathiĩ toro kĩ Wambũi na akandigwo hau ya nake agathiĩ toro kiugeri ngetha 5 ndiriko ngĩrora ũcũrũ ũrĩa ũtigaire ta rĩu hwaĩ wa irio ndokĩrĩte kũruga ngima ya matumbĩ ũtukũ gatagatĩ tereke ngũrie rĩrĩ tũmaũndũ tũngĩ ta twĩrĩ tũrĩa tũgũtwarĩrĩria niĩ hote gũgũthima wega menye nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩgĩkũrĩa 1 ũigani ũrarĩa mũno nĩ ndĩrarĩa piũ 2 nĩ ũrigĩte gathĩna kanyinyi ndiĩ na mandacu ndiũndũ ndĩraigua mwĩrĩ ũguo ona kĩ ona nyina Mbũi na hĩtũkĩre kũu ndiũndũ ndĩraigua nginya na kũu bara ndiũndũ ndĩraigua ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ kĩmũtugo rĩ wĩthambaga maita maigana o rĩmwe mũthenya spani-inĩ na ũrarĩa mũno rĩ kana atĩa rĩ ũrethamba maita maigana nĩ ndĩrethamba hĩndĩ ciothe mbere ya kũrĩa ngethamba moko wega mwĩrĩ ndĩoria mwĩrĩ wĩthamba mwĩrĩ kũu nĩ kwananga maĩ nĩ rita rĩmwe matukũ maya ũrwarĩte no ũrethamba ũguo tondũ ũrenda kuga ndĩ mũrwaru nĩyo rĩu nĩ consultation ũreka ndũgakiuge atĩ nĩ mũrimũ ndĩnaguo ndigũ conclude o nginya ndĩrethamba o kawaida rita rĩmwe kawaida haya nĩ ũrahiũha gũkena kana kũrakara no acenjia mood within a very short time ati probably tada ikeno emukenu view the other minute kaundu kaniga trigger kanini ri agatumora kare tu ni tundu turoka
nĩndĩragĩa na mood swings ũguo mwana ekĩte kaũndũ kanini ngarakara mũno gatarabatara attention ĩkũrĩ ũndũ ũngĩ ageka mũnene ngatigana nake ũguo rĩu rĩ o harĩ andũ ana rĩ niĩ nawe na Gĩtaũ na Joy rĩ ithuĩ ũguo tũrĩ ana rĩ ũmwe witũ ena thĩna nĩ mũrwaru meciria ĩyo nĩ research ya WHO ũcio nĩ Gĩtaũ gũtirerwo nũ nĩ waga population ka andũ ana rĩ kana nĩ njitha harĩ ka population ka andũ ana rĩ ũmwe wao rĩ nĩ mũrwaru meciria for several reasons itũmi cia economical, social na of course political nĩ iratwarĩrĩria andũ kũrwara meciria koguo theni ĩno njage ndigĩrwo harĩa hambere socio economical rĩu rĩ nĩ hahũthĩire mũno nĩ ũrabatara attention ya mũrigitani depression ti kũgũrũka mũndũ agũrũkaga na with time nĩ ũrĩambĩrĩria kuonithio hallucination ukona kaini akihituka uguo ukona Elija na Mbarathi ukona maranga ki ukarĩo nĩ thigiriri eto maũndũ tatu uguo which is nĩ ndĩrabatara kuona psychiatrist kana nyone ũrĩa kĩnuthia general pediatrician no agũteithie nĩ tondũ no agĩkũhe antidepressants kwĩ ndawa iheagwo andũ cigũtũma hakiri ciaku relax. Okay, itũngĩcovu thĩna ũyũ ndĩnaguo ũracũngĩrĩria nĩ ũrĩkũ ũracũngĩrĩria to mbeca ũkũhe mũthuri nĩ ũngĩnengera gĩkĩngĩ mũrĩre ũcio rĩ ũthiĩ thĩ ũngĩcemanio ũũ nĩ mũrĩre ũrĩ igũrũ maya nĩ mandacu thĩ cingĩcemanio nginya irĩkorwo iatipa itingĩikara atipa mũrĩre nĩ ũraikũrũka kidogo mandacu igũrũ atĩrĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩ nĩ weka wega nĩ kũgweta ũguo nĩ kũgweta ũguo igua mũtungatĩri kuria kuria ĩ ũmwe wahutia mũndũ na kena ndũkoe atĩ nĩ gũkinya ndĩrakinya menopause kora swingi kora aya nĩ ũraigua kĩrugarĩ kĩroima magũrũ gĩkĩambata sometimes kĩgĩa atumia mathĩgĩrĩria mathĩgĩrĩria menopause no it is right nĩguo icio ciĩtagwo what do you call those fevers cikarĩtwa ciĩtagwo menopausonic fever no chills iria andũ mena malaria getagwo nginya mũndũ agĩthiĩ gũkũhurio icio ũyũkaga icio ũcio rugarĩ uma na thĩ gunyĩrĩrĩ one hũ na nginya wendo nĩ ũrĩ gunyĩrĩrĩ ũrĩa rĩ nĩ wendo nĩ ũrĩ gunyĩrĩrĩ wendo ati wa rĩu igwĩriwe nĩ wĩrĩgĩte kũigua gunyĩrĩrĩ wona nyina irimũ nyina irimũ akĩhĩtũkĩra mbere na gĩtharĩ ũngĩigua gunyĩrĩrĩ ũkamenya nĩ irio aruga favourite over the weekend ira nyina irimũ arahire confession ndaigua ndĩratheka ndĩrarĩra maithori akuga atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ baba wa irimũ niĩ mwaka witũ wothe wa mbere kuma mũthenya ũrĩa wahikirie wa mbere nginya ũtarĩ thikũ 365 rĩ ndiathire kĩoro ona rĩmwe wĩkuo kanjĩra atĩrĩrĩ kaya he mũthuri thiĩ ũkageithanie bara nĩgetha eitũrũre ũcio nĩcio gwendo wa ngunyĩrĩrĩ that is of course hakiri says come to think of it by the way thaici rĩ no angĩkorwo hatigaire ga space kanini na mũtumia wakwa inamĩrĩire arorete na kũrĩa
ukihituka uguo thio thigiriirie kumuhutia mundu ona ndaigua gunyiriri onake ndamenyaga ini ni kesi egitaga ndukamuguthe tene rĩrĩa atimia aitũ marĩ crash rĩ tene rĩrĩa atimia aitũ marĩ crash rĩ wamũgeithagia arĩ ũndũ ithuĩ twathũathũanaga wamũthũathũa haha rĩ akaigua ngunyĩrĩrĩ biũ angĩahĩtirie agũcokerie kamwĩthũa kau ka haha njara rĩ ndũngĩwona toro ĩyo nĩ message ya reply nĩ ya reply onaga ta watwara ngoima mbũri ya njũrio njoi ya njũrio ngoima mwate na harika mori na watwara cukari ũkagaywo nĩ mũhĩrĩga aigua atakĩrĩ ũtigĩtie no gũtinia kĩande ngunyĩrĩrĩ ũcio nĩ wathirire nginya kũhĩmbĩrio ũguo atĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa ahĩmbagĩrio nĩ mũirĩtu ũririkanage atĩ nginya kamanukato karĩa arĩ nako ta wiki ng'ima details cia hagi ĩyo hagi ũkaigua harĩa kũnyitĩte ng'ong'o rĩ atĩ guoko no akaigua agĩthiĩ he haika ngunyĩrĩ cia wendo rĩ arĩ mwena ũrĩa na gatĩrĩ arĩ mwena ũrĩa na gatĩrĩ arĩ mwena ũrĩa na gatĩrĩ agĩthiĩ harĩ ũndũ airĩtu maikaraga ũguo makĩringaga kuo agacoka gakarũma na haha kĩanda agĩthiĩ gũkarũma ũguo kaigua ngunyĩrĩrĩ ngunyĩrĩrĩ cia wendo rĩ mani ciathiria kĩba kĩathurwo anake a thikũ ici no maiguaga ngunyĩrĩrĩ icio ciaiguirwo nĩ mũirĩtu no ikoragwo kuo anake a thikũ ici nĩ maiguaga ngunyĩrĩrĩ you see much has changed hĩndĩ ĩyo ngunyĩrĩrĩ icio cioimaga atĩrĩrĩ conversation no ĩrĩa tu physical ĩmwe kwa ĩmwe hatirĩ conversation ĩngĩ mwaragĩa na mũndũ ũcio so nĩ ũrĩtanyaga nĩ ũrĩraragĩrĩria na ngoro tarĩ we irĩtu arĩ othe niĩ nyonete anga kumwo hĩndĩ ya kĩbakĩ rĩ gũtakĩrĩ ingĩririkana nungaga atĩa kamwanuka gatũ maguta twega kana gathabuni akũhũrĩte tũkuo itakĩririkanaga na tene details icio nĩ cianyingĩraga mũtwe ndakaririo hagi nĩ mũhiki ũngĩ wetagwo Wairimũ na nĩ arĩgĩte kũhika mani ahikia kwa arĩ othe ndarĩ nao rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarũgamĩte mũthingi-inĩ wa kĩhiko yakwarĩ Wairimũ angaririe hagi nona hagi tuikũrũkĩte hau haitũ kĩanda rĩ he handũ hakĩtwo nyũmba tũtũni rĩu ũcio akaga kũu twamwĩtaga ndonga at that time na nokuo gwĩkeca rĩ nokuo twakaga itara atĩ nĩkuo tũrĩthiĩ irarĩa thia tũgaka tũtaro you know Wairimũ rĩ mani ndacemania nake ha ndonga ngĩmwamũkĩra with open arms ngĩmũigĩra moko ũguo meni agĩũka agĩtonya moko-inĩ ngĩmũkaria hagi rĩtagwo ihĩmbĩria na gĩkũyũ ihĩmbĩria rĩngĩ rĩrĩa Judas Iskariota ndakaririe Wairimũ hagi we ndarĩ na maguta manungi wega no handũ hau rĩ sport ĩyo yo nyene rĩ ndamĩririkania for about 4 years tondũ ndionete hagi mbere ĩyo it was the first one na niĩ yakwa ya mbere ndakaririo nĩ mũirĩtu wetagwo Athiamũ nĩ twĩ ndakũrire ndĩ bara kaũndũ tondũ menye ndarĩ o wa mbere yaku afu ndarĩ mũkũrinũ afu ndarĩ day scholar afu ndarĩ kĩhinganda afu rĩu ndarĩ kanjũ na kamũthĩgi rĩu nona nginya andũ matiendaga story ciakwa andũ matiendaga story ciakwa rĩu ndathiĩ Migori ndaruta kĩremba rĩ niĩ ndahĩmbĩrio nĩ mũirĩtu wetagwo Athiamũ warĩ mũnene akĩhĩmbĩrio ndarĩ kahĩnju ndakĩrĩ kawanu GB akĩhĩmbĩrio ũguo ngĩamba ngĩũrĩra ĩngĩona rĩu nginya niĩ na gũkũ surrounding ndirona kũhana atĩa ndauma hau no thĩ ndaikarire niĩ ndiaiguĩte nginya ũmũthĩ ũyũ igũtĩũria atĩrĩ gunyĩrĩria ũcio
anake ari makoragwo Irie ageithio. Hello. Ni ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ etagwo Dr. Irungu. Washainde to clinic. Washainde aroiga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa kĩratũma ũrĩhe na rĩtio rĩ. Nĩ magego marĩkĩtie kwagĩra rĩu. Ani gwera kĩjora njũria. Andika twamenyire kumbana tũrĩ ihĩ. Atiriri especially matura maria mataraihĩrĩirie Nairobi rĩ andũ na matarĩ maratuĩka imwe na njega rĩ no mamenye tarĩ ithuĩ rĩ ithuĩ tũgĩka ku approach kĩndũ grade 7 grade 8 rĩ twakĩna tusi 113 me and my friends we used to have them however gwĩcia smartphone gũtiarĩ at that time ndio gũtiarĩ ithuĩ rĩ so nĩ thimũ yakwa ya mbere ni ndakĩona ndĩ college. Oh, is it? Na tinie nĩ andũ angĩ ta ngiri ta 5 ithuĩ nake njongorika rĩ kĩnjo twathomire nake thukuru tibia twatũmagĩrwo atĩa mĩthukuru bia ciahũthagĩra kĩndũ gĩetagwo telegraphic money order. Telegraphic money order yathiaga atĩrĩrĩ yathiaga na posta ũgatũmĩrwo mbeca wona watũmĩrwo mbeca mũndũ aneanagĩrwo posta ya kwao posta eno ya kwao rĩ igatwandĩkĩra posta ya 123 Suna Migori anyita wona rĩu akorwo nĩ ta mami ũrenda kũndũmĩra mbeca ciringi 500 agũthi posta yo thaya andĩke rĩtwa rĩakwa karwĩmbo acoke andĩke Suna Migori 123 Suna Migori na akĩandĩke hau mbeca icio ciatũmwo rĩ ticio ũkũnyita nayo posta ya kũrĩa rĩ ĩkuoya ciringi 500 imenye nĩ watũmĩrwo 5 nake nĩ twakoragwo na postmaster general wa college nake agathiĩ every Wednesday and Friday agathiĩ agoka na tũratathi tũu twandĩkĩtwo nĩ watũmĩrwo mbeca na ndũĩ nĩ cigana nĩ watũmĩrwo ga-TMO tweta TMO telegraphic money order wona watũmĩrwo kautuo tukandĩkwo notice board-inĩ andũ arĩa othe matũmĩrwo kĩndũ ũguo rĩu niĩ tondũ ndarĩ cairo kona nĩ ndatumaga iratũ na kĩrĩ kaingĩ mũkũrũ ndakoragwo sawa ũguo ihinda ta rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ nĩ andũmĩire takriban mara moja akĩndũmĩra ciringi 500 ikũngĩrĩ inde hacoreire rĩu arĩa angĩ magĩthiĩ kũrora rĩu arora rĩ wathiĩga kũrĩa Migori ũgathiĩ posta-inĩ ũkaneana karatathi gaka waneo ũkanengerwo mbeca ciaku. Oh, you mean postally ni cia ina float ni cia one ya bia ni ta atiriri we wĩ gũkũ rĩ ũhũre thimũ mũciĩ wĩre mũkũrũ atĩrĩrĩ he ngiri igĩrĩ iria ndĩrakũneire rĩ nĩ kĩama 500 he icio no hatirĩ na mbeca physical cio mũharĩwe ciathiĩ kũrĩ we ticio ciathiĩ rĩu nĩguo mandĩkanagĩra hĩndĩ ĩyo and we would survive like that. Telegraphic money order. Telegraphic money order. Ũguo postmaster general wa college angĩendire gũgũtĩria rĩ no kwagaga gwĩkĩra rĩtwa rĩaku harĩa nĩgetha akũrĩithie thĩna akakinyaga TMO gaku ũgaikara akũnengera watiga mĩtugo mĩũru rĩu niĩ ndathiĩ hau notice board-inĩ no nĩ njũĩ biũ nditũmĩirwo onakĩ tondũ ona ndikĩrĩ ndagĩtũmĩrwo anyway no nĩ ndathiĩ hau notice board-inĩ kũrora arĩa mena thirĩ wakwa rĩu rĩ raikũmire mwĩra ndagĩka 42 na wagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo asalimika sana wagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mac Adams Nyaga mena mamu wao wĩtagwo Eunice Wanjiru wagĩithio mũno nĩ kairĩtu kangĩtagwo Mary Maria Mary Maria akoragwo kũrĩa wĩtagwo Jeda asalimika sana tawe umesalimiwa na panel wa Inaina na anasema ati campus thikũ ici rĩ ndũngĩgeithio hatarĩ hagi aca hatirĩ ngeithio no nginya ũgeithio na hagi icio nĩcio ngeithi cia kĩrĩu which is very true tondũ ona niĩ thutha ũyũ rĩ andũ arĩa hagĩte nĩ aingĩ ni wengi atĩrĩrĩ ũngĩ wageithia wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo
Steve Touch. Steve Touch Gamini. Agithio ni Rechu Njenga. Acoka agithio muno. Ni njamba ĩngĩ ĩtagwo Waiganjo wa Kirubi. Waiganjo wa Kirubi. Waiganjo wa Kirubi ni wa gwitũ. Na wambari gatagati ka iria nene muno kwambira. Bari ĩtagwo ya Andrew. Ino rĩu metagwo Wandiria. Yone na Gĩkũyũ ri Andrew ni wetagwo Endelea. Nginya mũrutwo wa Jesu ũrĩa wetagwo Andrew ri ni ũiguaga kĩrĩa okirikana ukimwita Wandiria. Rĩu mũndũ gwitwo Waiganjo wa Kirubi ri bari yao ni ya kerĩ. It is probably the first one kana ya kerĩ ĩwenge ni ya Mbĩra. Okay. Wambĩra nĩ gwĩtagwo kwambĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Mbĩra. Nĩyo yarĩ nyene kũu. Nyene rĩu ĩria yothe makahakana na Andrew bari yo rĩu ya Wandiria. Rĩu Waiganjo akĩnjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno Waiganjo. Mũgeithirie mũthuri wĩtagwo Mbũgua. Supermarket kũu kwa Mbĩra. Nimesalimika sana. Ndio ile supermarket yo wĩtagwo. Ndĩrĩ mũri ũrĩa wĩtagwo. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Steve Gwataru. Nimesalimika. Wageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Ici nĩ ngũkũithĩtie cia Esther Karanja. Ithiri ngũkũgeithĩtie icio. Cia Esther Karanja. He mũhiki wĩtagwo Mĩrĩ. Koragwo harĩa Rũirũ. Andũmire ngeithi kuma Jumamothi. Arandirikanĩtie ira. Na ũmũthĩ nĩ akĩnjĩra etagwo Mary Njuguna. Aje nikusalimie. Okorwo nĩ mbarĩ cianyu. No hauthĩire. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Erickson Dantes. Ageithio nĩ Jessica Irimo. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Raphael K.E. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joseph Njoroge. Nimesalimika. John Waira Ndungu. Esther Du. Nimesalimika sana. Ugeithike muno hwaini mwega. Pokea hizi zingine. Nelson. Hi Nelson wa Elgon, Kenya. I greet Nelson from Elgon, Kenya. Ni arajia no mathiete na mbere gutungatira arimi ona mahiũ. Oneho. For sure. Na nĩ kũrĩ ndawa ĩrabiucwo ya mahiũ. Ĩrĩkũ? Nĩ bodybuilders. Aya. Is it? Ĩrĩkũ? Harĩ ndawa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩtua kũgũra mahiũ kuma gũkũ Kenya matware nja wa bũrũri rĩ mahiũ macio nĩ mekĩragwo kanyamũ kahana canal plant haha ũguo rũa-inĩ magekĩrwo ũguo na mekĩrwo kau rĩ nĩ magiragia mbũri ĩpaniki hĩndĩ kana ng'ombe hĩndĩ rĩrĩa iria-inĩ ĩgĩkĩrio ndĩrucaga weight ndĩngĩruci weight mũno ndĩkae gwĩka atĩ ndĩkaĩtĩkĩre gũtwarana na mahinda na climate ũrĩa ĩragĩcenjagia rĩu kau gĩkĩragwo cia iria rĩu nĩ karutaga tũ hormones gagekĩra maco-inĩ maco icio ikagĩo na hinya bodybuilder nĩ marekĩra kau ka mbũri aya canal plant ka mbũri ũgakora mũndũ nĩ mũndũrũme no amũhutia nĩũraigua ta mũndũ wĩbangĩte icio iko irĩ steroids itanyaga kwenia mwĩrĩ na kũũmĩrĩria ũthiĩ na mbere na moritũ. Nĩ arekĩra ndio ũrĩgeithia mũndũ wageithia mũndũ biutarĩ ũkamũgeithagia mũthuri ukaigua kandi ebangĩte nĩ marekĩrwo kanyamũ kau nĩgetha kambie kũrekereria tũ hormones tũgĩthiaga maco-inĩ o kahora nĩgetha macihenie tu nĩgetha mahenie maco rĩu maco ĩkaimba wega rĩu ona hũra tũmazoezi o hanini rĩ ũgakĩimba maco agaikaikania na kanyamũ kau nĩ njũĩ kũrĩa karauma mũriũ na ngũha ũtũmakagie gũkũ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi na tũtithiĩte ũru bũrũri-inĩ mwega no tuge guo ni o ũrĩa gwahana rĩ o ũrĩa gwaikara tugaga hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega akĩrĩ nĩguo tondũ nĩ atũhete mũno nĩguo tũmĩte ũikaro ya kũhanda na nĩ arona ona nĩ araigua ona mwaka ũngĩ na mĩa nĩ gwaikara ũũ nĩguo ni rĩu koguo ndũndũ ũngĩmũhitha amu rĩ gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha na ithuĩ twakio gũtirĩ rũnjũgu twarora maingĩ nĩguo ni gaka no gatu
Odo niene dage taboro kiare. Ona iroko makungu ngugura mwethaga mbare ya thuo nyomba ake vinge. Ande muigwa nethaga mbare ya waru ya githaku ya kivinge. Githaku ya gaturusari. Marika mere mawathani mwangi na irungu. Niguo. Na ndi wa maina area nguru. Oneho. Uhoro cio ni mwega. Rire twirigite gucira ri. Turaciraga ciegie kamatimo. Turacira uhoro wa ngerewani tutikiri o makiriti-ini ma mwana wa kaheo uria arathi agikuraga. Riu ndakiruire ndakiri githuri. Riu ri ni mundu ngigia muka. Mundu ni ekugia mukani. Rĩu ima ngarawani ri agia muka na gutwika kamatimo. Atuika kamatimo. To gutire ngarawani ingi agithire ita. Niguo ni. Na agituika gutire ngarawani ingi athire. Gutire mukamatimo ingi athire ita. No ngarawani nio yathiaga ita. Rĩu no athie kuigua mundu ucio ni muthuri. Niguo. Ni arorete ngotho. Riu ri takitukirithie mwana uyu watuika muthuri tondu no kahito karutitio na kuria kuraihu ri. Akinya kiambi kiogotho ri. Arendwa ikare atia. Akinyire kiambi kiogotho. Mundu ari gutuika ngotho ri ni anjia kumenya thiri cia ruriri. Tondu ngotho gatagati ka wana uma na mwana uyu na kuingira ikiriti ria thuri. Riu arorete gutuika mutonyi mugongoni mundu mugo ungikunura kana mundu mugo wa miti kana muthuri koretwe njamba-ini ya ita. Niguo mundu uhigeire maundu maingi. Riu mundu uyu kuringa maundu athomithitie ruriri anakorwo makiriti-ini mugikuyu uyu ri. Riu akinya kiambi kiogotho riu uyu kiama-ini ena gitio. Niguo tondu agikara haria kamatimu ikiri. Riu kiamba kirira kia kaona ndangehekire no aheire riu kamatimu kirira atumwo ni athuri kiambi kia gotho iria nguru tondu ni kiambi kia gotho iria nini. Niguo erwo thie haria wonie kamatimu uria kurangira haria no matwarire ukone nyama ici. Niguo riu muthuri uyu ni akoragwo ohegeire maundu maingi tondu maundu make makiriti make maria akoragwo oe ni maingi tondu kwa muhano ri ni kirira gia thiri. Kirira gia thiri ni kuga atiriri kirira gitu geko ni kirirunye runye ruria rutangirunye ruko o uguo riũa-inĩ kana iriũa rĩkĩonaga. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mohithanĩtie na ũgotho gĩkũyũ-inĩ. Okorwo nĩ ta ũgongoni, ũgongoni no hitho ya ũgotho witũ. Na nĩkĩo ona maũndũ maitũ tũtianĩkaga kana tũtiugaga. Nĩguo tiga rĩrĩa wĩ igongona-inĩ. Na mũthuri no ũrute igongona wĩcirie kũmũrũmĩrĩra ũremwo. Nĩguo ni tondũ nĩegũkũgathĩkania na ngotho. Ũriguo nĩ atĩ eka hau na ndekũũra na wamũũria ndwĩmũũria tondũ ndwĩkinyĩte ikĩrĩtiria gwĩkũnwo ũtuĩke mũgongo. Nĩguo rĩu mũthuri ũyũ aya nĩo maharagĩrĩria ihĩĩ igĩthiĩ gũkĩrua nĩgetha manengere athuri amatathi. Ona ningĩ no mamenyaga nĩ ihĩĩ irĩkũ ikũrua. Ona ningĩ no mamenyaga atiri nĩ arĩkũ. Ona no mamenyaga ariringi nĩ a arĩa makarangĩra kũrĩa ihĩĩ igakorwo ciarĩkia kũrua. Nĩguo aya no mamenyaga maundu makonie aria mararehe irio uria ikunenganiririo na uria nginya irua rikuruo. Riu athuri ri mahetagirwo oba kana manengagirio maundu maya ni kiambi kiogotho. Athuri magakirangira ekaguo oambe otirihire hau hanini atire bara nigetha riri tugicoka rucio ri tukiri hau twambiririe ro hau kiroro manyambo. Uhoro ucio tuma na muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari mubui wa mbari ya Bu marika mari mawathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi. Kiroro manyambo ucio niguo unduire witu. Baby love, wewe wakwa na nyende wako na gutiri kendo kana mundu kingihota gututigithania.
Gayo bila igoro na thĩ. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Baby love, wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania on the beat. Gayo bila iguru na thĩ agicoka akiobado nowe baby akubire muthenya waku special. Darora tumaitho twaku, darora ga smile gaku, ona riria ndina kieha toro yakwega tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu. No nyumba ngiakwo ni Jehova, yo nyumba ni rugamaga. Okahora reke Ngai atwakire no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. No nyumba ngiakwo ni Jehova, yo nyumba ni rugamaga. Okahora reke Ngai atwakire no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingihota gututigithania. Hakuna kama wewe. Wewe wako na niende wako. Etagwo Adi Prince amegwatanĩrwo na mũndũ wĩtagwo Mũringi. Bana ũcio araigwĩka kamugambo kaũrĩa ka Mũringi. She's a good lady. For sure. True African. And oisha ikuhĩrĩ, this music will rock. Nĩ roka. Nyĩmbo cia mũhĩrĩga ũyũ rĩ
Naigua rwimbo rwa Gikuyu rurakairwo. There is a kade yetagwo Kimani. Philip. No. There is another guy. Ule winaga atiriri ndenda kurio ni nyamu. Ndendaga ule nayo ni akayagira. Ni gukaira. At that time nyimbo cia muhirigo uyu ri citiahotire gutherera ta uria ciabataire, but a lot has changed. And for sure this music nicio niwe guthie igitekaga over. Andu akiria marekire ri akina Kuruga, Samido, Jose Gatutura, Joshua Mama, andu acio ri na ngaige of course akina Tony Young, akina Kamoko, DJ Fatso, andu acio kiria marekire ri ni maguteithiriria music ino muno, ona korwo tio magucina ni maguteithiriria this genre of music tondu ni marahotire kuguciriria mbeu njithi hari music ya Gikuyu. It is true. Ungirora ata riu arumiriri Asamido milioni 2.1 million. Urore generation iri iramurumirira ri na iramurumirira ni ndo wa music ri andu acio ri akamahe purpose ya guthikiriria nyimbo cia Gikuyu. So the next now generation whether kana makoina kana generation ingi iguka ine already ni yakora Mugikuyu ri ni acokaniriirio music ine na ena following how ena handu ararumirira nyimbo cia Ugikuyu. So riu mundu ungi ukana touch better ikuhota kuriteini andu aya o hauri nake niwona ni agugikorwo mbere, and they don't mind the younger generation ri dira mind kuigwa nyimbo cia muhirigo uyu ona ciagirithitio makiria, ona cinetwo na folk fusion, ona cinetwo ciri a cappella. Na however it is put matira mind atirira ati no muhaka gita igweke kana gita tuike ni lead. They are not interested. Ari handu hangi Mugikuyu atari arahota kuingira wega thiine wa karaoke. Karaoke music ni tukubatara andu aya maikare thi, andu aya magwitwo Samido na Jose, andu acio othe twagweta na ngengi nginya aya na Wacuka na Joy wa Macharia ni makubatara maikare thi matuhe beats ciao na lyrics, matuhe beats na lyrics nigetha wona twathie irabu-ini ri tukainaga nyimbo icio iri karaoke. It is going to rock. Ciguka wega muno tutie gutinde tukiina nyimbo cia thungu ati tonyo matuhete lyrics. No nyende muno kuina beats cia Joy wa Macharia cia Tijaba cikiandika hari uguo na nie ni ndiraina na beats icio no ngene muno. That one I agree. Oh yes, ni tugu ni gwita kamucemanio twarie nao mahe beats icio nyambie guciendia. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Riu ni thiracera hwaine githituega twambe tuigue matemo hireke twambe twamukire mari katugucokereria na githaa kia muico tuthie na mbere na gucoacua ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni thiracera hwaine mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro FM, Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Inoro hwaine. Ni thinacera cia hwaine matemo ma mohoro. Aciari kaunti-inĩ ya Embu nĩ matarĩirie wagagu wao kumana na mĩario ya minista wa kĩgĩna John Bandi ĩgiĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi.
Aciari acio maugĩte wona thirikari yatenerie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Aciari gũ kaunti ya Embu nĩ matarĩtie wagagu wao kumanagia na itua rĩa minista wa kĩgĩna gũkũ John Mbadi rĩa kuga atĩ thirikari yavota kũremerwa gũkinyanĩria kũrũgamĩrĩra gĩthomo kumanagia na wagi wa mbeca. Aciari makuga kumanagia na ngarama ya igũrũ ya ũtũũro na matirahota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao, na ũguo thirikari nĩ kũnyihia kũrũgamĩrĩra gĩthomo na nene arutwo nĩ magũtiganĩria gĩthomo kĩao. Tumepewa lakini pesa hizo haziwezi zikatosha kwa sababu ni ndogo kulingana na gharama ya maisha. Vile kitu kama sukari na mchele bei imeenda juu. Ombi letu tuongezewe pesa ili tufaidike. Ndeto atongoria a maskuru marerikana maina mivango ya kuvinga maskuru tene kumanagia na budget nini cia indo icio maravangĩte tamu ĩno. With the hard economic times, things are difficult even for schools. We had gotten to a time where we were feeling like we might even close schools before time because of the hard economic times. The prices of commodities has gone up. Rĩu rĩtanaria aciari na arimũ kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũkinyanĩria mũbango wa gĩthomo kĩamana na gũtiga atĩ wanario ugai wa mbeca cia cukuru nĩguo cikeneta capitation nĩ ũrakorwo ũgĩkinya nĩguo gũtiga atĩ wa mũrutwa nĩ arabota gũkinya gĩthomo atarĩ na wagagu wa wothe, na wavo gũtigĩrĩrwo nayo cukuru nĩ irabota gũtwarithia maũndũ mao matarĩ na kĩagago. So the national government to ensure that at least even the capitation that they give to our students is increased so that we can shield and ensure that the hard economic times and the prices of commodities we are shielded from the same because ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Atungatĩri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri mwena ũcio cihĩtane na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmundia mwaki makanitha mwena ũcio magĩcukĩrwo gũitĩra mata mĩgũnda ya makanitha macio. Maikĩte rĩtana rĩu thikũ nini tu thutha wa kanitha wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Mũnyũ gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine na gũcũngĩrĩra hathara ya makiri ma mbeca. Na torĩa Thauri wa Mbogo aratarĩria, thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhĩke mũtaratara wa kũhe makanitha macio taito cia mĩgũnda ĩrĩa makĩtwo nĩguo ndĩkae gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Mwaki wa ũtukũ wa tarĩki 17 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa Gospel Outreach itũũra-inĩ rĩa Mũnyũ Kieni kaunti ya Nyeri nĩguo ũcũngĩrĩirie kĩriga gatagatĩ ka atungatĩri mwena ũyũ arĩ kanitha wa kerĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩna gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine. Wa mweri wa kerĩ witũ racinirwo July 19th na nĩtũrarigwo mũno nĩkĩ kĩratũma makanitha macinwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega matuĩrie na matwĩre tondũ angĩkorwo kanitha ũrĩa wakĩhirio mweri wa kerĩ matirĩ mamenya nũ, angĩkorwo kanitha ũyũ rĩu ningĩ nĩ wahĩa rĩu onaguo tũgũikarwo twetereire. Magĩikia rĩtana rĩa kũhĩtanwo kwa rĩa maratabania ngero ici, ahunjia aya magĩkwa iratabanio kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ ĩyo ona thengia wa gũkorwo kanitha icio ciagairwo mĩgũnda ĩyo mwaka-inĩ wa 2006. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Esther Wachira. Tondu tuikarite iwanja ici miaka 19 na kuma rĩrĩa twokire tutige twakorwo na conflict ya makanitha, muhunjia wothe oka mugeni tumwamukagira na tugathiathianira o uria tuheagwo ni thirikari na tutige twakorwo na njukanĩrĩro ya makanitha. Uguo tutireciria ni kanitha ũracinira kanitha ũrĩa ũngĩ, tuikarite twina kĩũria ni kũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩguo kũhukia ciĩko icio iria irekũĩrwo gũkorwo irĩ cia kwĩgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda kĩa hinya, nĩ memenyi thirikari nĩ thingatĩtwo kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa kũruta taito cia makanitha macio mũgwanja marĩa maumanĩte thutha gĩcigo-inĩ kĩu, ona igĩthanaga na arĩa mambĩrĩirie gũcina nyũmba icio cia ihoero. Samuel Njuguna nĩ mũhunjia wa GCEK na mũrũgamĩrĩri wa makanitha ma kĩroho mwena ũyũ Njoroge Munyori. Makanitha maya mothe ta makanitha matandatũ mũgwanja mahetwo iwanja ici through the provincial administration, na makanitha maya mothe tire kanitha wena thĩna na ũrĩa ũngĩ kana community, so nĩtũrathumbũka mũno no twende kũria thirikari. Aka 19 andũ magiikarĩte handũ rĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa woka kuga nĩ yakwa hatirĩ mbara ĩrĩho rĩ, wacina kanitha wa ũria kĩ? Kanitha ti mũndũ atĩ nĩ ekwĩyũrĩria. Oho nĩ marutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtabania ngero ici, na tondũ nĩ tũrathi gwĩta Ngai ũrĩa wĩtagwo Ngai meyumĩrie mbere, maga kwĩyumĩria nĩ makamenya mũthenya ũmwe atĩ kwĩna Ngai ũkoragwo matu-inĩ ũrũagĩrĩra kanitha wake. Koguo na mũndũ ũngĩkorwo arĩ na interest nĩ gũkiuga nĩ mũndũ ũrethera kĩrumi na mbara kuma kũrĩ Ngai, tondũ nginya ũhoro wa gũka gũcina rĩ, mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ mũrume. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thauri wa Mbogo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩtharana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga
wa Waithera. Inoro hwaine niundu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Happy birthday, Noro FM X22. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB Muciari no ende mwana wako amenye maundu megie mikawa oro udumwe nogendi, yani tourism and hospitality. No ende athie thukuru ria eguthomera na kirikio guo akorwo onete wira. Tariki 29 mweri uyu Inoro FM nitugakorwo na mutaramu kuma kure kwa Air Travel and Related Studies agitutariria ici ciegie tourism oro udumwe na hospitality. Uyu tiugi ni Charles Gakuo gatagati ga thaa 1:30 na thaa 2 umenye ciegie hospitality oro udumwe na tourism. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom nĩ ĩrutĩte ciringi birioni 88.7 cia kũrĩha ene shares thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Harĩ mbeca cia dividend oro cia Safaricom ĩkũrĩha ciringi 1.20. Thĩinĩ wa mũcemanio wa 17 Safaricom mambire kũhetũkia 1.55 harĩ oro cia, kũrĩa rĩu amemba megũcoka marĩhwo 1.65 harĩ oro cia, nĩguo gũkinyia mbeca cia dividend iria maraheana mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Peter Ndegwa augĩte nĩ marĩkĩtie kũũngania makĩria ma ciringi birioni 450 gũkũ ũtonga wa kambuni ĩyo ũgĩkinya ciringi tiririoni 1. Ona thengia wa kũhingũra rũhonge rwerũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, dividend cia Safaricom iticenjetie kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Gorono ya Wonjoria. Arĩmi a makadamia kuma Ikuu, Icuka, Igamba, Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ matetete kuma na gũtharara kwa thogora wa magetha mao. Maugĩte gũtirĩ umithio makoretwo makĩona o thengia wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro ikĩondio rita nĩ thirikari. Nĩ macokete makauga kũingĩha kwa makadamia nĩ gũcũngĩrĩirie ũici wamo kũingĩha. Na ngandamia na tu nĩ tuona bei yetu ĩgwĩte mũno, nĩ tũgũrĩrwo ciringi 870. Tũkũria gantũ mamatethagĩrĩria thirikari kũmenyerera arĩmi mathiĩre kũ. Itĩ tũtethie nũntũ rĩu wagũrĩrwo 70 wana maguta ũtĩbota kũgũra tuĩ twagĩre thĩna ndukatũragia kathirikari atũtere atĩa. Tuyo twina thina imwe guko nkandamia paiye kugulwa yuga netibota kugulwa noke na nuntu ru ni matugulya na 70 waninga 70 wina shukuru tio twalomba teromba nituthondekerwe mbei yenu ana tugakinyirwa no kumega na gwitia. Riu ni morite thirikari kumethera thoko ya magetha mao niguo makorwo makiona umithio wa wira wao. Tureterwa mikandamia tukerwa tubande mitukauma muno na kubanda yakurete ya tene kutekio tuonaga kutebaita tukuona yayo nuntu bei ni ri ankuo bei ni ya ciringi 60 70 80 nure ni ndo kuthie kurutha nakio no rimite no bandite mugunda no tete mugunda bari onkibanda irio ciingiire ingi gutethia wabanda mikandamia tukiragwa ni ina mbeca na gutena mbeca tukuona tukabaindikana kithirikari nembie ututethia nayo nitucuthirwe thoko ri ambega riu ri 60 na 70 ri igatubira ku ni kuthomithia tukuthomithia ciana kana ni kuma cukuru makuma na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Hello Monday. Tugishua.
Round 3. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria umuthi njitikiria tuthome uhoro wigi retinitis pigmentosa atia retinitis pigmentosa murimo wa maitho uria ucungagiriria maundu matiganite ma mathina ma maitho. Dagitari Patrick Kibe kuma AIC Kizabe Mission Hospital niwe uratuthomithia uhoro uyu. Nindakugeithia muthikiriria witu wa Inoro FM ritwa riakwa njitagwo Patrick Kibe. Umuthi nindoka niguo tuthome uhoro wa murimo witagwo retinitis pigmentosa. Retinitis pigmentosa ni murimo unyitaga ria iria ya thiini muno ya ritho iria tumitaga retina. Retina niyo ria iria ikoragwo ikuite cells iria ikoragwo cia bata muno iria tuteithagia uhoro wa kuona. Cells icio ikoragwo cie maita meri, ni hari iria cietagwo rods na ni kuri ingi cietagwo cones. Cones ni cikoragwo ci responsible kana ikoragwo ci concerned na kuona mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ kana rĩrĩa kwĩna gatuma. Nacio cells icio ingĩ ndauga cietagwo cones nicio ikoragwo ci responsible kana ikoragwo cikĩrongoreria mũno ũhoro wa kuona kĩndũ kĩa marangi kana kuona wega muthenya. Retinitis pigmentosa ni mũrimũ ũkoragwo tũwĩtaga inherited kana kuma kũrĩ aciari. No ngorwo ndĩna mũciari ũmwe kana aciari eri makoragwo mena thina ucio wa retinitis pigmentosa. Na tondu murimu uyu ukoragwo umite kuri muciari kana aciari ri, uguo ni murimu inherited wa kugaya kana wa kuoya kuma kuri aciari aitu. Riria mundu ena retinitis pigmentosa ndamenyaga tondu thina uyu wanjagiriria mundu ari munini no gathie ukiririirie o uria mundu arathie agikuraga. Mundu ena retinitis pigmentosa ndaturagwo ende hena dalili iria akoragwo akiona na ni gukorwo akimenya hena gathina karathie na mbere thiini wake. Dalili icio cia retinitis pigmentosa ni gukorwo wina thina kana wina hatika ya kuona indo riria kwagia na gatuma kana riria utheri mwingi wanyihanyiha. Dalili ingi ya retinitis pigmentosa ni kuona indo iria cie guku mena wa ritho kando tumitaga peripheral visual field igathie yurite ati kindu kimiena ri ndurakiona. No ukorwo ningi wina dalili ya kuona ati okorwo ni marangi tofauti wina thina wa kumatofautisha. Na ningi ni ukuona riria mundu arathie agathie akihingagwo ni indo iria cie guku miena kana iria cie kuria maguru-ini make. Mundu wina retinitis pigmentosa no akorwo ena thina wa kuona riria kwina kibii kana riria gutari na utheru mwingi kana riria kuraura. Andu acio ni makoragwo mena mathina, na koguo mundu ucio anjiria kuona uguo ri niguo amenyaga ni akoragwo ena thina na no athire kuona ndagitari. Riria arathie kuria kwi ndagitari athiaga na rugano ruu rwake rwa kuga ati ndarona wega, nake ndagitari akiria ekaga athikagiriria kana akoya rugano rwa murwaru ucio agacoka akarora ritho riu riake thiini na agacoka ageka ithimo citiganite. Githimo kia mbere kiria mundu ekagwo ni gia kuoya visual acuity, na visual acuity ni kugeria kuona uhoti wa mundu ucio kuona kindu ki haraya. Agacoka ningi mundu ucio no athimo githimo kingi tugitaga visual field test kana guthima uhoti wa mundu ucio kuona indo iria cie kando wa ritho riake. Ni athima githimo kingi tugitaga color vision test kuona uhoti wa mundu ucio wa gutofautisha marangi tofauti. Mundu arikia gwika uguo na ndagitari akona mundu ucio hihi ena thina ucio wa retinitis pigmentosa, ni amwikiraga dawa na ageka githimo kingi gitagwo fundoscopy. Fundoscopy ni kurora na kuria thiini wone uria ria iyo ya thiini muno ihana. Na riria twarora ria iyo ni tuonaga kwina tucigo twiru tumite kuria miena-ini tugoka tuongererekete nginya tugakinya ria iyo haria gatagati. Na riria tuona uguo ri hau niguo tumenyaga mundu ucio ena retinitis pigmentosa. Thina ucio wa retinitis pigmentosa ni thondekekaga asa thina ucio nduthondekekaga tondu ni thina wa inherit kana wa kuoya kuri muciari umwe kana aciari eri kuma o haria riria mwana atuika ni ekwiyungama thiini wa nda ya nyina
nginya ona guciarwo gwake. Uria tuteithagiriria mundu ucio ni kumuhe vitamin A, ni undu vitamin A ni igiragiriria guthie na mbere kwa na ihenya kwa murimu twitaga retinitis pigmentosa. Ni tuheaga mundu macicio ma magnifying kana cia kunenehia namba, kana tukamwa device uria aritumiraga utheri muingi wakinya ni kahwaini. Mundu ucio wina retinitis pigmentosa murimu ucio wake nduthondekekaga, uguo twikaraga tukiheaga mundu counseling na kumurumirira. Retinitis pigmentosa ni murimu tuwoyaga kuma kuri aciari itu na ona ithuĩ no tutambie nginya kwi mundu ungi. Hatiri undu tungihota kugiririria kana guthondeka murimu ucio witagwo retinitis pigmentosa. Murathimo muno ni Ngai. No igwo horo na ru uguo uthomete ukirite mundu uri utanaigua ndeto ino nikio gutumaga gakwira itikira gutuika ambassador wa igwo horo mwega ucio ngi nake utanaigua itikira kumukinyiria ndeto ino nigetha tuteithike ithuothe. Ni amu ugima mwega wa mwiri wa jirani waku ni waku, ugima mwega wa mwiri wa mundu ucio ngi mukenya ni waku, tondu Kenya agia na ugima mwega wa mwiri ithuothe turi na afya ni tukuhota gutwarithia bururi uyu witu twendete na mbere. Nikio gwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka. Guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua. Pretty little baby, pretty little baby, pretty little baby. You say that maybe you'll be thinking of me and try to love me, pretty little baby. I'm hoping that you do. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa is Savara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Telling all the bluebirds, the bill and coo.
much more fun to love while the heart is young and gay. Pretty little baby, pretty little baby, pretty little baby. I'm hoping that you do. Etagwo Connie Francis. Etagwo Connie Francis re. Nĩ mũini wa kuma America. Na mũini ũyũ rĩ arakuirio mweri ũyũ. Na nĩ ho rwĩmbo rwake rwagĩrĩire ngumo. Etagwo Connie Francis. Nawe wauga ũnyitanĩre na amemerekia arĩa angĩ a kĩmabũrũri mũmwĩkĩre ngumo. Andũ arĩa rũrũ rwĩmbo rĩahurũkĩte nĩ warĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ maũndũ unfortunate mahanĩkagĩra mũndũ kana andũ kana bũrũri kana itũra magĩtanya kũgacĩrithia rĩu ũcio. It is true. Kũgacĩrithia andũ fulani, gĩkundi fulani kĩa andũ kana rũrĩrĩ fulani. Tau Kenya nĩ ĩgĩte ngumo nĩ ũndũ wa the unfortunate political situation. It is true. Kũrĩ andũ mataroĩ Kenya na hau mbere o nginya matukũ maya ma pricing ici cia mũingĩ. Koguo nĩ ũndũ unfortunate, nĩ ũndũ mũru ũhanĩkĩte, bũrũri ũkagĩa ngumo. Tarĩu ona niĩ rĩ heka ndengĩ ĩtagwo Diogo Jota. Diogo Jota rĩ marakuire just the other day na brother yake. Diogo Jota ni striker wa kirabu gĩa Liverpool, kirabu kĩa mũbira. Ni striker arekĩraga namba 20. Rĩu Jota rĩ before gũkua rĩ ararĩ na followers milioni 2 before gũkua. Akua rĩ rĩu ndagĩka ĩno rĩ ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro wa nenda-inĩ. Thutha wa gũkua rĩ I think either X kana Instagram, one of those. Aina na followers milioni 2. Akua rĩ mani follower ake manatuĩka milioni 6. Rĩu akuĩte ararũmĩrĩra mweri marũmĩrĩra akaunti. You see, it is unfortunate. It is extremely unfortunate. Actually, card ĩrĩa ĩrahurũkire just the other day yana haha rarire ĩtagwo KK rĩ hurũkio horo rĩ rĩu ndeki ĩno ĩna followers aingĩ mũno na TikTok na video ciake rĩu nĩ cironwo mũno. Rĩu matukũ marĩa ekĩte atĩa ni unfortunate. Ona gũkũ Kenya rĩ rĩu toguo na ithuĩ tarute gũkũ Kenya rĩ mũthenya ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Kamaru akuire rĩ radio na TV na kĩ ciothe rĩ ciahũraga nyĩmbo cia Kamaru non-stop. Ona cia Demethio, ona cia Michael Jackson. Nĩ ndirikana Michael Jackson nĩ akuaga rĩ twĩtũ mũndũ tũnini rĩ TV rĩ normal programming nĩ yacenjetio tukonaga nyĩmbo icio ciake Gary Clipper na kĩ manyĩmbo mau ĩgire bad look at it. Oguo rĩ nĩ tũmaũndũ unfortunate tuhanĩkagĩra mũndũ akamenyeka. It is true. Tarĩu nĩ harĩ chari itaroĩ ndamĩmenya ũmũthĩ. Ĩrĩkũ? Yerwo ĩtwarĩ anga andũ igwa cũguo. Yerwo? Ĩtwarĩ anga andũ igwa cũguo. Kũrĩ kĩndũ gũtũmagwo gwa cũguo. Gũtũmagwo gwa cũguo wao nũ? MC ũcio nĩ ndiramũĩ. Ona ndiaiguĩte MC ĩtagwo ũguo. Arerwo atĩrĩrĩ kilipu-inĩ ĩyo arekodi atwarire cũcũ wao tũtinohoro na mugi tatĩ mwĩrwo nĩ twamũmenya tũtiramũĩ wenda kũrekodi ũtwarire cũguo agatea anga kĩkĩ mũndiru nawe niĩ takĩ niĩ ndiumĩte na gũkũ maua.
Nginya guciarwo kana kurerwo ti maua. Ndirereirwo maua. Ndi wa guku Murang'a. Ndirereirwo maua. Ndi muri ono wa Murang'a. Wandiwe ni wana. Uria ni wenjwe ni wa Murang'a. Uyu ukwiragwo. Ona mwirani. Nginya mwirani no wa Murang'a. Ni andu aitura. Uya. Ni neighbor. Nie. Iwe koguo rekodi unegererie choguo guko dismantle take ye diumete na guko buga gwetagwo maua yeti ni nyumete maua macio mugaga na hari kindu kingi utakugweta ndukana gwete kiugo mboco ndukana gwete ya MCA Kinya gwake muciĩ atwe kuga gatheri karugwo ka mbembe na mboco ri aligaga ikire mbembe na mwitemania ujikirire mbembe na maia nyoni Mboco maia nyoni eni ikure mboco ito maia nyoni ndumioe mami ni atwiraga na mutukanie kawairimu na maia nyoni atiriri pollination. By the way talking of incident theory aduaria mugambo ucio ri ucio wa mundu ucio rathirete ni hau kandeo ri onayo no andu ringi korwo ndi kurekondaga ri niguo ngigusubmitaga noguo korwo ndi kurekondaga probably ningi gucokagia ndungi nonetheless ucio mugambo ucio ukurekondaga hau ri no ni ndingiticwo ni politician okay you know how the game goes aya riu ona kule mwirani ri mugambo ucio ndira unyitithania na mundu however ndiramenya kana niwe igana kwa igana tondu ndiuma ho akirekondwo ndingihota kuga authoritatively ati niwe no riri o weri a while back o matuko manyinyi mathiangu ri he mundu mararumanite nake ndiukana no wa Kiambu ngana mundu ucio ngana wa Kiambu kana he kaundu we ngana ke no muteti mararumana muno acanga ti muteti kana ndagitari ndiu ni wira uriku ucio ngiarutaga ona kuri oguo ri these people aria maholdetwo na responsibility ya gutuika muhiano mwega kuri angiri ni marendwo mate manua ni mararia uru muno for sure ing'ang'aine nao unaona mundu uria wahitirie ni uria waugire atiriri politics is a dirty game. No, it should not be. Liuri aya nao magitiki literally ati you can even speak dirty ati kotoronire mundu umwe munene muno thirikari-ini akinengerwo kimanjika kia mbeca harambe-ini kauga uyu riu ungigataura na gikuuni karauma uru na tondu ni akimenyekire ri ni Faruku. You see maitu account ya Murang'a Sabina ri ndwagirire guko ukiaga titles cia kumu introduce kumutariria no uyu ti mundu wa gutinda ugitherera titles tondu riri ona haria cioneirie ri tungioerwo Sabina ari running mate wa president ri tutagitete Ashati Muru. She would not make a bad option. She's a good option. No, she would not. She would not make a bad option. Ani mundu ngikoretwo media-ini, agakorwo teti-ini, agakorwo maundu-ini maingi motongoria. Now of course ni anakorwo kamite-ini cia bata muno na bunge. Nginya bunge. So ti mundu ngiaga riri ati riu ukienda kumutariria na riu agicoka githie nginya Iyala. Ana ethiete bunge ya gitaru kia East Africa. Ucoka kumutariria ati no ri hana physically. Ati na huyu hata akilala mambo ni sawa sawa. You see that well now. It shows how politics is a dirty game, because that's a lady you can introduce to people who don't know her. Umuite wega with a loud of applause. No riu mutingitanaga na kirina no ndirecireria atiriri teheria ateti andu aria mahetwo responsibility ya gutuika muhiano mwega ri ni marendwo mekinye muno oro wigie
uria mundu araria kana ni muteti kana tuge kwa muhiano ni mutangathi tawe kana hihi ni ndagitari kana ni muhunjia ta wa muiru kana ni mundu o wothe ubataire gutuika muhiano mwega kuri society ri ni arendu ate muno uria arauga especially king'ang'a-ini nona nie probably nie na peers akwa nie na thiari ciakwa twi handu guo tukiria ma story ri no tuingire uriku-ini wacio wega ukaigua na nituthire turu ku thiini pio probably turaciririra riri turacirira muhiki muhiki wa hituka ri uria tungimu describe turi haha nie nawe ri tiguo ngimu describe mwina thiari ciaku na hau twina hau ri nitukwira andu aria mwari iteri rimwe na nitugucoka nginya matugo maingi na thutha tucoke nginya instances iria cia irua uria gwathiaga matugo-ini macio ngagukirwa atia beo gikwa atia beo kehurwa ngano inyo mwahuragwo ndo eguo which would be okay but king'ang'a-ini ri no ndoraga Kenya rimwe njugu na do you know Kenya is a perfect country maundu mothe tiga politics ni uyu uguo maundu maria mangi mothe ni mega except lola riera ritu riagirite taki lola muikaranirie witu ithue na andu ni uwi hatari politician ndumenyaga ni mujaru tara tari uria tuikaraga guku na kada cia Ramogi uria tucemanagia hari aruvajiri ithuothe tuonaga turi Royal Media. It is true. Hatire Inoro, hatire Ramogi, hatire Egesa, hatire ke ithuothe tuonaga mundu ena kanyamu gake gwako ni kanyama kareho ri we ni uririkanaga ati anga munaine wa kabire riku kana mwana na ndiye tuika interested. You are not even interested. It is true. No ndiria hoka mutetire niwe ukaga gakwira ndi njugura akarwebo tokai you get lola tiri era iduririyo era nduririyo lola tiri witu our soil is perfect, it is fertile. Climate ni njega andu guikarania andu tari ndoraga riri urecia mabururi maria mangi andu ni mahothagira mundu wa warwara ati toguo igwa mutairi komondi ena sisi kwa sisi kwina mundu wita ukarango wa muraya ni arathi hari mundu agathi live kana mundu ucio ni ateithika ukona mathiko uria maranyitanirwo ma mundu raremetwo ni ukaigwa andu nime. Do you think it happens in other countries? It doesn't. Apana no gugu Kenya maundu maria mangi mothe nginya micemanio itu akorwo ni nyimbo citu taru ndironire rugwa mundu gwitwo Mike Rugwa maraina na mundu gwitwo Maima haria Japo Grill ndungikura na ati ni muikamba uraina tondu gikuyu giothe gitina ikarathi ati to ni Maima uraina ati unake ruwa ambiriria kuina ati riu na rikamba rikarethi we even don't know tutiui haroka politician ni hau mwambe mutharurukanio mukiragwo riu aya maikarethi aya nao maine aya anga ni beta gukira aya maundu maitu mothe makomari 100% reke haringira politics na ni itororoketie Leonire Kavara methuma ratungirio kuria Murang'a Kavara kagamutetia rahurwa kanunuha Mundu tanga twatwikire te Murang'a ni arora maguru ri ndugathake na mundu ta Zeni ta kiuga mbu tiwe ona na okay no uge mbu no akiuge mbu no ugire na gugu Kongo mani riu araugira abu kwao kundu muramwitana ritwa riu mani methu reke ngwire and I'm not being a prophet of doom ni gwenda gukorwo ndi munabii mwega ta Mikaya wa Imura bara iria ikonekana ne muno ya maundu megi ithurano ri ikauma guku Gikuyu-ini guku ni gundu gacamura na wega pio ndarorire Kavara kauwe ukona ni kamata we ndakwira atiri until nui mathina maingi maria twina mo magathirari mathina maingi maria twina mo magathirari hindi tugatiga kuga atiriri ati uyu ri ni Mugikuyu uria ni Mugithi na uyu nake ni Muikamba nake uria anga ni mundu mambe mathondeke political block manyita ka block ga political ena hindi ndionire beu njithe aria me America hindi maracereirwo ni Riggy G makiheana ka narrative ka when I really loved it ni tondu maraugaga atiriri
can we not position ourselves as ruriri ati nie na nawe na because at the end of the day tarwa CS aria mahetwo wira kuma Rware CS aria maumite county ya Rware wigua magitarana atiriri ati Rware ri ni muhetwo kanja na mukaheo kagwe haya mukeheria haya tuthie Murang'a ri mwena uria etagwo uria Farmers Party tamwite uria Irungu Nyakera mwena Nyakera na mwena Ngau Njuguna Ndungu heria ukakiambu na nona ati uria atiriri andu acio ri acio ndamahuthira ta muhiano ti ndenda kuruta uhoro wao ndiga atiri acio mahetwo kuma ku kwanyu ri acio maumite kuria ku kwanyu gicagi-ini kiu kiana ku kwanyu ri jawo guo maguteithĩtie naki iyo uria mateithĩtie mundu ungi uri Githumo uria mateithĩtie mundu ungi uri na guku North Eastern na ngikoma matiteithĩtie wa North Eastern ni huthu nayo matigũteithĩtie riu ri ureciria ati riu nie ni ngurihio thibitari raithi ati tondu riu tondu mutahia umite tondu kaguine wa kwanyu ati kana weri inywe ni mugukiheo njau tondu kamiria ministry ya urimi aza ati iwe matumbe maitu mariguragwo goro kana irio cia ng'ombe tukenderio raithi muthenya uria tukaruta narrative iyo thiini wa meciria ma andu na mbeu njithi ya bururi uyu ni marangenia ni tondu ni mambitie kuma nja wa ukombo wa kinduriri ati hauri ithuĩ nĩ tũrendwo twĩkĩrwo deputy mu deputy tuheo inyuĩ mũrĩa ithuĩ tũrĩa Gĩkũyũ acha wewe acha mwaheo deputy ũcio nĩ amũteithia tũrenda ng'ania ekĩrwo deputy nĩkĩ tondu niwe warutire wira munana irrespective ya kuria umite mundu akaigirira riri uhoti wake metha iguru tuka deal naguo no mundu akae kunyita ruriri migwate arware thutha wake turenda tuheo minister wa ugitiri niki makahura makofi turenda minister wa ugitiri niki tondu muria twahinyiriirio hindi wengi na ni muoyo uyu wari umwe wari amahuragwo nene twiciragia uguo ati maugite uria ni aya ati mauga uyu ni aya riu aheo governor ithu ageithio my choice ageithio ni Kamau Alanet daktari amesema kusalimie ana umesalimia Joseph Wachira kutoka Murang'a hai Wachira arauga hili ati ni mwe wari maratharaga mioyo na ndiramuonire handu akiura umitwo thutha ni ndogo no for sure methu agicokia ngatho ri nagire kuhaira itu Wachira Wachira niwe uramwira kuja na huku methu kuja na huku ndio echocoro Wachira niwe tereini yaku amwirie ukigogea hii oka muthuri oka ikurukira haha waumirira murimo uria ri o hau muguthia mucemanio no kumirira mwakora kaundu hau mbere ri munire no murigwa ka ngoco na gabururi ni ukwendwo atongoria ethi tondu koni aria kuru maraikiirio ndogo ta icio ri matingirerutire hau matuko ma kamanda ona mubunge wa Naivasha kiharajini ndungimwika uguo na ndogo teyo mundu nahutia miaka 50 ri Tuna metho igagirio tia ngazi akamithengi na kugurwa nini na gathi na mbere na speech metho no metho ni mau watu wana metho mugeri metho atarake na atari serious aroni ni serious ngari ya guithia giciji na ndarora kura kuri na kuri athire makinya meri arerero rugari arigirwo tia ngaci ikigwa haha thi kiambia gutogera hau na no uge niwe wakia ndatiganire na speech irari ona hari hagwite tia ngaci ta ithatu cigitogaga aroimire thutha wacio ta ndatika nari ndereba
Na ndereva ragurarire uru. Aya, it was chaotic. It was very chaotic. Ah, nitutige nitugwe. It was chaotic. Na hari muthigari uronirwo anyitite ihiga. Hari muthigari. Ena njuguma. Na ihiga guoko guku ta Goliath. Daudi. Terere. Keto thie shamba. Tuthie mugunda. Kule mugunda tugutongorio ni Eurochem International Limited. Murimi ni wageithio ngeithi nyingi cia kuma kwa Eurochem International Limited. Eurochem International Limited ni marakuhe ndeto njega ya kindu gigwitwo bailout. Murimi ni uraheo ndeto njega muno ya kuma kwa Eurochem International Limited ya bailout. Bailout ni dawa ya gucina mbegu ciaria thini wa mugunda wa mucere wa ngano udumwe na wa mbembe. Hari mucere bailout ihuhagirwo kuma thiko ya keri nginya thiko ya gatatu kuma warikia kuhanda mucere. Bailout ukumihuthira to mugunda-ini waku wa mucere. Handa mucere waku na thutha wa thikũ ĩmwe ũrute maĩ kuma mũgũnda-inĩ waku wa mucere. Muthenya o ũcio kana wa kerĩ kuma waruta maĩ huhĩra bailout thĩinĩ wa ndaka. Nĩ wega ndũkae gweterera makĩria ma thikũ igĩrĩ nĩguo ndaka ĩyo ndĩkae kwambĩrĩria kũma. Bailout ĩhũragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndaka. Thutha wa thikũ ingĩ ithatũ ona warĩkia kũhuhĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bailout, rĩu cokia maĩ maku thĩinĩ wa mũgũnda. Hĩndĩ ĩno ndawa ya bailout ĩgũkorwo ĩcinĩte mbegũ cia thawani, cia navivi, cia kamũrĩo, cia morori, cia gatũngũrũ, thangari ũndũ ũmwe na ngothe. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 250 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi Roots Doctor. Roots Doctor ino ni rooting hormone fertilizer ya guteithĩrĩria mĩmera ta cereals, matunda ũndũ ũmwe na horticulture, kũruta mĩri mĩingĩ na mĩri mĩraya ona to ũguo wika mĩri ĩna hinya. Roots Doctor ĩteithagia mĩri ĩhote kũraiha na ningĩ to ũguo wika ĩgateithia mĩri ĩno kũhota kũgucia mborera, bataraitha ũndũ ũmwe na maĩ thĩinĩ wa tĩri. Roots Doctor ĩhuhagĩrwo kũrĩ mathangũ ta foliar ona kana tĩri-inĩ mũtaratara-inĩ wa drenching. Roots Doctor ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro mũno. Oho mũrĩmi nĩ wega ũhũthĩre Captain P thĩinĩ wa mĩmera yaku. Captain P ĩheaga mĩmera yothe readily available phosphorus. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi Air Force One. Air Force One ĩno ĩkoragwo arĩ insecticide ya kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe ta cereals, matunda ũndũ ũmwe na horticulture. Air Force One yũragaga aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars ũndũ ũmwe na ndinoho. Air Force One ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe ta mũcere, ngano, mbembe, mũgũka, kahũa, nyanya, mboga ũndũ ũmwe na melons. Oho mũgũnda waku kũngĩkorwo kũrĩ na tuta absoluta, kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhuruta kĩrĩa gĩtagwo diamond back moth, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo leaf miners, fall armyworms kana kĩgunyũ kĩa ngũnga, nĩ wega ngwĩre atĩ no ũhũthĩre ndawa njerũ ya kuma kwa Eurochem ĩtagwo Scavenger 150SC. Mũrĩmi ningĩ nĩ wega ngũririkanie atĩ ataaramu kuma kũrĩa kwa Eurochem hĩndĩ ciothe marĩ tayari gũkwamũkĩra, gũgũthikĩrĩria, gũgũteithia harĩa mangĩhota, nĩ tondũ nĩ makĩrĩ na ũtaaramu wĩkũranĩire mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu makaneana namba cia thimũ, tũmahũrĩre, tũmorie ciũria, tũmatũmĩre mbica cia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda kũrĩa tũbataire ũteithio meke ũndũ wa bata mũno wa gũtũcokeria ona to ũguo wika gũtũteithia nĩguo ũrĩmi witũ wagĩre ona makĩria. Macio mothe makĩhanĩka gũtarĩ marĩhi. Hũra thimũ kwa Eurochem kũhĩtũkĩra 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 0725 666 856. Wananirie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Acio me tayari gũkwamũkĩra, gũgũthikĩrĩria na to ũguo wika gũgũteithĩrĩria kwagĩria na kũhũthia ũrĩmi waku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene wa macini cia kũrigita mũrimũ wa kansa. Thirikari gũthiĩ na mbere na kũrutwo mahĩtia kumana na mũrũgamo wayo wĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rũciũ rwa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ Kenya. Macio na mangĩ maingĩ mekuinwo hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũgũthomerwo nĩ Jeff Mungo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Smile nĩ yonanagia ũthaka wa mũndũ na njĩra nene. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũ-smile ndũngĩhitha magego maku. Angĩkorwo maku nĩ magĩire stain kumana na maĩ wanyuire, kaũndũ kangĩ mũtugota wa kũgucia thigara, kana mena hũmĩ, caria mũrigitani na ũcarie ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha maũndũ macio marũngwo tondũ ũtaaramu wa rĩu wĩkuo nĩgetha ũgũteithie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Digital hardware. Ndageithĩka mũno arauga atĩa. Aroiga arĩ okuo. Ndionete ũndũ mũgeni. Hihi gũkĩũgweta. Tũtikĩrĩ okuo. Ithuĩ tũrĩ okuo. Tũramenderia indo. One hũ. Nĩ biũ. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa ndagĩka ici kenda itigarĩte twambe tũcoke camba. Twambe tũthiĩ camba. One hũ. Nĩ tondũ mũrĩmi nĩ ũrenda gũthomithio ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Biohumax. Biohumax nĩ humic granular fertilizer ya gũthondeka soil structure thĩinĩ wa tĩri. Biohumax kũrĩa andũ mamĩtaga soil conditioner, kũrĩa angĩ maugaga atĩ ĩno nĩ pH corrector, kũrĩa angĩ ningĩ moigaga atĩ ĩno nĩ ya gũthondeka na kuongerera rĩera thĩinĩ wa tĩri. Macio mothe Biohumax ndĩrĩ ũndũ ĩtekaga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo humic granular fertilizer ya gũthondeka tĩri, na toguo wika ĩno ĩkoragwo ĩrĩ pH corrector. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ yongagĩrĩra soil permeability. Soil permeability nĩ kuuga atĩa? Soil permeability rĩ nĩ tĩri gwĩtĩkĩria maĩ magere thĩinĩ waguo. Nĩ gũthondeka tũcĩra twa rĩera na maĩ. Twa rĩera rĩ ĩtagwo aeration. Rĩu permeability rĩ nĩ maĩ marahota kũgera kũu. Nĩ kũrĩ tĩri ũblokaga, kũrĩ tĩri ũkoragwo na structure nditũ ũkarega gwĩtĩkĩria maĩ. Mĩhĩrĩga ya clay. Ona mũno ti clay, within the soil rĩ nĩ gũkorwo na structure. Rĩu no ũkore columnar structure, nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo nĩ nyingĩ ũgakora imwe nĩ ira block. No rĩu ĩno rĩ nĩ ya gũtũma ni block rĩu ũguo maĩ mahota gũtembea. Fantastic. Arĩ mũrĩmi nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ Biohumax nĩ hũthĩragwo thĩinĩ wa mũgũnda wa mũcere, wa ngano, wa mbembe, wa kahũa, wa mboco, wa waru, wa nyanya, wa macani. Igateithĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrĩmi, Biohumax mũhuko wayo ũkũmĩona na mũhuko wa kilo 25 ona kana bagiti ya kilo 1 ũgũtukania kilo 1 na mũhuko wa kilo 50 na wa bataraitha kana nĩ ya CAN kana nĩ urea, na toguo wika no ũtukanie ona nginyagia na kĩndũ gĩgwĩtwo thumu gatagatĩ ga bataraitha cia mĩhĩrĩga ĩngĩ yothe. Mũrĩmi, Rust Blast ĩno ĩkoragwo arĩ fungicide ĩthondeketwo na tebuconazole. Rust Blast nĩ ya kũgitĩra na kũhania mĩrimũ ta rice blast, wheat rust, stem rust, coffee leaf rust, powdery mildew, bean rust, black spots, gĩkware ũndũ ũmwe na leaf spots. Rust Blast ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera ta mũcere, ngano,
kindu gigwitwo bebe, kahua, mi avocado, muguka, mboco, ndengũ, mĩciri ũndũ ũmwe na mboga. Oho nĩ tũrĩ na fungicide gĩtagwo Caretaker Duo. Caretaker Duo nĩ hotaga kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ na makĩria ĩrĩa yũkaga kumana na kĩndũ gĩgwĩtwo fungi, ĩtagwo fungal diseases. Mũrĩmi ũtaramu ũyũ wothe nĩ wa kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Ĩtĩkĩra tũkũhutĩrie tu tũkwĩre atĩ no kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo calcium magnitrate. Ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa folia kana nĩ mũhĩrĩga wa fertilizer ya maĩ, calcium magnitrate. Ĩno nĩ folia feed ya mĩmera yothe ta mũcere, mbembe, ngano, mboco, minji, mboga, nyanya, miembe, kahũa, ũndũ ũmwe na mi avocado. Calcium magnitrate ĩgitagĩra blossom end rot kũrĩ nyanya na ningĩ nĩ ĩteithagĩrĩria harĩ kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo deficiency ya calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate nĩ yongagĩrĩra hinya kũrĩ mĩri ũndũ ũmwe na mĩkori thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, Eurochem no marĩ na hot cake folia. Hot cake folia ĩno ĩtukanĩtio na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ. Hot cake folia ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ. Hot cake folia ĩhũthĩkaga kũrĩ matunda, mboga, cereals, kahũa, ũndũ ũmwe na melons. Hot cake folia nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, ndawa ici ciothe nĩ ũgũtũngana nacio thĩinĩ wa Agrovet harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, rĩu twĩna ndagĩka 4 tu itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ, na thĩinĩ wa ndagĩka ici 4 Kenya Mbe ngũnengererie namba cia kũrĩa kwa Eurochem 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor, Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Gatutunga muhiriga. Oh, gatutunga muhiriga. Mageria makuhĩtithia andũ. Atĩ thĩno rĩ kũihũire magerio ma kũhĩtithia andũ nĩguo magĩtanya kũmaroria kwao kwa ngoma kwa mũcukani oneho kwa ngoma wa shaitani kwa ngoma na kwa shaitani ti kumwe ni kumwe ngoma toa ta shaitani hapana
Nĩ ũrĩ njĩra ũtiganu wa ngoma na caitani. No rĩu mbere no rĩ tũbe tũcoke kwa Eurochem nĩgetha tũkũhe ndeto ciega cia SureBet Super. Mũrĩmi SureBet Super ĩno ĩkoragwo arĩ selective post emergence herbicide ya kũrĩmĩra ngano ĩrĩkĩtie kũmera. Hau hena gĩthũngũ kĩingaingĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no tũtandamũre wegega. SureBet Super selective post emergence herbicide. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ wa mbere ĩno nĩ ya kũnina ria ĩgatigia mũmera ũrĩa ũtanyĩte kũrĩmĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ĩno ĩrĩmagĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩyo ĩkunũkĩte kuma tĩri-inĩ yo hamwe na ria. Ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ, atĩ ĩninaga ria ĩgatigia mũmera ũrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩmĩra. In this case, SureBet Super ĩkĩrĩmĩra ngano. SureBet Super ĩhuhagĩrĩrwo thĩinĩ wa ngano nĩgetha ĩcine ria rĩothe rĩa mũthemba wa nyeki, ona rĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ rĩthiaga kwĩhanania na ngano, rĩgwete arapmisoi, kagũrũ kamwe, ryegrass, wild oats, gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo maria. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 100 harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, Hitman 2. Hitman 2 ĩno nayo nĩ insecticide na miticide ya kũraga tũgunyũ tuothe hamwe na red spider mites. Mũrĩmi, Hitman 2 yũragaga mealybugs, scales, ũcio nĩ mũthigiriri, aphids, bollworms, caterpillars, irũgi, marĩndĩ, white flies, ndinoho ndũmwe na red spider mites. Hitman 2 yũragaga igunyũ ciothe ũndũ ũmwe na matumbĩ macio. Nĩ wega ngwĩre atĩ ndawa icio ciothe tũragũthomithia gũtirĩ ona ĩmwe ũtangĩhuhĩrĩria ciĩ hamwe na Edmond Gold. Edmond Gold ĩkoragwo arĩ sticker, spreader, kũrĩa andũ maciĩtaga weta. Icio nĩ cia gũteithĩrĩria nĩguo kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa kana bataraitha kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kũhũraga gĩtikae gũthambio nĩ mbura, ona kũngĩtuĩka nĩ kwaira. Hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũhũra ndawa icio cikahota kwĩnyitĩrĩra mathangũ-inĩ, ikahota kũingĩra wega mathangũ-inĩ nĩgetha citigathambio nĩ mbura. Kũngĩkinya atĩ nĩ kwaira kana hihi gwathuthua thutha wa kũhũra ndawa ciaku. Mũrĩmi, gĩthomo kĩa Eurochem tũtingĩhota gũgũthomithia gĩothe gĩthire, nĩ kĩingĩ, nĩ kĩraya na nĩ kĩega. No ningĩ ataaramu ekuo me tayari gũkwamũkĩra na thimũ, magũthikĩrĩrie, magũthomithie, ũhĩge ona makĩria, we ũtuĩke mũrĩmi wa kĩrĩu. Hũra thimũ cia kũrĩa kwa Eurochem kũhĩtũkĩra 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 366 856, 0725 366 856. Waranĩrie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Muthuri, tukire na ũndũ ũngĩ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no tũcokerie ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria. Tuge rũciũ no mũthĩ Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemania o haha. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ naniĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra, toguo wika ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega, Jeff Mũnga nĩ egũka na mohoro ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio nĩ mũturi wa Mũirũ. Ũkĩgĩa na mahinda mega, nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa macini cia kũrigita mũrimũ wa kansa. Thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia kumana na mũrũgamo wayo wĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rũciũ rwa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. We have in the budget today is less than 22,000. If you want me to lie to Kenyans, I am not ready to lie to Kenyans. Ũhoro wa thirikari kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia kũhota gũthomithia ciana citũ gũkũ matekũrĩha
nĩ ũhoro wa kĩeha kĩingĩ mũno. Kenya at the moment is standing at about 19 machines. So we have a deficient of about 36 machines. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuga nĩ akwa hatirĩ mbara ĩrĩ hori. Wacina kanitha wa ũria kĩ? Kanitha ti mũndũ atĩ nĩ ekwĩyũrĩria. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Bũrũri wa Kenya ũrabatara ciringi bilioni 90 cia kũgũra macini 36 cia kũrigita mũrimũ wa kansa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ministry itiganĩte nĩ ciũrĩtio inyitanĩre nĩguo gũtigĩrĩra mwerekero ũrĩa waheanwo wĩgiĩ indo ta irio na indo ingĩ cia mahũthĩro nĩ ũrarũmĩrĩrwo na kinyi nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, kũrĩ na ũhotekeku wa ciana 3,000 gũtigwo irĩ cia ndigwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte kumana na marũrũ ma mũrimũ wa kansa ya nyondo. Kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ kĩgiĩ mũrimũ wa kansa, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũthundũri ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Shaukat Abdulrazak augĩte kũrĩ na ũnyihu wa macini cia kũrigita arwaru a kansa, akiuga bũrũri ũrabatara ciringi bilioni 90 nĩguo kũgũra macini makĩria. Kenya at the moment is standing at about 19 machines. So we have a deficient of about 36 machines. If you do a rough estimate, that will cost us about 90 billion Kenya shillings just to procure the linear accelerator. Akĩrugũria kĩgomano kĩu, nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ndĩorĩtie ministry citiganĩte hamwe nacio arĩ ministry ya ũrĩmi, ministry ya wonjoria na ministry ya gĩthomo ikorwo ikĩambĩka mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũnyihia wongerereku wa mũrimũ ũyũ. The Ministry of Education must ensure that cancer awareness is integrated into our school curricula and life skills programs. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale akiuga mũrimũ wa kansa ũngĩmenyekana tene nĩ ũrigitagwo na mũrwaru akahona, ĩndĩ arwaru aingĩ bũrũri-inĩ mamenyaga marĩ na kansa ĩrĩ stage ya 3 kana ya 4. Oho akiongerera kwa ihinda rĩa mĩeri 9 SHA nĩ ĩrĩhĩire arwaru a mũrimũ ũyũ ciringi bilioni 5.9. SHA has received oncology claims amounting to 5.8 billion in the last 9 months, benefiting 49,315 patients. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthũrima mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ NCI Dagĩtarĩ Elias Meli hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amref Health Africa agĩtĩtĩrithia bata wa njanjo ya HPV nĩguo kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari. Currently we are burdened by rising cases of cancer with over 44,000 new cases every year, more than 28,000 deaths every year. We would need about $1 billion to actually take care of everyone who needs to be taken care of, the screening, the prevention, and the care and treatment needed at our current burdens, which is close to a quarter of our health expenditure. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio cia ũgima wa mwĩrĩ, rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo. Na rũhonge rwa gĩthomo no rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri megiĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ na mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma mũthingi oro ũndũ ũmwe na ma secondary. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte nĩ nginyagia thirikari yende kĩhonia kĩa naihenya kĩgiĩ thĩna ũcio wa wagi wa kĩgĩna ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩirwo sekta ya gĩthomo budget-inĩ ya mwaka ũyũ gĩtingĩigana kũrũgamĩrĩra arutwo othe ikinya rĩrĩa rĩaya kũhotomia gĩthomo. What we have in the budget today is less than 22,000. If you want me to lie to Kenyans, I am not ready to lie to Kenyans. Nĩ uge ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ arũgamĩrĩri ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo ta ũrĩa Boaz Waruku aratarĩria. Kama hawawezi basi nani ataweza? Kama hawawezi kwa nini basi wanaokota kodi? Ile kitu hatuwezi kwa sasa ni kulipia mshahara wale ambao wanasimamia elimu na hawaelewi nini wanasimamia, kuanzia rais kuingia kwa CS wa treasury mwenye anatukosea sana. Waruku arendekithia thirikari kũhĩtũkĩra bunge ya bũrũri gwĩkĩrĩra njĩra mwanya cia kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo. Bunge pia
ni chombo kina meno hata kidogo. Tukawaambia hizi pesa hata tosha, na alikuwa nanena kulingana na budget yeye na hawa wabunge walikuwa wameweka pamoja, na imeidhinishwa na head of state kwa sababu the buck stops with the president. Yeye ndio part of the problem. Nĩ mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtaaramu wa gĩthomo Janet Ouko. It is a campaign tool. The first thing that William Ruto did when he became president, he motivated the members of parliament with more bursary. What are you doing to education? Do you even have a plan? That plan you told us that you had, did you even have it? Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Beatrice Lachi nĩamenereirie mbunge ya bũrũri akiuga ambunge nĩ mabatie kũrora mendekithia ma kĩgĩna gĩa gĩthomo na kinyi mbere ya kũhetũkia bajeti ĩyo. We are the ones who have just put that mess. Because the moment the budget came, what did the policy statement say? And why didn't we question the policy statement? Does it mean we are not reading these things when they come to parliament? Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025-2026, Ministry ya Gĩthomo yabangĩirwo ciringi birioni 700.7 birioni 7 igĩtanywo kũrũgamĩrĩra arutwo a thukuru cia mũthingi, birioni 28.9 ikĩrũgamĩrĩra arutwo a junior secondary, nacio birioni 51.9 ikĩrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa thukuru cia thekondarĩ itarĩ cia gũkomwo. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Minista wa tene wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ George Mũhoho nĩ arutĩte mahĩtia minista wa kĩgĩna John Mbandi nĩ ũndũ wa kuuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Hamwe na ũguo nĩ endekithĩtie kĩgĩna kĩa basarĩ gĩteanĩrio na ithenya-inĩ rĩu gĩtwaragwo mathukuru-inĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrũgamĩrĩra mathomo hatarĩ kũgerera kũrĩ ateti. Moses Gige nĩ aratarĩria. Minista ũyũ wa tene augĩte gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia itonga na thĩni, na ũguo thirikari ĩbatiĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩgetha gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra gĩthomo hatarĩ na ũritũ. Ũhoro wa thirikari kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia kũhota gũthomithia ciana citũ gũkũ matekũrĩha nĩ ũhoro wa kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta gũkĩra kũhotithia ciana cia Kenya gũthoma, tondũ gĩthomo nĩkĩo mũiganania wa mũthĩni na wa gĩtonga. Mũhuhu augĩte ũũ arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kompwera Juja, kũrĩa ningĩ orĩtie thirikari gũteanĩria kĩgĩna kĩa basarĩ, akĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtwaragwo mathukuru-inĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Basarĩ ciatuĩkire tarĩ source ya andũ arĩa anene gũkorwo mena kĩgĩna kĩhana tarĩ kĩgĩna kĩao. Kwĩ basarĩ ikoragwo cirĩ cia MPs, kwĩ basarĩ ikoragwo cia women rep, kwĩ basarĩ ikoragwo cia governor. Mbeca icio ciothe ingĩũnganio cigwo hamwe ciĩkĩrwo thĩinĩ wa macukuru, then gũtingĩgĩa na bata wa basarĩ, tondũ ciana icio ciothe no ihote gũthoma tũhũ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka thukuru-inĩ wa Kompwera, aciari makiuga nĩ mekũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ona makĩria ona gĩthomo gĩa tũhũ gĩateanĩrio. Rĩrĩa thukuru kana thirikari yugĩte gũtirĩ na mbia ciganĩte cia gũsupport free education bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno. Nĩ tũrarigwo ciana citũ ũrĩa igũthiĩ na mbere, ũguo nĩ tũreyũria kĩũria twĩ ta aciari kũrĩa mbia ici cia gĩthomo irathire, kũngĩhoteka aciari mahote gũkorwo magĩtuĩka supported ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana ciao. Utapata sisi kama wazazi, mzazi atalegea kulipa fee, na hapo utapata mtoto anafukuzwa shule na kutakuwa na early school dropout, na utapata watoto wengi wameingia kwa streets, na wakiingia kwa streets kutakuwa na wezi, kutakuwa wenye wanatumia miadarati, kutakuwa na a lot of rape cases, juno na watu wako idle. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na aciari kaunti-inĩ ya Embu nĩ matarĩirie wagagu wao kumana na mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbandi ĩgiĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari acio maugĩte wona thirikari yateanĩrie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, arutwo aingĩ na mũno makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Mwandĩkĩtwo Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Aciari gũkũ kaunti ya Embu nĩ matarĩtie wagagu wao kumanagia na itua rĩa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri John Mbandi rĩa kuga atĩ thirikari yahota kũremerwo gũkinyanĩria kũrũgamĩrĩra gĩthomo kumanagia na wagi wa mbeca.
aciari makuga kumanagia na ngarama ya igũrũ ya ũtũũro na matirahota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao na ũguo ngoro thirikari nĩ kũnyihia kũrũgamĩrĩra gĩthomo namba nene ya arutwo nĩ magũtiganĩria gĩthomo kĩao. Tumepewa lakini pesa hizo haziwezi zikatosha kwa sababu ni ndogo kulingana na gharama ya maisha. Vile kitu kama sukari na mchere bei imeenda juu. Ombi letu tuongezewe pesa ili tufaidike. Ndeto atongoria a maskuru marerikana mahina mivango ya kuvinga maskuru tene kumanagia na budget nini cia indo icio maravangite tamu ino. With the hard economic times, things are difficult even for schools. We had gotten to a time where we were feeling like we might even close schools before time because of the hard economic times. The prices of commodities has gone up. Riu retanaria aciari na arimu kuri thirikari ya Kenya Kwanza ni gukinyanĩria muvango wa gĩthomo kĩamana na gũtiga atĩ wanario ugai wa mbeca cia cukuru nĩguo cikeneta capitation nĩ ũrakorwo ũgĩkinya nĩguo gũtiga atĩ wa mũrutwa nĩ arabota gũkinya gĩthomo atarĩ na wagagu wa wothe na wavo gũtigĩrĩrwo nayo cukuru nĩ irabota gũtwarithia maũndũ mao matarĩ na kĩagago. So the national government to ensure that at least even the capitation that they give to our students is increased so that we can shield and ensure that the hard economic times and the prices of commodities we are shielded from the same because ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Riboti icio ciothe ndagũthomera hamwe na ĩno ĩngĩ ndĩrenda gũthomera mau mothe megiĩ gĩthomo nĩmo tũkũmũrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩgiĩ gĩthomo kĩa gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ na aciari no mathiĩte na mbere na kũũria ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa atongoria aingĩ gwĩthema kwarĩrĩria ndeto ĩyo. Na kiumia gĩthiru minista wa kĩgĩna John Bandi nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na thutha wa ciũria nyingĩ kuma kũrĩ aciari Bandi aracoka kwĩyumĩria rĩngĩ na kuga ndũmĩrĩri yake yataũrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Francis Mandi aratarĩria President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arakinyĩrĩirie atĩ nĩ kĩhoto kĩa arutwo othe kũgunĩka na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mwerekera wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũrĩ nduma-inĩ thutha wa mĩario ngũrani ya atongoria ĩrĩa ĩroneka kwaga mĩthingi ya ihoto cia gĩgatiba. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kwĩrĩanĩria na mĩario rĩu mwĩhoko wa aciari igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma bithi ũtigĩtwo ũtarĩ na mwerekera. Kiumia gĩthiru arĩ mbere ya mbunge minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Bandi oigire atĩ harĩa thirikari ĩkinyĩte gũtirĩ na mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000 we are funding up to about 16,900 shillings. Mĩario ĩno nĩ yatumũrire mawoni ngũrani kuma kũrĩ aciari na a Kenya kũrĩa aingĩ moigire thirikari ti mbeca yagĩte no nĩ ũigĩrĩrĩki yagĩte wa mbeca cia mũingĩ. Lakini sasa hiyo ukipata mbunge sijui nani wote wanapeana basari. Na hiyo basari wakipatiwa pesa wanapeana shilingi 1,000, 2,000. Wakipatia nyingi ni 3,000. Thutha wa matokoya na ciũria nyingĩ kuma kũrĩ aciari, minista wa kĩgĩna nĩwe John Bandi nĩ ayumĩrĩtie rĩngĩ na kuga mĩario yake kiumia gĩthiru yanyitirwo kĩmahĩtia agĩthiĩ na mbere kuga aciari matibatie kũrĩha bithi ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari rĩu matukanĩirwo. Parents are not supposed to pay fees and we are not going to allow parents to pay fees. We will make money available to support them. That is what I said. Mũtongoria wa bũrũri nake nĩwe William Ruto nĩ areyumĩririe mũthenya wa ira kũrĩa aroigire mbeca ciĩho nyingĩ cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa aciari ningĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo na ciũria nyingĩ. Na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ngwatanĩro ya arimũ a mathukuru ma secondary hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa o mwaka mwena wa Mombatha mweri mũthiru nĩ moigire thĩna mũnene mathukuru-inĩ nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wa mathukuru matarĩ ho kũheo mbeca. Kiumia gĩthiru ngwatanĩro ya aruti wĩra a mayunivasĩtĩ makĩyumĩria na kũruta mũkana wa kũgoma angĩkorwo rĩendekithia rĩa minista wa kĩgĩna John Bandi kũbuta amwe ao wĩra nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Ciũria iria a Kenya na aciari mareyũria nĩ rĩ, angĩkorwo bũrũri wĩna mbeca rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma mbeca icerithĩrio mathukuru-inĩ? Nĩkĩĩ kĩratũma thirikari yende kũbuta amwe a aruti wĩra a mayunivasĩtĩ wĩra? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho Francis Mandi na toguo gũkũmenyithĩtie mũthikĩrĩria ndeto ĩyo ĩgiĩ funding ya gĩthomo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
na no twende kumenya we kuringana na mawoni maku hihi kwina mbeca cia kurugamirira githomo gitari marihi na gikorwo kwina cio niki kiragiria mbeca icio ikorwo igikinya mathukuru-ini hindi iria kwagiriire na gikorwo gutire na mbeca cia kurugamirira githomo gitari marihi hihi thirikari yonganie magoti niko mbeca icio iratwara ithenya-ini ria gucierekeria maundu-ini ma bata ta githomo na ugima wa mwiri. Ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ gũkũhe mweke wa gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera SMS na ona njĩra thimũ mathaa matwĩtĩkĩrie nĩgetha twaranĩrie tũmenye hihi rũciũ rwa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi hihi rwĩha. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio tũhũkĩre ciĩgiĩ ũteti na thirikari ya President William Ruto yaya gũthiĩ na mbere na gũte ngumo yayo kũrũmĩrĩra mũtugo wa maabitha a borithi wa kũharaganagia mĩcemanio ya atongoria arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Na thathauria maundu megiĩ ũteti maugĩte mũtugo ũcio ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ngumo ya atongoria mũng'ethanĩro thutha wa Kenya kuona ũrĩa marahahithio nĩ thirikari. Na tũrĩa Jathani Kamau aratarĩria thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ateti a mũng'ethanĩro hamwe na ahũranĩri ihoto cia mũingĩ marahũthĩra wonje wayo gũcogera mũingĩ kũmenyerera. Ũrĩa warĩ mũnini wa President wa Ruto ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akoretwo arĩ mũigua kũgũrũ-inĩ gwa thirikari ya Kenya Kwanza o kuma mweri wa 10 mwaka mũhetũku rĩrĩa ahagũrirwo. Na ndigano yao ya marũrũ icũngĩrĩirie Gachagua gũkorwo agĩthiora ciugo cia kuga Ruto gũkorwo president wa mbere Kenya gũtungata ihinda inini rĩa mĩaka 5 tu. Si mnanijua? Si mtu ananielewa vizuri? Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Rungu rwa mweri ũmwe Gachagua na thiriti yake nĩ makanyuĩrĩire kũrĩa mĩcemanio makĩria metatũ ĩkoretwo ĩkĩharaganio nĩ maabitha a borithi na gũikĩrio ndogo ya kũruta maithori gĩcanjama gĩca ikuhĩ kĩrĩ mũthĩ wa kiumia kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na Joshua Ukaya mũthathauria maũndũ megiĩ ũteti, mĩario ya Gachagua gũtitimũra wathani wa Ruto nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩrio nĩ ya Kenya na gũcũngĩrĩra thirikari kuona njĩra ya kũmũrũgamia na aruna ake nĩ kũhũthĩra bithi kũmũgiria gũtabania mĩcemanio ya kiũteti. Ni kule tu kwa serikali kujaribu kusitisha ile umaarufu ambayo upinzani imepata na vile wanasambaza ile ujumbe ya one term, ile ujumbe ya Ruto must go kila mahali Kenya. Aliganirwo tondu we ground ni yathire riu kire arageria gwika William Ruto ni kuhuthira hinya ria arahuthira ndungimuteithia tondu already andu ni maumire he ngoro-ini yake no uguo niguo agirire gwitikira aliethe beta ayetikire atiriri ground ni yathire na raia ria ya mu supportete 2020 from 2018 ni yathire na ndingimuteithia ndungi mundu ucio ni aremetwo ni wira koguo njira njega ni kunja gibari giake ainuke turehe mundu uria guturutira wira. Okayo hamwe na Hosol Kinuthia marauga ikinya ria thirikari kuhuthira borithi kwagagia mũng'ethanĩro nĩ hinya iramekĩra kuona Kenya mekwambĩrĩria kũmaiguĩra tha. Na thirikari nĩregete ku address the root cause ya thĩna ũrĩa wĩho na ĩrageria gwetha visingizio. Kwa hivyo Wakenya wengi wanaona kana kwamba wale ambao wanapigwa vita ndio sasa wanafaa, na hii itawaumiza sana serikali ama kisiasa. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhetũku Ruto nĩaugĩte ndagakorwo akĩhũthĩra borithi maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, ũndũ ũrĩa amwe a aikari gũkũ Nairobi maugĩte nĩ athiĩte mũgarũ naguo. Kura unaomba kwa unyenyekevu si kwa nguvu, juu si ndio tuko na kura. Maũndũ marĩa mothe ereire kuma mwananchi kuma mama mboga na kuma andũ othe ya Kenya mothe marĩ ma maheni. Koguo ona maũndũ marĩa augĩte ndakahũthĩra borithi gũceto political score mothe marĩ o maũndũ ma maheni na gũtirĩ mũndũ rĩu ũndũ tũngĩtĩkia tondũ nĩ tũreyonera ũrĩa kũrathiĩ. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti gũikaire. Kanitha-inĩ wa Kaheti Mũkũrũ-inĩ nĩkuo ũtungata ũyũ ũraheanĩirwo mũingĩ ũgĩthingatwo kwaga kwĩrigita. Magathiĩ makagũra ndawa tondũ thibitarĩ ci haraihu makagũra chemist-inĩ na ũcio nĩ thĩna ũngĩ tuona gũkũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ atĩ matige gwĩthondeka matige kũgũra ndawa o meyonete o enyewe. Profesa Teresa Mutahi ũrĩa ũgũbangĩte kambĩini ĩno ya ũrigitani ĩtarĩ marĩhi akiuga mũingĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kuona mwena ũyũ ndũkoragwo na thibitarĩ ũrĩ hakuhĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ kũgũra ndawa matuka-inĩ. Nĩ kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo andũ aingĩ maraihĩrĩirie urigitani nĩ tondũ thibitarĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ĩrĩ haraihu mũno na haha hatirĩ na thibitarĩ. Andũ a gũkũ Kaheti nĩo maumaga kũndũ kũraihu mũno magĩthiĩ gwetha ũrigitani compared na gũkũ kũngĩ tũriganĩtie. Mathĩna ma mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari, gũteng'era thakame na mĩrimũ ya heho nĩ imwe ya ĩrĩa ĩtoretie mũingĩ mwena ũyũ. The main diseases iria tuonaga gũkũ maita maingĩ
hingo ciothe nĩ mĩrimũ ta ya cukari, hypertension, mĩrimũ ya respiratory diseases, na akũrũ aingĩ itũ magakorwo nĩ maraihĩrĩirie mathibitarĩ na woneki wa ndawa gakorwo wĩna challenge. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Gĩcunjĩ kĩa ma-MCA mbunge-inĩ ya Kajiado magĩte na mendekithia ma gũthukagĩrwo kĩgĩna kĩao o ta mbunge, kĩgĩna kĩrĩa maugĩte mangĩthukĩrwo no kĩmateithĩrĩrie hanene harĩ gũkinyĩria mũingĩ matũra-inĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matarĩ na mũhĩnga o wothe. Senator akona oversight money. MCA ni mtu ya kupigwa tu ngumi. Hananga yake. Lakini hata sisi tunataka kwenda kotini, at least hata MCA wekewe milioni 15 ama 20. Ndio hata Maragara haki ya Mungu hatungekuwa tunaongea mambo ya Booster Road. Tungekuwa na pesa yetu, si tunakaa tunaweka. Lakini hii mambo ya kuomba, unaomba mpaka mtu akikuona anakuambia na leo unaomba nini? Inakuwa too much. So Mheshimiwa Sunguya, kuna mambo tunalete bunge, tuone kama tutadevolve hizi pesa. Sawa sawa? Kukuwe na tupesa kidogo hapo, MCA ulizwe. Ile pesa yetu tuliweka wapi? Angalia sasa hii hakuna kitu naulizwa pesa, naulizwa tu kazi. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Karitũ rĩrĩa kaigũra marĩa makoragwo hakuhĩ na mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ mugĩte marĩa makoragwo makĩrĩvi matikoragwo magĩkinya kwao, ũndũ ũrĩa mugĩte nĩ thĩna mũnene. Ndia kũbũrĩra nguo rũĩ na maĩ no nginya tũrĩbe, na mũico wa mweri ũguo megũka bauage mbeca maĩ maku no matinirwe na makue nginya ti ndĩrenda maĩ ma biri no nĩ makinyage ona tũkabotaga kũrĩba tũkĩonaga matĩrakinya na nginya mbeca iria tũrarĩba maĩ nĩ tũbũri tũnyibanyibĩrue. Ona thengi ũkorwo nĩ ũkoretwo kwĩna mathĩna matiganĩte ma maĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njũkĩ-inĩ, nake mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kĩrigi Gĩcimo Gĩthĩnji niugĩte rĩrĩa barabara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo arĩa mangĩkorwo marĩ na thĩna wa maĩ nĩ megũkorwo magĩteithio. Project ciothe nĩ ndĩrenda kũria project ciothe cia maĩ iria ingĩkorwo ciĩnjĩre maĩ barabara-inĩ ĩno o togu twamerĩte mbere ona barabara ĩkĩambĩrĩria mena ũigĩrĩrĩki wa gũka makĩonanagia kũrĩa maĩ marĩ nĩgetha mathamue ona no matethererio kũthamia no aya marenja ũgu pole pole. Ribotera Ndeto Kimurutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kegwa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge ya Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho mũno andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũthiũrũrũkia matũra-inĩ maitũ nĩ twamenya ũrĩa rĩu maikaire, na rĩu nĩ mathaa mega ma kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo tũnua-inĩ twa andũ kiumia kĩu gĩothe gĩathira na kiumia gĩkĩ twambĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ, na nyambe ngũcokie meciria maku na thutha kidogo. Gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2003 na kĩambĩrĩirio nĩ president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ. Na nĩ kaũndũ eranĩire hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign cia ithurano cia mwaka wa 2002 na thutha wa kũingĩra nĩ athondekire ndundu ya maminista andũ mena bata na bũrũri, agĩetha athuri mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mĩbango. Nĩ kwarĩ na minister wa finance, planning and finance, minister wa gĩthomo, makĩnyitana magĩthondeka mũtaratara mwega na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtuĩka gĩa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kuonekanire na ciana nyingĩ, mamirioni ma ciana iria itathomaga nĩ ciahotire kũingĩra mathukuru-inĩ. Thutha wa mũgathe Mwai Kĩbakĩ kũrĩkia matĩna make merĩ ma ũtongoria, mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta, president wa kana, nake nĩ oereire na arĩkia kũingĩra nake nĩ arorire ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa secondary kĩa day. Na to ũguo tu nĩ acokire kĩrora nĩ gũkoretwo hihi ona kũrĩ na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa primary na gĩtarĩ marĩhi kĩa secondary kĩa day. Kũrĩ ona andũ maregucia hihi nĩ ũndũ wa tũmarĩhi tũtiganĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ ta twa igeranio
na hĩndĩ ĩyo arĩ na minister wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo Dagĩtarĩ Fred Matiang'i makĩeheria marĩhi ma igeranio kuma makĩeheria mũciari mũrigo wa marĩhi ma igeranio na thirikari ĩkĩambia gũkua mũrigo ũcio, na kuma hau mwaka-inĩ wa 2016 kodi 2016 kana kodi around 2016 kodi ndirahetia nĩguo kwagĩire na thirikari ĩgĩkua mũrigo wa kũrĩhagĩra arutwo mbeca cia kĩgeranio, na nĩguo kwagĩire na kaũndũ gatuĩka 100% transition, atĩ wona warĩkia gĩthomo kĩa mũthingi no nginya ũthiĩ nginyagia ũrĩkie secondary, na warĩkia secondary ũthiĩ either TVET kana college kana university, na kaũndũ kau nĩ gakoretwo kahũthĩirie aciari mũrigo mũritũ mũno. No kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ twĩrĩga hĩndĩ ĩno budget ĩrathomagwo nĩ twaiguire ministry gũtirĩ na kĩgĩna kĩraigirwo kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra ũhoro wa igeranio, na tũkĩiguo na minister wa kĩgĩna John Bandi akĩambia kũnegena atĩ nĩ gũgũthiĩ ũguo gũtuĩke rĩu ciana itigũcoka kũrĩhĩrwo ciothe kĩgeranio nĩ thirikari, kũrĩrĩhagĩrwo mwana ũrĩa ũrĩ mũbataru mũno kana ũhinyĩrĩrĩkĩte. No njĩra cia gũthima mwana ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte na nĩgetha gũtuĩke nĩ arĩhĩrwo, icio ningĩ nĩ irehaga gĩthĩna. No rĩu ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakarĩtie aciari ningĩ nĩ gũtuĩka atĩ ona thengia ya thirikari gũkorwo nĩ ĩrongania igoti nene, tondũ Akenya nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩirio nĩ ũngania wa magoti marĩa makoretwo makĩũnganio nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Atĩ rĩu ningĩ gũtirĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na tũrambire nĩ kaũndũ gakoretwo ho tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia capitation ciothe, tondũ kũringana na gatiba ya bũrũri, watho wa kũramata gĩthomo o mũrutwo abatiĩ wa secondary abatiĩ gũkorwo akĩamũkĩra ciringi 22,000 oro mwaka, no thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria ciringi 16,900, na mbeca icio ona itirekagĩrĩrio ciothe. Nĩũkoraga rĩngĩ ciakinya 12,000 kana ciakinya 10,000, hingo ciothe mathukuru nĩ makoretwo makĩrandũra thirikari mbeca cia capitation. Ũkaigua nginya mathukuru ma-headmaster kana ma-head teachers maraikara magĩthakaga hide and seek na suppliers. Mũndũ nĩ endirie mũtu wa ngima, nĩ endirie ngo thukuru no ndarĩ arĩhwo. Nĩkĩ? Tondũ thirikari thukuru ndũrĩ na mbeca ciaguo, mbeca nĩ iregete gũtũmwo nĩ thirikari. No kaũndũ karĩa ningĩ karatura aciari ingĩ tondũ no makĩrehaga magoti na kũgerera kwendia iria rĩao, kĩrĩa mũndũ athiĩ kũgũra nduka-inĩ no ũrĩrĩha VAT, okorwo wĩna gakari wathiĩ kũnyua maguta no ũrĩrĩha igoti. Nĩ atĩ minister wa kĩgĩna nĩ ekũrũgama akauga thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na ndekũhitha nĩ ekuga gũtirĩ na mbeca, no magoti nĩ maronganio. Na to ũguo tu, atongoria no marathiũrũka gũkũ na mbeca magĩka nyamũ ciĩtagwo empowerment. Icio itiagaga na itingĩaga. Mbeca ciao cia mĩcara na allowances icio itingĩaga. No cia mũrĩhi wa igoti, ũyũ mũciari ũrĩhaga igoti nginya akahinyĩrĩrĩka, ciake cia kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa marĩhi ma thukuru. Tũtikuga atĩ mbeca ici ũraigua atĩ 22 kana 16 ici thirikari ĩrutaga atĩ icio nĩcio ciganĩte rĩu atĩ mwana nĩ athoma secondary nĩ arĩkia. Okorwo nĩ mwana wa boarding ũmenye aciari no marĩhaga mbeca gĩcunjĩ kĩmwe. No rĩu gũratuĩka rĩu mũciari gĩcunjĩ kĩu ũrĩhaga rĩ, na gĩkĩ kĩngĩ thirikari ĩrĩhaga rĩ, woe icunjĩ icio cierĩ ũrĩhage, nĩ tondũ thirikari ndĩrĩ na mbeca. No ndĩrĩ na mbeca tondũ ndĩrongania magoti, ndĩrĩ na mbeca nĩ tondũ yo atongoria arĩa me thirikari nĩ marenda kwĩyahĩra na mbeca icio nyingĩ, meke maũndũ mao, mageka empowerment gũkũ cia gũthiũrũka makĩheaga andũ mboco. Na by the way ndaiguire mũndũ agweta ũhoro wa kũheanwo mboco aretwo kĩo. Kwĩna atongoria rũrũ mũno thikũ ici, ndiamenya ũrĩa marenda. So kaũndũ kau nĩ garatura aciari mũno tondũ thirikari ĩbatiĩ angĩkorwo nĩ ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũngania igoti, ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũbanga igoti rĩu ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha rĩigane maũndũ marĩa ma bata. Na ũngĩkaigua mũndũ ũrathaka na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo, mũndũ ũcio mwĩtigĩre mũno. Na nĩtũrona hau nĩho thirikari ĩno ĩrorete tondũ warora rũhonge rwa gĩthomo wathiĩ ũhoro wa SHA no kĩrĩro, waingĩra gĩthomo-inĩ no kĩrĩro. Maũndũ macio ndigwĩciria nĩ marathiĩ wega na nĩ mabatiĩ marore. Angĩkorwo thirikari ĩrĩ na advisors, nĩ mabatiĩ matare thirikari kana matare president kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũngĩenda gũthararia kana gũthũkia mũthingi wa bũrũri, thaka na gĩthomo. Wathaka na gĩthomo noguo tũrĩgĩaga na mandagĩtarĩ matakinyanĩirie ikĩro, wathiĩ kũrigitwo ũkahurũka handũ ha kũhona. Noguo tũrĩgĩaga na mainjinia matakinyanĩirie ikĩro,
wakirwo nyumba itarikite kamomoka uguo githomo gitikwenda guthako nakio na nikio hoini wa muthi turi na Senator John Nyutu kuma kuria county ya Murang'a. Senator Nyutu anakorwo ari muikariri gitwa kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate na nego tutariria haswa niki githiaga na mbere mbeca ciagayo cia githomo ithiaga ati gatuika itina kinya mathukuru-ini uria kwagirire na ningi budget igithondekwo ri kai gutakoragwo na priority list ya ati maundu maya nimo mabata na ma muthingi ni mabatie matigirirwo kigina kiria magairwo gitigatuike ni kianyihio kana ni kianyongwo orona hanini ni tondu hare hathingitha ni tuguthingithia kona ingi oho no tuko tukiraniria na aciari nigetha nao tuigue murugamo wao utariĩ tatia aciari tukwaraniria nao kuma kure county ya Kirinyaga turera Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi nake Mwandĩkĩtwo Joseph Wachira no gukorwo akĩaraniria na senator tutĩte muno Joe Nyutu. No mbere nene reke nyambe ndore ndũmĩrĩri ciaku cigana ona iria ũtũmĩte nigetha thutha ũcio tuthie kwĩ tukamba guthi kwi Wachira nigetha Senator Nyutu tuteithie muno kwamba gutaukirwo ni ndeto no yigie funding ya githomo tondu ni akoretwo ho utongori-ini wa kamiti ya githomo no atwire haria hihi mahoro maingiragira. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Aya ndũmĩrĩri cigana ona. Hello Jeff, thirikari irenda arutwo aria maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete maremwo nĩ gĩthomo nĩ Kariuki Ndubai kuma Kĩnyaga Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari nĩ ĩtige kũringa gĩthomo itherũ tondu gĩthomo nĩkĩo mũtũrĩre wa mũndũ. Badi nĩ arekire wega nĩarie wega tũigue Badi nĩarie wega tũigue nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ana mũndũ ũngĩ aranjĩra hai Inoro, serikali iko na pesa ni kutumia wanatumia vibaya. Hau no njitikanie nawe. Karugano kau turugano tuu twa arufo kwati anga gutire mbeca anga ciathire cia ikorokire ri thie imwethe andu akuhenia ithu ni twi mwe na mbeca muthiuruka guku na ndege cia iberereki guku riera-ini riothe mugitanga mbio ra mukwenda twarai mbeca mathukuru ciana citu ithome nigetha ona cio igatuika atongoria ta inyui. Thirikari igithaka na maundu maria mangi mothe ni menyerere ruhonge rwa githomo ona ni kaba waki wa affordable housing wambe urugame no githomo gikorwo mutaratara-ini. Githomo nikio muthingi wa maundu mothe ucio ni njamba wa makutano. Mundu gwitwo Joseph Wachira turehere muthuri ti Joe Nyutu nigetha tuteithie gutaukirwo ni ndeto no igie funding na tumenye hi haswa magesha maya mokagira guthiaga ate gwatuika ati ni kwagia na maundu mage na bata ta mĩcemanio yote tina thabari cia teti gutura guko mumanite na mitorongo ya ngari no githomo kia mwana uria hihi ni gatuika future president gitikuonerwo bata na mwana uyu kana muciari wa mwana uyu niwe urarengwo igoti nigetha mutongoria ucio one mbeca cia gwikira ndege yake maguta tiri agithiuruka guku akihuraga wa fifi no mwana wake ndekota guthoma na mbeca iria we arengetwo ta igoti. Ndaigura makiuga ati ari mutongoria ndaigura kiuga ati andu ni matigae kwenda indo cia bure gutiri kindu gia bure tondu ona githomo kiu ti thirikari irarugamira na mbeca ciayo. Mbeca icio ni mbeca cia ciari iria marengetwo igoti uguo thirikari ndikauge ati ni kuhera he a Kenya githomo gia bure. Aca githomo mbeca ni thirikari ni gutuetuetwo custodian wa mbeca ni muingi nigetha ihote guciramata ciike mumu itware oko ni honge cia githomo cio rimi na kuria kungi no ti mbeca ciayo. Mbeca icio ni cia andu aria ni cia Kenya aria marutaga wira o muthenya mundu akaroka agatira agithithina hwaini akarengwo igoti riu riacokanirio ria Onyango ria Wanjiku ria Wafula ria Muikari riothe rigacoka rigatuika ria kugayanio githomo mabarabara na kuria kungi. Karibu sana Joseph Wachira turehere Joe Nyutu itanamba gukihiukiro kidogo nigetha tuteithie gutaukirwo ni ndeto eno. Ngatho muno Jeff kuma mwena ucio wa keri wa studio na ni ngakomukira na njira njega muno makiria na ni mwena uyu ndina senator wa guku Murang'a niwe Joe Nyutu na senator Joe Nyutu niwe wari muikariri giti wa kamiti ya githomo thiini wa bunge ya Senate mbere ya akoretwo akihamurithio na senator gianjiriria na gukunyita ugeni guku kwa Inoro FM tafarira ya Utauku kwa ihinda riri ungitariria ruhonge rwa githomo
bũrũri-inĩ ta rũhonge rũraramatwo na njĩra ĩrĩkũ? Primary na secondary nĩ atĩ capitation ĩkoretwo ĩtegũtũmwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na mbeca cia mwaka ũmwe hĩndĩ ciĩrĩga gũtũmwo kana ciatũmwo ciothe iria bataire gũtũmwo matũmagĩrwo manuthu, na koguo tũkagĩa na thĩna wa atĩ macukuru mena thĩna wa gũkorwo mena mathirĩ marĩa marehagĩra indo suppliers, mena mathĩna ma gũkorwo matirĩhĩte mĩcara ya rĩngĩ andũ marutaga wĩra thukuru arĩa mandĩkĩtwo nĩ boards of management, gũgakorwo matirahota kũgũra kinya indo iria cibataraga kũgũrwo cia kũhũthĩka, indo ta cia laboratory thĩinĩ wa secondary schools, irio. Na president o hamwe na minister wa kĩgĩna na ona nginyagia mũnene wa president makoretwo makĩaria mĩario ngũrani gũka nĩ gĩthomo gĩa tũhũ bũrũri-inĩ. Hihi we wĩta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo wa nahau kabere, uge waku nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũratwĩra ma nĩ John Mbadi. William Ruto nĩ siasa arahũra, tondũ John Mbadi ekĩrire mũkondo ũrĩa tũratwĩtigĩraga atĩ thirikari ĩno nĩ yendaga kweheria ũteithio kũrĩ macukuru, no matiendaga kuga. John Mbadi kĩrĩa araugaga nĩ atĩ nĩ kwenda kwĩra aciari meharĩrie kũrĩha bithi rĩngĩ. Na to ũguo mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kana Auditor General nĩ erĩga kũhithũria atĩ nĩ kũrĩ na thukuru cia maigĩrĩra cia mũingĩ kana thukuru itarĩ ho, no nĩ ikoragwo ikĩgaĩrwo kĩgĩna kũrĩa cigaĩrwo kĩgĩna gĩa kinyo birioni 3. Nĩkĩ gũkinyĩra rĩu tũtarĩ tuona ikinya o rĩothe rĩtacũkĩtio kũgeria kũrora thukuru ici nĩ irĩkũ na no waciĩkĩrire thĩinĩ wa mũtaratara wa mathukuru ma mũingĩ? No kĩha tondũ nĩ kuonania kũrĩ andũ mataruta wĩra wao, ona gũtuĩka rĩu ũcio nĩ ungumania, na nĩkĩo thukuru icio ciĩkuo, tondũ cukuru yothe ĩtanarĩgĩstwo kana ĩtanaingĩra register-inĩ ya thirikari nĩ ithiaga kuonwo nĩ anene a gĩthomo a sub-county, ĩgacoka kuonwo nĩ anene a gĩthomo a county, ona county education board nĩ bataire gũthiĩ kuona cukuru ĩyo na yandĩke riboti yayo, ona andũ a public health nĩ bataire mathiĩ mone cukuru ĩyo na yandĩkwo riboti yayo itana consider for registration. Kaũndũ kau kangĩ kabataire gũkorwo akĩmenyeka nĩ a tondũ mbeca cia thirikari itũmagwo akaunti-inĩ, nĩ a makoragwo makĩruta mbeca icio akaunti-inĩ, signatories a akaunti icio cia cukuru icio cia rĩerarĩ nĩ a. Na hihi gĩthagathago gĩkĩ kwanjia o mathomo-inĩ ma mũthingi gũthiĩ ma secondary na nginyagia ma university ma mũingĩ kĩngĩkorwo gĩgĩteithũrwo na njĩra ĩrĩkũ? No tuge nĩ kwagĩrĩire gĩthomo kĩrorwo na njĩra nene mũno, onakorwo bara iria twereirwo no ciage, onakorwo no twagĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gĩthomo gĩa ciana kĩu nĩ tũbataire kũmwĩra kĩu nda compromise. Ona gũtwehereria atĩ ituĩke secondary school marĩa ngiri 22 na rĩu atĩ marĩa ngiri 16, ũguo no kũhĩtĩria aciari, no icio 16 itikinyaga. Uge waku wa mũico Senator tukĩrĩkĩrĩria? Nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga ũhoro wa gĩthomo kĩa university na kĩo gĩthũkĩte tondũ nĩkwarehirwo nyamũ ĩtagwo new funding model, harĩa mũciari abataire kũrĩha gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa bithi na thirikari ĩmũrĩhĩre gĩkĩngĩ, na rĩciria rĩu rĩarĩ rĩciria rĩega, tondũ rĩarĩ rĩciria rĩa kũrĩhagĩra arĩa matarĩ na ũhoti mbeca nyingĩ gũkĩrĩria family kũrĩha. No rĩu thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo means testing instrument kana MTI, tondũ aciari othe na mwana wothe abataire accesswo oneke we kũringana na kĩrathimo kĩa menakĩo kwao angĩhota kũrĩha mbeca cigana. Wakorwo ekũhota kũrĩha mbeca nyingĩ akaneo ũteithio mũnini wa thirikari, nĩgetha ũrĩa ũtarĩ kĩndũ angĩhota kũrĩha arĩhage o gacunjĩ ga 5 harĩ 100, nayo thirikari ikamũrĩha maũndũ maya mangĩ arĩ kũhĩtũkĩra scholarship na rũni. No rĩu gũkĩoneka ciana iria thĩni mũno iratwarwo band kana kĩrathi kĩa andũ arĩa mena mbeca nyingĩ matuĩke marabatara kũrĩha mbeca nyingĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ciana cia athĩni kana andũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti mũingĩ makorwo matingĩhota gũthoma kũrĩa university, na koguo nĩ gĩthomo gĩthũkĩtio nĩ William Ruto thĩinĩ wa level ciothe kuma primary gũthiĩ secondary gũthiĩ kinya university. Ngatho mũno Senator, nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Na Jeff, ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokerie mwaro. Nĩ ngatho mũno Joseph Wachira, mũrĩ na mheshimiwa Senator Joe Nyoto. Ndenda na ihenya ndikwenda kwamba ukomenti ũrĩa Joe Nyoto aria thome ndũmĩrĩri cigana ona tondũ mathaa makwa matinjĩtĩkĩrĩtie nĩ mandengeria mũno. Njĩtagwo Tony wa Marebe wa Roiro Choma Zone, nguga thirikari nĩ ĩratũkua wana. Please Jeff, ta wĩyũria location nĩ heanwo 600 billion yetu kũroneka 150 billion cia kũhe fake schools how ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciro Teto West. Teto mathukuru ma public nĩ maingĩ, kĩrĩa matakoragwo nĩ arutani, ciana nyingĩ ithomaga thukuru cia
ndinona ndumurerio ndina rĩka. Education is the key of life njĩtagwo Maiko kuma Karangatha. Jeff ĩno nĩ thirikari ĩtarĩ na tha tondũ ũngĩthiĩ thibitarĩ ta ĩ haha Kiambu nĩ thĩna igũrũ rĩa thĩna tondũ ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũtarutĩte mbia. Rĩu nĩwona maraingĩrĩra maũndũ ma gĩthomo. Haya. Serikali Jeff, serikali iko na mchezo juu minister wa elimu alifanya budget, bona hakuweka pesa ya kutosha. Thirikari ndĩbatiĩ gũteanĩria gĩthomo gĩa tũhũ tondũ arutwo amwe nĩ mekũremwo nĩ gũthoma. Ũcio nĩ John Wairia kuma Kamukabi Goda. Asante sana. Ndenda tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũnyitane na Mwandĩkitũ Johnson Mũrĩithi nake tũrehere aciari tũigue nao hihi muonere wao wa ndeto ĩno ya gũtuĩka gũtirĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kana kũrengwo gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo nĩ mawoni marĩkũ marĩ namo. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Ndĩrakũnyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mũngaithira kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo gĩtarĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ũtukũ ũmũthĩ twĩna ageni kuma kaunti ya Kirinyaga, reke makorwo makĩgweta nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩmamenya. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Kĩnyua Mũgo kuma itũra rĩa Kĩanjĩrũ. Na niĩ ngetwa Wilson Kimathi kuma the same place Kĩanjĩrũ. Karibuni. Asante. Kwĩna gĩthagathago mwena wa thirikari ũboro wĩgiĩ ũboro wa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Ũndũ ũyũ bana ta mũciari ũraũkua atĩa? Ũndũ ũyũ Mr Johnson nĩ ũmakĩtie mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere Kibaki gĩtigatũtigĩra gĩthomo kĩa bure. Turacoka mwena wa thirikari, minister ũyũ wa finance aragũte na mbeca cia gĩthomo kĩa bure. Mũnene wa bũrũri nake aratwĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩkoragwo gĩa bure na gũtwarithia gĩthomo ya Kibaki. Rĩu gĩkĩrigwo na andũ a mekara meremwe kũrĩa kabineti-inĩ kamena contribution ĩrĩkũ atĩ ũyũ aratwĩra gũtĩ mbeca nake mũtongoria wa bũrũri aratwĩra gĩthomo nĩ gĩgũthirĩra na mbere kĩa bure. Ũndũ ũyũ nĩ tũrakwĩgwĩkua na ũritũ mũno nĩ tondũ bũrũri ũtena gĩthomo ti bũrũri, na ũngĩenda kũmenya bũrũri ũkĩthĩna nĩ waga gĩthomo, na nĩkĩo mũtongoria witũ wa mbere mũndũ ũgĩtwa Mwai wa Kibaki atũteithirie na gĩthomo kĩa bure, na nginya rika rĩrĩ rĩku rĩrabota gũtetera bũrũri nĩ tondũ nĩ rĩrabotire kũthoma. Rĩu already nĩ tũrona rĩu kwĩna agenda irathi na mbere cia kũraga gĩthomo kĩa bure, na nĩgetha tũbote gũkorwo bũrũri tũratongorwo nĩ ithao, na ũndũ ũcio nĩ tũraregana na ukaimana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũringana ũrĩa gũikarĩte ũboro wa gĩthomo bana tana kũririkanaga atĩ we nĩ mũciari na ũrĩthomithia ciana ciaku. Rĩu niĩ ndĩ mũciari ndĩna mwana secondary ndĩna mwana primary. Rĩu bandũ aba nĩ baritũ Mr Johnson tondũ kĩndũ kĩa mbere tũtĩna mbeca, uchumi nĩ mũthũku. Twacoka twarokĩra mũtwĩrĩbagĩra ciana kaigũre mũno gũthoma tondũ mũrĩthi gũtĩ mbia ũtũrwo nĩ mũritũ piũ. Rĩu ndĩna mwana nginya college ndĩ mũrĩmi nginya nĩ kũmũrĩbĩra mũrĩthi akanjĩ namba cia kĩbandĩ atĩonga Europe no nĩ maninire Europe nĩ maninire gĩa secondary nĩ maninire gĩa primary, ciana nĩ ciarega gũthoma. Ũndũ ũrakuete nĩ ũndũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩririkanaga we mũciari na gĩthomo gĩkoretwo kĩbana atĩa? Gĩthomo kĩna maũritũ maingĩ mũno tondũ ũngĩcũthia kĩambĩrĩrĩtie kũragĩrwo right from the higher level, tondũ rĩu rĩa Europe yoka yaninwa tũramba tũrakira rĩu ningĩ kũratuĩka mbeca cia kĩgeranio gũtirĩ, rĩu ona cia kĩgeranio ona government capitation gũtirĩ, rĩu ona cia secondary rĩu ona primary gũtirĩ, tũgerete bũrũri ũrĩkũ? Okay, Mbandi arakorirwo akiuga capitation ĩgũkorwo ĩkinyithio kuma 2022 nginya 2016, aracoka arera MP kana leaders arakorirwo akiuga makorwo makĩoya mbeca cia ambassador ikorwo ikĩbeanwo wega. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwateithĩkana mbeca cia ambassador na ũteithĩkĩte na mbeca cigana atĩa? Tarĩu niĩ mũrĩthi ngĩkwĩraga ndĩarĩ na mwana KMTC, mwana ũcio ambassador ndaberwo nĩ 3,000 ici ona ithirateithia mwana tondũ ngĩtegua 3,000 naye niĩ pa semester njoke mbewe 3,000 na mwana ũrĩa ndoreti nĩ ngĩbota gwĩka atĩ na mbeca icio mũrĩthi. Rĩu niĩ ngona niĩ ona nĩ kamageragĩra kuongerera mbeca cia ambassador ĩthanya na kũnina mbeca cia ambassador tondũ rĩu thuĩ ona mbeca cia ambassador mambunge waitũ mathi kũrĩa parliament thenya matwarĩrĩrie tongerwo mbeca kamakiraga ona kamareongerera mĩcara. Rĩu thuĩ tũna thĩna mũingĩ mũno tondũ ambassador ona ĩngĩbeanagwo nĩ njega yo kana mũragwĩte nĩ megũrutĩra kaunti na kaunti ya nĩyo tũbeagwo nĩ ma MCA kaguo nĩ megũruta ngaci cia ma MP. Thuĩ kĩndũ kĩa mbere thuĩ nĩ gĩthomo gĩkorwo gĩkĩa bure na ambassador mongerere at least mongerere ambassador mbasarĩ ĩngĩteithia nĩ mbeca cia siasa. Tũrauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, gĩthomo nĩ gĩcokue system ĩrĩa tũrarĩ nayo ngũrũ. Andũ nĩ macokerue Europe arĩa marathoma university, angorwo nĩ secondary nĩ tũgĩe na government capitation ĩrĩa ya introducirwe nĩ the late president Mwai Kibaki. Nĩ tũronete no teithio mũnene mũno na mwana wa mũthĩni agakorwo agĩthoma na nginya tũgakorwo tũna thĩni marabota gwĩũkĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ tũtige kwĩrwo atĩ mbasarĩ nĩ ĩgũtũteithia. No, system ya gĩthomo
ĩkoragwo ithondekwo right from the higher level ikurukite nginya secondary na primary na ndeto yo nĩ kwagĩrĩra. Okay, president arakorerwo akiuga nĩ gũthira mbere gũtwarithia na gĩthomo gĩkĩ kĩarĩ gĩa Kibaki. Ũndũ ũraũkua atĩa? Rĩu ũndũ nĩ ũndũ wa mathondo warĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere wona gũtwarithia nake minister wa finance agagũte mbeca ka mbeca ikiuma ku president yake thondo rĩu araria ta rĩu mbingo tukĩmena thura matwethe nĩ bottom up nĩ megũtũ support na mandu acio mothe ta rĩu tũtereba mamũnda bunda tũtĩmo tũratetheka na andũ ona kuga atĩ nĩ megũtwarithia gĩthomo gĩa Kibaki gĩtĩtwo thondo gũtĩmbia aruga ena arimũ arandĩkĩte kana andĩkĩte na gũthiĩ na mbere na kũmandĩka na nĩ akĩte irathi na mbeca nĩ irakorwo igĩtinio cia mũrutwo nĩ ũrandĩrwo irathi cira nĩ njake tondũ nĩ agora magĩthĩrwo irathi cinĩ njake arimũ nyona gwara makoragwo ku rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ arimũ makĩandĩkwo kamera kĩandĩkwo rĩera-inĩ ona maĩ kwa mekuĩ na matharaga mũrima icina gũkũ kama kĩandĩkwo mwana ũmwe niĩ ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ kĩrathi tikĩo gĩthomo nĩ mwana bewe that chance na atuĩke a content na indo iria irendekana mwarimũ mwega mwarimũ skilled acoke abeo facilities iria irendekana cia kũthoma gwaka kĩrathi alone is not enough. Haya nĩ wakĩigua Mũngoithĩra acio nĩ ikari itũra rĩrĩa kĩanjirwo nĩ aciari rĩgũcokeria mwaro nginyagia studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thengiũ mũno Johnson Mũraithi na aciari acio mahinda makwa matiĩnjĩtĩkĩrie kuga ũndũ ũngĩ nĩ ngatho kũrĩ Senator Nyũtũ na Wachira ona nĩ ngatho kũrĩ Francis Madi ngatho kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũcemani wona cia handa thaa 4 cia ũtukũ na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia. No ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kiambu nĩ itũra rĩa Keibabu. Keibabu ĩrĩ Ikino nayo Ikino ĩrĩ Gĩthũngũri. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi na ũyũ nĩ mũrĩmi wa mwanya na harĩa mbere arĩ ndereba wa matatũ no akĩhũgũrĩra ũrĩmi wa ng'ombe na nĩ aũrĩmĩte na njĩra ya mwanya na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mũrĩmi na nĩma ũyũ nĩ mũrĩmi wa mwanya. Njĩtagwo Gĩtao Kĩnuthia kana Kakuma ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe cia iria na ndĩithagĩria gũkũ Ikino itũra rĩa Keibabu na gũkũ nĩ Gĩthũngũri. Kakuma wanjĩrĩirie kũrĩma atĩa? Nĩgetha nyambĩrĩrie kũrĩithia ng'ombe ndatũra ndĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe ndambĩtie na ng'ombe 5 na hĩndĩ ndekire mathabu ma ng'ombe 5 ngĩona ndarĩha mũruti wa wĩra ndĩratigwo na kĩndũ ngĩona kĩoneki gĩkĩ ndigũgĩte ngĩthiathia na ng'ombe icio 5 ta mĩaka 2-3 o sĩbaga mbia kũu GDC nginya hĩndĩ ya kũmahoya rũnĩrĩ rũrĩa maheire na wendo mũnene mũno magĩtũma nginyie ng'ombe 20 na kumagia hau nĩ gũrambĩrĩria gũciarithania ng'ombe nginya harĩa nginyĩte ũmũthĩ ũyũ harĩa ndĩ ithaa rĩrĩ na rita 900 tondũ rita 60 ũguo nĩ njuagwo nĩ njaũ ndĩna ng'ombe cia gũkama ng'ombe ta 50 na ndikĩagĩte njaũ ta 20. Kakuma arĩ ndereba ya matatũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte agĩcoka agĩthiĩ ũguo agĩkinyia ng'ombe 5 na akinyia ng'ombe 5
agĩtiga wĩra, na kuma hau nĩ athiĩte na rĩu ũmũthĩ nĩ araka marita 900 cia iria o mũthenya. Kenjĩtĩkĩre ti andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya makinyĩtie lita 900, no ũyũ arĩ ndereba wa matatũ. Kakuma, iria rĩ ũtwaraga kũ? Iria tũtwaraga Gĩthũngũri Dairy, onakorwo thoko to njega mũno, mũrĩ mũthiru matũhete na ciringi 48, na nĩ tũrahoya magĩtuongerera kanyamũ no akorwo gekega, tondũ ithaa rĩrĩ nĩ tũrega mathabu rĩmwe magarĩa kũingĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa irio cinago na gũcaria nĩ thĩna, especially gũgitũ Gĩthũngũri gũtirĩ mĩgũnda, nĩ tũrateseka mũno mũndũ akĩona irio cia ng'ombe, na mũndũ ũragũra irio cia ngũnia nĩ cirakinya 3,200, 3,300 nginya 3,000. Wekĩra ng'ombe ithabu nĩ wakora rĩu mathabu ona nĩ makinyire handũ rĩu nĩ macokete thĩ mũno. Kakuma, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Mwena wa irio nĩguo ndambire kwamba kũrora mũno, he mahinda ndĩharĩithagia mũno ng'ombe na thara mũtheri, ngona ng'ombe ciakwa itirongerera iria, no kuma ndambia kũrora ng'ombe ciakwa na silage nĩ ciongerete na nditi nene mũno, na irio quality nĩ cikona bata mũno thĩinĩ wa ng'ombe, nĩ tondũ kĩrĩa ũheaga ng'ombe nĩkĩo gũcokagĩria. Rĩu niĩ ng'ombe ciakwa nĩ ngoragwo na silage, ngacoka nĩ njethaga nyeki ĩno ya hay, na ngacoka ona igũrũ wa maũndũ macio mothe njĩkĩte nĩ ũndũ wa cost ya irio gũkorwo igũrũ mũno, nĩ ngeragia kũnyihia irio na ngekĩra mananathi, na nĩ nyonete gwacana nĩ ndeithĩkĩte igũrũ wa kũhe ng'ombe silage, nĩ nyongereire iria na 20% gwacana ndĩrakama iria rĩakwa. Silage nĩ ndĩragũra tene, no ngĩona ndagũra ithabu rĩakwa rĩtiraingĩra, nĩ ndorire ngombore mĩgũnda na o thumu hata gũkũ kwa ng'ombe gathiĩ ngawĩita ngahanda silage yakwa rĩu ndiaga tondũ nĩ hotaga gũthĩa silage yakwa ĩngĩndwara mwaka ũmwe na nuthu. Ng'ombe ciakwa rĩu ngĩcihe silage, ndeka ithabu rĩakwa rĩu nĩ ndigagia kanyamũ. Igua haha atĩ Kakuma nĩ akinyĩte handũ na maũndũ make makaingĩrana na akona hanene, ona ahota gũkinya handũ atigane na AI. Nĩ nyuma ũgathiĩ farm cia athũngũ me mbere itũ horo wa ng'ombe, nĩ njugaga kaingĩ we mũreri wa ng'ombe ĩtĩkĩra rĩmwe kumagara ũgacera ũgathiĩ farm ta icio cia athũngũ harĩa ũkaũndũ kuongerera ũgĩ. Niĩ nĩ nyuma ũgathiĩ farm ici athũngũ, ndanathiĩ kuona ngagũra ndegwa na ndamĩrera ngamĩhũthĩra kwĩ ng'ombe icio cithiaga cikarũga mũbira na nĩ ciĩkaga wega mũno, especially ũngĩhota kũingĩra rĩu kũu yani farm icio ũheo ndegwa farm ya mũthũngũ no ũteithĩke, no ti ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ ũkũrera ndegwa mĩaka 2 ũtũraga mĩetereire, nawe warera ndegwa ĩyo ndũrĩ hĩndĩ ũkerira tondũ ng'ombe yothe ĩrarũga ndĩrũgaga ndegwa, na ndegwa icio nĩ ũkoraga thĩinĩ wa njaũ ta 10 ũciarĩirwo ndegwa 2 tu, na nĩkorwo ci ũteithio mũno harĩ ithuĩ. Ngĩgweta ũhoro wa AI mabetire no maigua ta ndĩramahũra, no twĩna ng'ombe irũgaga ũkona ng'ombe ĩyo nĩ hathara nginya yathiĩ nyama, na niĩ nĩ ngeretie ndiagĩte ng'ombe ta 5 cirorete nyama ngacihe ndegwa na ciothe gacoka kiugũ gĩakwa ciĩna iria, koguo nĩ hega ũngĩhota kuona ndegwa njega famu icio iguaga cia athũngũ no igũteithie hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ciaku irarũga. Kakuma, rĩu aria na mbeũ njĩthĩ no nyende kwarĩria andũ aya nini marĩkĩtie kuma na thukuru mathomete mena document ciothe nyũmba, nĩ hagĩrĩire rĩu harĩa tũkinyĩte document ciaku wambe ũcige thĩ ũcoke thutha hau he mũciari ũcio waku wĩna ng'ombe 5 mũnyitane mũteithanie, tondũ nĩ harĩa nginyĩte ithaa rĩrĩ nginyĩtio nĩ ng'ombe, na nĩgetha ũkinye hau ha lita 900 kana ona lita 500 nĩ kwĩrutĩra mũndũ erutagĩra. Ng'ombe nĩ yendete mũno kũheo mathaa ĩhana mwana, nawe ndagĩka ya mũico nĩ ĩrĩ irĩhi rĩega tondũ ĩkũrĩha na iria na ĩgakũrĩha na thumu na ĩgakũrĩha na njaũ. Kakuma tacokerera mbeũ njĩthĩ haha no nyende kwarĩria andũ aya nini marĩkĩtie kuma na thukuru mathomete mena document ciothe nyũmba, nĩ hagĩrĩire rĩu harĩa tũkinyĩte document ciaku wambe ũcige thĩ ũcoke thutha hau he mũciari ũcio waku wĩna ng'ombe 5 mũnyitane mũteithanie, tondũ nĩ harĩa nginyĩte ithaa rĩrĩ nginyĩtio nĩ ng'ombe, na nĩgetha ũkinye hau ha lita 900 kana ona lita 500 nĩ kwĩrutĩra mũndũ erutagĩra. Ng'ombe nĩ yendete mũno kũheo mathaa ĩhana mwana, nawe ndagĩka ya mũico nĩ ĩrĩ irĩhi rĩega tondũ ĩkũrĩha na iria na ĩgakũrĩha na thumu na ĩgakũrĩha na njaũ. Nĩ ũndũ waku we ũngĩenda gũkorwo gĩthoma Kakuma no agũthomithie gĩthomo kĩa ng'ombe. Kũrĩ andũ arĩa mangĩenda gũthoma ũhoro wa ng'ombe kana ona ũhoro wa ũrĩithia, ona arĩa me mathukuru mareka kothi cia ũrĩmi, student nĩ nyendaga magoka magathoma, no andũ agima nĩ macokagia guoko. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Gĩthũngũri no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Nĩ ũndũ waku ũngĩenda kwaranĩria na Kakuma, namba yake nĩ 0722 451 773 0722 451 773. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩibabũ, gũkũ nĩ Ikinũ Gĩthũngũri, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya munetero finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekirwo miri bendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro muciĩ wa tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Muciĩ wa tuginotana nĩ muciĩ wa tuginotana ũyũ Inoro FM. Karibu sana mũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na karibu sana. Karibu sana na mbere tuthi na mbere na kuhoyanira kuhoya bũrũri Ngai aũririkane na tũririkane ithuothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe na nĩ atĩ rĩu wagĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored nĩ ũkoraihu harĩa hwainĩ wa ũmũthĩ ũgayane na arĩa angĩ na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere njĩtĩkĩria rĩu hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũkorwo ngĩambĩrĩria na imenyithia ici cia maũndũ matiganĩte. Archbishop Wallace Gĩtaũciri wa Enosupukia displaced nĩ Archbishop Wallace Gĩtaũciri na Enosupukia Welfare Association na Dithinis Quarters Community Well Group nĩ Archbishop Wallace Gĩtaũciri na Enosupukia Welfare Association na Dithinis Quarters Community Group nĩ maramenyithia members of the mũcemanio ũrĩa ũgakorwo Kariobangi Covenant Church mũthenya wa Jumamothi mweri 2 mweri wa 8 nĩ ũndũ wa gũcaina transfers cia mũgũnda na fomu cia title cia mũgũnda wanyu na o mũmemba ahingie kĩrĩkanĩro gĩa surveyor na ũcio nĩguo mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte kuma gũkũ kwa Inoro FM na akĩhoka arĩa makuruhaine na ũhoro ũcio nĩ megũkĩwĩkĩra na nĩgetha makĩrũmĩrĩre maũndũ macio magĩtarĩrio hau na ũngĩkorwo he mũndũ ũĩ kana wewe ũmwe wacio nĩ wega ũthingate ũhoro ũcio na ũwĩkĩrĩre wega mũno makĩria. Njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa imenyithia cia ikuo na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie amũgirie maithori okage kũmũrora amũhe thayũ wa ngoro mwĩrĩ na meciria ona ningĩ aya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega gũkorwo ngĩgũthomera imenyithia cia ikuo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Imenyithia cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Pauline Ann Wambui Mbaya nĩ Executive Director and Head wa Stanbic Foundation ahurũkire mweri 27 mweri wa mũgwanja nĩ mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ wa The Nairobi Hospital. Pauline Ann Wambui Mbaya nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mwenda wa Julius Mbaya Mũngai nĩ nyina wa Mary Ive Mbaya, Grace Michelle Mbaya, Chantal Mbaya na Natasha Mbaya. Ararĩ mwarĩ wa Francis Njoroge Macharia na mũtigairĩ Grace Wangui Njoroge
ararĩ Dotaino wa mũtigaire John Mũgai Baya na mũtigaire Mĩrĩnya Ndundu Mũgai. Nĩ mwarĩ wa nyina na Ruce Nyawĩra na James Waigũrũ, mũtigaire Peter Macharia, Stephen Ndegerege, Richard Gĩkonyo, Gideon Gĩtonga, Samuel na Elizabeth Shai, Caroline Muthoni, David na Beth Kariuki, na ararĩ sister-in-law wa Joe na Gladys Njenga, James na Stella Njogu, Bernice Wangui, Justinia Wanjiko, mũtigaire David Gathi na Dennis Gige hamwe na angĩ. Na arĩ kazini na tatawe wa ingĩ. Mĩcemanio ya mahoya irekirwo kũrĩa Aramano Center, Consolata Shrine, Westlands kuma thaa 11 nginya thaa 1 mũthenya wa rũciũ Tuesday mweri 29, Wednesday mweri 30th na Thursday mweri 31 wa Julai. Mweri Kautori Funeral Home Nairobi, Jumamothi mweri 2 wena na thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Consolata Shrine, Westlands thaa 2:30 na thutha-inĩ mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa family Kahuho Gatuanafo, Mũgoga Ward, Kavete Constituency, Kiambu County. Nĩtũrakwendete Pauline Ann Wambui Mbaya, Executive Director and Head wa Stanbic Foundation. Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Marion Jerry Mũgai. Marion Jerry Mũgai nĩahurũkĩte, nĩ mwarĩ wa Pastor Margaret Wambui Ngumi na mũtigaire Andrew Mũgai Ngumi a Ndumbo-inĩ Village. Nĩ nyina wa Aive Wambui, Alex Mũgai, John Njono na Joe Zawadi. Aciarĩirwo na Douglas Ngumi, Sylvia Mũgai, Marian Mũgai na Rinet Mũgai. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Ndumbo-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatũ Kenyatta National Hospital Farewell Home mũthenya wa gatano mweri 1/8 thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Ndumbo-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Marion Jerry Mũgai koma thayũ. Na nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjikũ Kĩbiko. Margaret Wanjikũ Kĩbiko nĩ mwarĩ wa tigaire Kĩrũma kana Mwangi Njogi na Elizabeth Gathoni Mwangi. Nĩ mũtumia mũtigaire George Kĩbiko, nyina wa Jane Mobi, mũtigaire Joseph Wairioko, Francis Kĩrũma, Patrick Njoroge, Aris Muthoni na Anu Wambui. Nĩ nyaciarwe wa Martin Mahĩra, Jane Wanjirũ, Magdalene Jambi, Bidani Wabu na Worota Ngaruiya. Nĩ cũcũ wa Mũirũrĩ na Wangari, George Mahĩra, George Wairioko na Wacuka, Charles Mungai, Charity Wanjikũ, Ruce Wairimo, Catherine Mobi, Ken Kĩbiko, Wanjikũ na Kĩgo na Ashley Wairimo, Timothy Mũkuria na Jessica Nyambura. Tũcokoro twake nĩ Mobi, Nyambura, Imani, Jerani na Toria. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ wa Cukari kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ nĩ ũkautũri Funeral Home gatano mweri 1/8 thaa 2:30. Maya magakorwo PCA Kahawa Farmers Church, Kamiti Road thaa 4:30. Mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery. Margaret Wanjikũ Kĩbiko koma thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Edward Ndung'u, mũrũ wa ithe witũ Elder Edward Ndung'u Jacob kana ithe wa Jane wa Kanjobi Village Ithiro Location Kandara Murang'a County. Mũrũ wa ithe witũ Elder Edward Ndung'u Jacob kana ithe wa Jane nĩ mũriũ wa tigaire Jacob Kibe na Zuba Nyambura, mũthuri wa mwendwo nĩ Elizabeth Nyambura Ndung'u. Nĩ ithe wa mwendwo nĩ Jane Wambui Mushiri, James Kibe Ndung'u, Nelson Mwangi Ndung'u, Francis Wanyoike Ndung'u, Dorcas Ndung'u Mwaura, George Maina Ndung'u, Bernard Njoroge Ndung'u na Sophia Wanjikũ Mũrĩithi. Aciarĩirwo na atigaire Sophia Wanjikũ Mbũrũ, Dedan Wanyoike Jacob, Philomena Warigia Mushiri na Eva Felicity Wambui Ng'ethe. Nĩ mũthoniwe wa atigaire Mwangi Mũboro na Maria wa Mwĩtha. Nĩ ithe mũthoni wa Mushiri, Mwaura na Mũrĩithi. Nĩ gukawe wa Kamau Ndung'u, Ngũgĩ Mushiri Ndung'u, Sara Muraya, Kezia Kibe, Nyambura Mwende Ndung'u, Kamau Kibe, Nelson Mark Rees, Precious Wanyoikes, Mungai Eddie, Shekina Antonis, Neri Shana, Azuba, Ferian Georges, Max, Nicole, Kali Joroges, Makena na Ndung'u Mũrĩithi. Atiga tũcũkũrũ tũingĩ nĩ mamwe wa Mwangi Mũthiora wa Maraba na angĩ aingĩ. Bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kanjobi. Mweri ũkatũ Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati gatano mweri 1/8 thaa 2. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kanjobi Village Ithiro Sub Location Murang'a County. Nĩtũrakwendete Elder Edward Ndung'u Jacob kana ithe wa Jane no Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Gĩcobuthia. Margaret wa Gĩcobuthia nĩ mwarĩ wa tigaire Robinson Ng'ang'a Gĩtaũ na Susan Wambui Ng'ang'a. Nĩ mũtumia mũtigaire Buthia Kĩoi Gĩcerũ, aciarĩirwo na Emily Wanjirũ, Edward Nĩire Njoki na Jerry, atigaire James Gĩtaũ na Stephen Mũnene, mwendwo Nĩire Hana Njoki, Mĩrĩ Rũgũrũ, Felista Wangũi na mũtigaire Mbũgua Ng'ang'a. Nĩ nyina wa George Kĩoi, Margaret Jerry, Ruth Wambui, John Ng'ang'a, Joseph Gĩcerũ, Ruce Mũthoni, George Gĩtaũ, Emily Wanjirũ na mwendwo Nĩire Nancy Wairimũ. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Komo Village, Juja Constituency kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũ Bishop Okoye Funeral Home
muthenya wa aramithi mweri 31 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake muciĩ Komo Village Juja constituency. Margaret wa Gicobuthia komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mwangi wa Shira wa kĩa wa Ndũha Mathaithi Nyĩrĩ. Joseph Mwangi wa Shira nĩ mũriũ wa Johnson wa Shira na Mĩrĩ Gathoni. Nĩ mũthuri wa Joyce wa Njirũ, ithe wa Perpetua Muthoni, Preston wa Shira na Dickson Irũngũ. Aciarĩirwo na Peter Kinyua, Ani Wahu, mũtigaire Susan Nyaguthie, Patrick Githoi, Francis Muraguri, Masega Kenya, John Maina na Grace wa Moyo. Nĩ mũrũ Muthoni wa tigaire Ruku Mũirũrĩ Njoroge, Jacinta Nguju, nĩ Maramuga wa Mĩrĩ wa Ngũi na John Mũrĩgĩ na angĩ. Nĩ gukawe wa Jian Mwangi, wa Njau, Tiffany Nyaguthie na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Bahati Naikuru. Mwĩrokoto Jamii Funeral Home Karati na Aramithi mweri 31 wa mugwanja thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre kĩa wa Ndũha Village Mathaithi Karatina. Joseph Mwangi wa Shira komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Freshia Wanjikũ Kĩhara wa kĩa Mũturi Village Mathioya kĩonekanire 3 mweri 23 wa mugwanja. Freshia Wanjikũ Kĩhara nĩ mwarĩ wa tigaire Penina Njeri na Samuel Mario. Nĩ mwarĩ Muthoni wa mũtigaire Tabitha na Nathaniel Wainaina, mũtumia mũtigaire Apollo Kĩhara Wainaina, nyina wa Honorable Peter Kimari wa Atmos Insurance Brokers, Ani Ngugi wa Loreto High School Matunda, mũtigaire Joyfrey Ng'ang'a, Dickson Kĩhara wa Equity Bank, James Mwangi wa Sarage Investment Limited na stepmother wa Moses Wainaina wa Nyeri Technical College. Nĩ nyaciarwe wa Wairimũ Kĩmari, Stanley Ngugi na Stacy Gacanja. Nĩ cũcũ wa Wanjikũ Kĩmari, Apollo na Samantha Kĩhara, wa Mbũi Kĩmari, Stacy na John Kaguara, Stephanie Wanjikũ, Nathaniel Wainaina, Niki Gacanja, Ray Gacanja, Ryan Gacanja, Praise Mwangi na Jeff Mwangi. Nĩ maitũ wa Niki Nyambura na Jesse Munyaka. Aciaranĩirwo na James Mwangi, mũtigaire Grace wa Shera, Esther wa Mbũi, wa Shera wa Thũita, Virginia Mũgũyĩ na Eliud Mwangi. Andũ maracemania mũthenya thaa 10 mũciĩ kwa Honorable Kimaris Mokoyet East Road, Ovrang'ata Road kũrigania na Kiota Skuru Karen kũhoya na kũharĩria mathiko na All Saints Cathedral 3 mweri 30 wa mugwanja na wa kana mweri 31 wa mugwanja thaa 11:30 nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ. Memorial service igakorwo Jumamothi mweri 2 na St Matthews ACK Church Hade Karen. Mwĩrĩkotwo Reef Funeral Home Jumatatu mweri 4 mweri 8 na thinacara na nuthu rũcinĩ. Maya magakorwo ACK St Philip's Church kĩa Mũturi Murang'a County. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kĩa Mũturi Mathia nĩ gĩkuũ gĩa Freshia Wanjikũ Kĩhara na pore kũrĩ family ĩno, pore ona kũrĩ ciana ciake. Matongoretio nĩ Mheshimiwa Honorable Peter Kimari wa Atmos Insurance Brokers na family yanyu mũheci mahinda maya maritũ ma Kĩhana maithori, na nĩ kũrakĩgomanwo mũciĩ kwa Honorable Kimaris Mokoyet East Road of Lang'ata Road kũrigania na Kiota Skuru Karen kũhoya na kũharĩria mathiko. All Saints Cathedral magacemania 3 mweri 30 na wakana mweri 30 wa nuyo wa mugwanja thaa 11:30 nginya thaa 2. Kwĩna memorial service igakorwo kwa Jumamothi mweri 2 na St Matthews ACK Church Hade Karen na mũtigaire Freshia Wanjikũ Kĩhara nĩ nyina wa Mheshimiwa Peter Kimari arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathioya. Mheshimiwa Peter Kimari na mamua wagathikwo mũthenya wa Jumatatu mweri 4 na mahoya magakorwo ACK St Philip's Church kĩa Mũturi Murang'a County. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kĩa Mũturi Mathioya. Nĩ tũrakwendete Freshia Wanjikũ Kĩhara no mwathani arakwenda makĩria, thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rachel Nyakairũ Maina wa Mbũgũ. Rachel Nyakairũ Maina wa Mbũgũ nĩ mũtumia wa Brigadier retired Abraham Maina wa Mbũgũ wa Nakuru City, arĩ mwana wa tigaire John Mwai Karuguto na Dorcas Wairimũ Mwai. Nĩ maciarĩirwo na mũtigaire wa Ithera, mũtigaire John Njũgũna Mwai, mũtigaire James Kamau Mwai na Jude Wangari Mwai. Nĩ nyina wa Grace Mũkami, Kennedy wa Mbũgũ na Kevin Mwai. Nĩ mathainũ wa Gadison Gĩthae na Anu wa Mbũi, cũcũ wa Zoe Makena Gĩthae, Zuri Rachel Gĩthae, Jabari Maina wa Mbũgũ, Jason Macharia wa Mbũgũ, Jace Mwai wa Mbũgũ na Jasmine Nyakairũ wa Mbũgũ. Nĩ ũgakorwo na mahoya ma kũririkana gĩkuũ gĩake mũthenya wa Jumatano thaa 8 kanitha-inĩ wa Sitamu na Ikuru barabara-inĩ ya Nairobi na Ikuru Highway. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Jumamothi mweri 3. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Jumamothi mweri 3 mũgũnda-inĩ wao hakuhĩ na Karia Muoro Karau Nyandarua County, na andũ a mũciĩ na arata maracemania mũthenya hwaĩ-inĩ mũkawa-inĩ wa Top Cliff na Ikuru thaa 11. Mwathani amũige handũ hega Rachel Nyakairũ Maina wa Mbũgũ na hurũke ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Kamau Kenyagia kana KK wa Kamũgũga Zambezi. Peter Kamau Kenyagia kana KK ararĩ chairman wa Mũgũga Dairy Farmers nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa atigaire Johana Kenyagia Gĩthuka na Margaret Mũkami. Nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ ire Jennifer wa Mbũi na Mĩrĩ Njeri. Nĩ ithe wa Hana Wanjikũ wa Kaposhi Mombasa.
Margaret Mukami wa EN20 Crosset, John Kenyagia wa Riziki Contractors na Blessings Mukami, Mashenrwo na Jane wa Gaitube, Hana Mwara wa Sigona na Pastor Grace Jerry wa Muthega, Mũrwaitha na Cecilia, Jiko, Teresia wa Mushie, RC Jerry, Wangari, Shege, Nyakero, Erija Muranga, Jega na Makau. Kũracemanio gwake mũciĩ ka Mũgogo mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo bicie Gĩkũyũ mochari wa gatano mweri 1 na thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ka Mũgogo Polytechnic Grounds thaa 5 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ ka Mũgogo Village. Peter Kamau Kenyagia kana KK koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gregory Gatũmũta Karito kĩrĩa kĩonekire mweri 12 wa Mũgwanja kumana na mũtino wa iria-inĩ Delaware USA. Gregory Gatũmũta Karito nĩ mwana wa wakiri Charles Gatũmũta wa Gatũmũta and Company Advocates na mũndũ nĩ ire Jenny Jerry Githaite. Nyina mũnini nĩ Paris wa wĩra. Macianirwo na Sharon Joki, Victor Kimemia, Zainabu Wanjirũ, Joyfrey Gatũmũta na Ashley Jerry kũracemanio kwa mũciĩ Itanga Gĩtarũ o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo itũra-inĩ rĩa Mũmũi Kĩbeberi Sub-County Nyandarua wa gatano mweri 1 na kwambĩrĩria thaa 4. Gregory Gatũmũta Karito koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wairimũ Kimo. Hana Wairimũ Kimo nĩ mwana wa tigaire Benjamin Mũgũnũ na Elizabeth Njoki Kanini. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Isaac Kimo wa Mwea wa Kino. Macianirwo na Salome Jerry Mũhoro wa Gathaithi, Ruso wa Mbũi Kĩnũthia wa Kino, Jacinta Wanja Mũhoro wa Kĩnangobu, Patrick Kenyanjui wa Kino Kanini Drive, nĩ nyina wa Danieli wa Mwea kana wa Ndagi, Mĩrĩ Karura mũrĩithi wa Kerarapon, Elizabeth Njoki, Benjamin wa Magata wa Anka Graphic, Mwarimũ Maritha wa Ja, Steven Gĩcanga na Royce wa Ngũi Ngũgĩ. Nĩ nyina mũnyinyi wa John wa Mwea Gĩcanga, Leonard Gĩcanga, tigaire Margaret wa Njirũ Gĩcanga, Eliud Njũgũna na Jane wa Hune, Nyaciaroe wa Nwashuka wa Mwea, Tabitha Mwegani, Mwarimũ wa ni Daniel wa Kidifamako Primary, Beatrice wa Magata, Eunice Gĩcanga, Magdalene wa Mwea, Hana wa Mwea na Judith wa Njirũ Ngigĩ. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Kĩno mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo bicie Thogoto mochari wa gatano mweri 1 na thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa Angel Michael Orthodox Kĩno thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ thutha wa Jack Mill Mega Supermarket. Hana Wairimũ Kimo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired teacher Nanso wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana. Retired teacher Nanso wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana wa kũrĩa Gatũmbe Village Gacocho Kĩgumo Mũrang'a County nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa tigaire David Kĩbea na Rispa Nyambura. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Absalomu Macharia kana wa Gakuru. Nĩ mwarĩ mũthoni wa tigaire Tera Mwangi na Dorcas Rũgũrũ. Nĩ nyina wa Hana Jerry Joyce Wanjirũ, mũtigaire Masenyambura, Samuel Kĩbea, Gĩcaru Macharia, Danieli Gachagua, Emma Wanjikũ na mũtigaire Rachel Wachũ. Acianirwo na Eliud Gachagua, Senathi Jerry na Iva Wairimũ nĩ tata cũcũ na maitũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania Magomano Hotel Nairobi, Kiambu Estate, Nigeria Street na gwake mũciĩ Gatũmbe Gacocho nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa, Kabati Funeral Home Kabati wa gatano mweri 1 na thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatũmbe Gacocho kwambĩrĩria thaa 5. Retired teacher Nanso wa Ngũi Macharia kana nyina wa Hana koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mbanse wa Njirũ wa Cira kuma Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Mbanse wa Njirũ wa Cira nĩ mwana wa tigaire Nehemia Ndegwa na Joyce wa Ngecũ Ndegwa. Nĩ mũtumia wa James wa Cira Kĩbara, macianĩrwo na Ngecũ Ndegwa, Gatuki Ndegwa, mũtigaire Rose Mwangi, mũtigaire Jerry, mũtigaire Fredrick Gĩthaka na Teresa wa Mbũi. Nĩ nyina wa Roda wa Mbũi, Timothy Kenyua, Ivarine wa Ndia na Kelvin Mbũrũ. Nĩ Nyaciaroe wa Faith Nyambura na Yvonne wa Njirũ, cũcũ wa James, Jaden, Gianna, Ajera, JJ na Nora. Famĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Karingo mũthenya kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkotwo Kĩrũgũya Catholic Funeral Home. Kĩrũgũya Juma mweri 1 na thaa 2. Mitha ya mathiko yakorwo gwake mũciĩ Karinga Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Mbanse wa Njirũ wa Cira koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Njoroge Kĩmani wa Kangũĩ Village Mũng'aria Location Kandara. James Njoroge Kĩmani nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ wa Humphrey Kĩmani na Marion wa Ngũi. Nĩ mũthuri wa Rebecca Wairimũ Njoroge, ithe wa Joyce wa Ngũi, Victor Kĩmani, Victoria wa Njirũ na Helen Wanjikũ. Maciaranĩirwo na Helen Wanjikũ, Kenneth Mwaũra, Isaac Banga na Timothy Gĩtacũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kandundu Mũrang'a Town na kwa mũciĩ Kangũĩ Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko.
gwakorwo na memorial service rũcio wa kerĩ mweri 29 wa mũgwanja ACK Kandudu Church Murang'a kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK St Peter's Church Kangũĩ thaa 5 rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kangũĩ Village Mũng'aria Kandara Sub County. James Njoroge Kimani Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Warũĩ Gacanja. Peter Warũĩ Gacanja nĩ ahurũkĩte kwao nĩ kĩa Mũirũ Mũrũgũrũ Nyĩrĩ County. Nĩ mwana watigaire Gacanja wa Igwa kana Kĩbororo na Mĩrĩ wa Ngũi Gacanja. Nĩ mũthuri wa redio wa Mũyũ wa Rũĩ, ithe wa Mĩrĩ wa Ngũi Miriam Wambũi, Russo wa Njikũ na Bernard Gacanja. Macianwo na Joseph wa Igwa, John wa Shira, Aris wa Njikũ, Rose wa Shera wa Seattle USA na Robert Ndirango Gacanja. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere kũrĩa gwake mũciĩ kĩa Mũirũ Nameless o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9:30 na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Mathari Mission Hospital rũcio mweri 29 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Mũirũ Nameless kwambĩrĩria thaa 5. Komathayo Peter Warũĩ Gacanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Rũgũrũ Kĩhenja wa Kĩa Wambogo. Ruce Rũgũrũ Kĩhenja wa Kĩa Wambogo nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mwana wa mũtigaire Paul wa Ithaka na Grace wa Njirũ wa Ithaka. Nĩ mũtumia wa Stephen Kĩhenja Kariũki, nyina wa Grace wa Njirũ, Elizabeth Karigo Mwangi, Grace Njoki Kĩhenja na Gerard Kariũki Kĩhenja. Maciaranĩirwo na Pius Mũrĩgĩ, Mĩrĩ wa Mbũi, Aris Mũthoni, Bosco Mogai, Monica Wanjiko, Peter Nyoike, Maritha wa Njirũ, Stanley Kamande, mũtigaire Patrick Mwaura na Eunice wa Irimũ. Ararĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ kĩa Wambogo kĩa Mũgweru Village o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tũmoi Kĩbakĩ, Kenyatta Annex Ũthaya, Jumaa mweri 1 na thaa 1:30 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kĩa Wambogo kĩa Mũgweru Village kwambĩrĩria thaa 4. Ũndũ ũhoro makĩria no ũhũre thimũ namba 0724 457 693 0724 457 693. Ruce Rũgũrũ Kĩhenja Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Regina Wangari Karĩka wa Kaĩro Mathioya. Regina Wangari Karĩka nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ watigaire Mũtaina wa Ngũi, aciarwo na atigaire Njeri na Esther Mwangi, Kabirũ Mũthoni, Kĩragũ Njoki na Wanjikũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Karĩka Kariko wa Mũgũnda. Nĩ nyina wa Honorable Kariko Mwangi, Wanjikũ, Mũtahi, Gladys Naikuru, wa Ngũi Mũthe, Mũciri, Njeria Kaĩro, atigaire Kagũnda na Wacũ. Nĩ nyaciara wa Miriam Charity na Mũthe. Nĩ tata wa Mũtahi, Mash Assumpta wa KPLC, Mũgaca, wa Ngũi wa USA na angĩ. Nĩ cũcũ wa Jeff Mwangi, Faith, Paris, Beatrice Karĩka, Gĩcũke, Wangari, wa Ngethi, Susan Nyakairo, Francis Karĩka 2, wa Kagũnda, wa Jerry Karĩka 3, George Beni, Jeria Swan Kĩrĩnya, Vero Masina Karo na Memorial Service ya St Nicholas Anglican Church na Ikuru Aramithi mweri 31 wa mũgwanja kuma thaa 7:30 na Kado Writing wa mũthenya ũcio Flamingo Phase 2 kuma National na nuthu kwa Mwari Mama Mwangi. Kũracemanio Regase na Ikuru Flamingo Phase 2 na Cairo. Akarutwo Kĩbakĩ mochari Ũthaya Jumamothi mweri 28 thaa 3:30 ahurũkio Cairo. Regina Wangari Karĩka Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Nyambura Ndung'u wa Kandu Makerwa. Sarah Nyambura Ndung'u wa Kandu Makerwa nĩ mũtumia wa mũtigaire Evanson Ndung'u Mũrĩu. Nĩ nyina wa Hereni, Hana Wanja, Royce Mũrĩu, Gĩcũrũ Njoroge, Faith wa UK, Neri Kamaru, mũtigaire Njung'e, Wangari Ng'endo Gathoni na Kuria. Nĩ nyaciarwa wa Pastor Karanja, Dr. Masiga, Mr. Kimani, Mr. John wa UK, Monica Rea na mũtigaire Mr. Jaga. Kũracemanio gwake mũciĩ Kandu Makerwa mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tũbicie thogoto mochari wa kerĩ mweri 29 wa mũgwanja rũcio thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Kerwa thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kandu Makerwa. Sarah Nyambura Ndung'u Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Magũ Kĩhoro. Peter Magũ Kĩhoro nĩ etĩtwo nĩ Mwathani akahurũke kwao nĩ Gĩtiha Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũrũ watigaire Phinehas Kĩhoro na Esther Njeri. Nĩ mũthuri wa mwendwa na Grace wa Njirũ. Nĩ ithe wa Boniface Kĩhoro, Teresia Wangari, Hana Wanjikũ na atigaire Jacinta Njeri, Patrick Njoroge na Jane Mũkenyi. Macianĩirwo na Teresia Gathoni Moya wa Ngarariga, Rose wa Njirũ Kanyũrũ wa Rũirũ na atigaire Mĩrĩ wa Njikũ, Joseph Chege na George Gathigi. Nĩ mũrũ wa ithe na Joyfrey Ngũgĩ, Josephine Wanjirũ, Harrison Kamuga,
Fauro Mago na atigaire Esther Wanjiko na Grace Jerry Neguka wa Martin Mago Catherine Wanjiro Teresia Wangare Patrick Mago Eric Munisi na Nishokoro wa Aige kuracemania gwakia muthenya thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko mureko mukoe mochari wa gatatu mweri 30 wa mugwanja thaa 3 igongona ria mitha ni St John Catholic Church thaa 5 mathiko ni gwakia mucie Gitiha Peter Mago Kihoro komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Thuo Kimani kana wa Kimani thutha wa ndwari ihinda inini Joseph Thuo Kimani kana wa Kimani ni ahurukite ni muthuri wa Mary Mokami ithe wa Regina Nyambura Kongo mutigaire Henry Kimani Hana Wairimu Maina Pauline Wangari Kinuthia mutigaire Simon Mogai James Dongo Ruse wa Boy Joroge Peter Kamau Erija Kinuthia na Samuel Kahiro macianirwo na mutigaire Lucas Dongo Peter Kairo na Vincent Mogai arari guka wa Aige na tucokoro tuige na nyumba na rata maracemania Goigwa Shell Petrol Station Thika thina ashara na nuthu na gwakia mucie Kanyoni Kianu Wega Tondu North o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mwiriko to Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati wa gatatu mweri 30 wa mugwanja thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo gwakia mucie Kanyoni Kianu Wega Tondu North Ngai waheanire Joseph Thuo Kimani kana wa Kimani na nowe wa mucokera ritwa ria mwathani rirogocwo ni mukumenyithio gikuo kia Abraham Mutua wa Subukia Center Naikuru ni kumana na mutino wa barabara mweri 19 wa mugwanja Abraham Mutua ni murio watigaire Ruben Ithoita na Hana wa Baire nyina mukuru ni mutigaire Miriam wa Muyo Thoita macianirwo na Samikanathi mutigaire Gabriel wa Weru na Augustine Githiji ni aithio mwena mutigaire Moses Derito kana Kimani Boniface Degwa David wa Johina Estanya Ngedo muthuri wa Jacinta wa Ngoi Mutua ithe wa Anu wa Denmark Thoita Mwangi wa Sudan Samuel Susan na Helen wa Bahrain ni atiga tuguka tuige kuracemania kwa mucie na Kururanet na mugodaini wake igwa miti Nyahururu mwiri ukatwo St Benedict Hospital Mochari Nyahururu Jumaine mweri 29 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucie igwa miti Nyahururu Abraham Mutua komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Margaret wa Njiro wa Itito wa Bibilioni Village Rimuru kionekire mweri 22 wa Julai Margaret wa Njiro wa Itito ni ahurukite ni mwari watigaire Kezia wa Rusho na Gilbert wa Itito Koroma ni nyina wa David wa Itito na Irene wa Gaki wa Itito ni mwari wa nyina na Esther wa Tene Jogona wa Itito Philip Karanja mutigaire Mathio Matiro na mutigaire Gabriel Gaitho ni shosho wa Wanjiro na Anthony Jeff na Jabi na Reni Kirago ni maituri ya keri wa Turi na Tando ni tata wa Aige family na rata maracemania muthenya kwa mucie Nairobi ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko igongona ria mahoya rigakorwo Rockfields Senior School Grounds Kiserian Kajiado County muthenya wa rucio wa keri mweri 29 wa mugwanja thaa 4:30 thutha mathiko marumire kwa mucie kurigania na shukuru na pore sana kuri family no ya Margaret wa Njiro wa Itito mahinda ma marito makiana maithori bwana wa Itito wa Rockfield Schools poreni sana na mukiurukia yo mamuro ucio arohurwo kohoro Margaret wa Njiro wa Itito ni mukumenyithio gikuo kia Jane wa Rusho Macharia wa Gumba Village Makombo Kiguma Murang'a County Jane wa Rusho Macharia ni mwana wa tigaire Samuel Gikonyo na Florence wa Boy ni mutumia wa Pastor James Macharia Shege ni nyina wa Penina wa Boy Macharia shosho wa James Macharia wa Thika Road Sacco David Shege Samuel Gikonyo mwedia wa sausage gatiaine Jane wa Rusho Joseph Murago Nancy wa Njiro Julius Wainaina Peter Mushiri Simon Kahora na Miriam Mujeri ni maituri ya keri wa Diana Wairimo Crea wa Boy Jason Lokogo Abigail wa Boy Franklin Macharia na Chantel Waja adwa nyoba na rata maracemania gwake mucie Gumba Village muthenya thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko muriko twa yaicige Thumu Mochari wa gatatu mweri 30 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucie Gumba Village Makombo kitha 4:30 Jane wa Rusho Macharia komathayo ni mukumenyithio gikuo kia retired leader Peter Dongo Kamau retired leader Peter Dongo Kamau wa Odire Farm Kikuyu sub county Kiambu County ni ahurukite mutigaire retired leader Peter Dongo Kamau ni muthuri wa mutigaire na Nyamwega Dongo ni ithe wa Joyfrey na Mary Kamau Catherine wa Boina Richard Njoroge Morris Muirore RC Jerry na Wilson Shushu ni muru wa nyina na mutigaire Arani Goge mutigaire Athakanae mutigaire Mrs Priscilla Njoki Macharia Mrs Beatrice Gonyo Dongo na Hamani Njoroge ni maramwe wa mutigaire Rigoge Mrs Ruthu Kagwe mutigaire Mrs Mary Njoki Geshoro Mrs Margaret Wanjiko Mrs Joan wa Goi Briot na Mrs Sarah Kegeri Peter Neguka wa Stacy Kamau Cynthia Kamau Kennedy Kamau Michael Kamau Gatheji Njoroge
Ndungu Njoroge, Karura Njoroge, Anarisa Muiruri, Jean Muiruri na angĩ aingĩ. Famĩrĩ na arata maracemania mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwa mũciĩ Odire Farm kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Mũrĩkoto St Teresa Hospital Kikuyu wa kerĩ tariki 29 mweri ũyũ thaa 3 thutha ũcio igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩra ACK St Paul's na mũthia ahurũkio mũciĩ kwa Odire. 2 Timothy chapter 4 verse 7 yũrũĩte mbaara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio koma thayũ Peter Ndung'u Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ezekiel Kamau Kimeu ũrĩa warĩ DO ahurũkire mweri 20 wa mũgwanja. Ezekiel Kamau Kimeu arĩ DO nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ ire Esther Wanjikũ Kamau, nĩ mũriũ watigaire Paul Kimeu Masika na Lilia nĩ Njeri Kimeu, nĩ mũrũ wa nyina na Elijah Masika, mũtigaire Peter Nzuki, Priscilla Nthenya, Danieli Muhia, Martin Donye, Joel Irogo, mũtigaire Regina Wambui, John Kennedy, John Maina, mũtigaire Wilson Mutua, Ayubu Mwangi na Sami Kaviti. Nĩ ithe wa Kelvin Kimeu na Brian Ithuo, nĩ ithe mũthoni wa Skora Wanjirũ na gukawe wa Esther Wanjikũ. Nĩ maramue wa mũtigaire Frank Mwangi, Hana Waithera, Wanjirũ Ng'ang'a, Wanjikũ na mwendwo nĩ ire Phyllis. Mwĩrĩkoto ke Yulifaro Funeral Home wa kerĩ mweri 29 wa mũgwanja thaa 2 mathiko marũmĩrĩre Kamuru kwambĩrĩria thaa 4 rũciũ. Ezekiel Kamau Kimeu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ wa Ngũi Ngarĩ ahurũkire mweri 21 wa mũgwanja thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital. Mĩrĩ wa Ngũi Ngarĩ nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Mr and Mrs Peter Ngarĩ Nyahururu Jabeti kũrĩa Jeffi. Ararutaga wĩra Kengen Eastern Hydros Gĩtarũ Clinic. Nĩ nyina wa Iveda Tina Edwin Iboro. Nĩ mwarĩ wa nyina na Wanjĩra wa Irimũ wa Njogo wa Mũyũ wa Irioko Ndegwa na Wanjirũ. Nĩ maramue wa Dominic Robert na James. Nĩ tata wa Kenny Ngarĩ, Mũringo, Bonnie, Cynthia, Nathan, Gift, Charity, Jacinta, Blessings, Diana, Alexandria, Justin, Hans, Griffin, Bridget na Adi. Nĩ cũcũ wa Reni, Njogona na Jaden. Kũracemania gwake mũciĩ Mbua mũthenya Mũrĩkoto wa Kwegore Funeral Home Embu Jumamothi mweri 2 wena na thaa 2 mathiko marũmĩrĩre Embu Don Bosco. Mĩrĩ wa Ngũi Ngarĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jose Wanjirũ Kĩambo. Jose Wanjirũ Kĩambo nĩ ahurũkĩte thutha wa ndwari kwao nĩ Kericho Village, Nyeri County. Araikaraga Kamũgũnda Village, Kĩrĩnyaga County. Nĩ mwarĩ watigaire Paul wa Mbogo Karĩambũri na Eliza Muthoni. Nĩ mũtumia mũtigaire Paul Kĩambo, nĩ nyina wa mũtigaire Wanjikũ Kĩambo na Mũciri Kĩambo. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Grace Wanja Kĩmotho, mũtigaire Rose Nyamathira Mboki, Gerard K wa Mbogo na mũtigaire Charles Maina wa Mbogo. Nĩ tata wa Edi Mwangi na angĩ aingĩ na nĩ cousin wa aingĩ. Jose nĩ arutaga wĩra ta midwife thibitarĩ-inĩ ya Coast General Hospital Mombasa. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutuzu wa gatatũ mweri 3 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Emmanuel Church Ithoma Itanyangeni Parish thaa 4 thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Kamũgũnda Village. Jose Wanjirũ Kĩambo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Wambia Kimani ahurũkire thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Ararĩ mũbiacara Nairobi, Ngong'u Town na Kiserian. Peter Wambia Kimani nĩ mũthuri wa Rosemary Mũmbi Wambia, nĩ ithe wa Rachel Nyambura Wambia, Naomi Wambui Wambia na Benson Kimani. Nĩ irigithathi rĩa mũtigaire Naomi Wambui Wambia cianĩirwo na mũtigaire Jane Nyambura, Grace Wangai, Phyllis Wanjikũ na mũtigaire David Njoroge. Nĩ mamaguka na cũkũrũ wa aingĩ. Nĩ nephew wa Peter Gatete Wambia, Kansora David Njoroge na Josephine Njoki. Famĩrĩ na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Oreporos Ororua Sub-location kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkoto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Mbagathi mũthenya wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Mahoya makorwo kanitha-inĩ wa ICK St Barnabas Church Oreporos thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Oreporos Ororua Sub-location Ngong'u. Peter Wambia Kimani koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Felistas Wanjirũ Mbogo. Felistas Wanjirũ Mbogo nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana watigaire Peter Gũtũ Nĩgĩ na Margaret Nyambura Nĩgĩ. Nĩ mũtumia wa Joseph Mbogo, nĩ nyina wa Sarume Wambui, Margaret Nyambura, David Mwangi, John Gũtũ, Esther Wanja, Peter Mbogua, Lucy Njoki, Jane Wachera, Shadrack Kimani, Paul Mwaura na atigaire Gathoni na Hana Wangari. Macianĩrwo na Esther Wambui Shoba, Wairimũ Kĩminjo, Sophia Njeri Waithaka, Lilian Njoki Kamau na Paul Mbogua Nĩgĩ. Kũracemania gwake Mũndoro thaa 8 Mũrĩkoto ke Youth Karũndũ wa kerĩ mweri 29 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Mũndoro Kavutetia kwĩna AIC Church Gatũndũ South Kiambu County. Felistas Wanjirũ Mbogo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Waithera Karaya kana nyina wa Shiko. Grace Waithera Karaya kana nyina wa Shiko nĩ mwarĩ watigaire Johana Mũciri na Joyce Nyambura.
mutumia wa Stanley Karaya Ngari, nyina wa Ruse Wanjiko wa Mairo Inya Uhuru Buchari, Redia Nyaburare ya Nyaga Itheri, Joyce Wamboi, Teresia Nyakini, Atha Ngari wa Nyahururu Mairo Inya Uhuru Buchari, John Mushiri, Timothy Nyoji wa Pointi, Nancy Jerry wa Nairobi na Mutigaire Arisi Jobe. Acianirwo na Nyakini, Jerry Gikonyo, atigaire Nyoji Nyuthe na Githiga. Atiga tucocwo na tucokoro tuingi kuracemanio Makuti Mairo Inya Nyahururu, Nairobi Umoja 3 na mucie Kiria-ini Oboi Mukuni kuhoya na kuhariria mathiko mwiroko Kiria-ini Mission Hospital Mochari wa gatatu mweri 30 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucie Oboi Mukuni Village koma kwambiriria thaa 4 huruka thayo Grace Waithera Karaya kana nyina wa Shiko o nginya Karumbeta ka mwisho gakahuho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Sabina Nyarũgũrũ Kariuki ahurũkire mweri 19 wa mugwanja. Sabina Nyarũgũrũ Kariuki nĩ ahurũkĩte, nĩ mwarĩ watigaire Simon Kariuki Njoroge na Veronica Waithera Kariuki. Aciarwo na Leonard Njoroge Kariuki kana Rejoka, nĩ nyina wa mũtigaire Simon Kariuki na mũtigaire Rija Shege, Josephine Wanjiru na Solomon Jaramba, Asofra Energy, Joyce Wangui na Peter Kimani, Leonard na Sharon Njoroge nĩ mwarĩ wa ithe na aingĩ. Kũracemanio Disney Park Ruiru kũrigania na Shell Petrol Station Ruiru Kamete Road na muciĩ gwake Wataaramu Ruiru. Mũrĩko tũke U Referral Hospital rũciũ wa kerĩ mweri 29 wa mugwanja thaa 3. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Francis of Assisi Catholic Church thaa 5 thutha mwĩrĩ ũhurũkio Gĩthũngũri Gathanjĩ Jamaica Village. Sabina Nyarũgũrũ Kariuki kwa mathayo. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dennis Kamau Kamande. Dennis Kamau Kamande nĩahurũkĩte nĩ mwana wa Joyfrey Kamande na Royce Nyambura Amakenga Ting'ang'a Kiambu. Mũrũ wa nyina na Vivian Muthoni na Elias Maina nĩ famĩlĩ na arata maracemania kwa muciĩ Makenga Ting'ang'a nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mũrĩko to St Teresa Hospital Mochari thĩndĩgua rũciũ wa kerĩ mweri 29 wa mugwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩkorwo ACK St Luke's Church Ting'ang'a thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Makenga Ting'ang'a. Dennis Kamau Kamande kwa mathayo. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Julius Kamande Mwangi. Mzee Julius Kamande Mwangi nĩ ahurũkĩte, ararĩ mwana wa atigaire Francis Mwangi Matathi na Beth wa Gĩatha Mwangi, ararĩ mũthuri wa Veronica Njoki Kamande, ararĩ baba wa Bethi, Joyce, Esther, Jerry na Wanjiru, ararĩ maramu wa Martini, Bernard, Hirade na Anthony. Aciarwo na mũtigaire Esther, mũtigaire wa Shira, Eunice wa Boy, Beatrice na wa Moya, ararĩ guka wa Wangeshi, wa Ngari, Njoroge, Njoki, wa Njogo, wa Njohi, Kamande, wa Boy na Hazel. Mahoya na kuharĩria mathiko irathiĩ na mbere yo mũthenya kuma thinacara hwainĩ gwake muciĩ Maragwa Ridge, Murang'a County. Mwĩrĩko to Montezuma Kavati Thika Road mweri 30 wa mugwanja muthenya wa gatatũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ nĩ Ngai waheanire Julius Kamande Mwangi na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Justus Mugo wa Shira. Justus Mugo wa Shira nĩ mũriũ wa mũtigaire Amos wa Shira Mugo na mwendwo nĩire Rahabu wa Njirũ wa Shira, mũthuri wa mwendwo nĩire Immaculate Jerry Mugo na Rosesta wa Ngũi, ithe wa Wanjirũ wa Mbũi wa Shira, Gacũrũ, Kagũre, Precious, Catherine na Ann. Aciarwo na mũtigaire Kagiri, Kagũre, Muthoni, Wanjiko, Maina, Ndirango, Mũcaho na Wambũgũ. Nĩ guka wa Briton, Justus, Teresa na Yvonne. Famĩlĩ na arata maracemania gwake muciĩ Kawakawa Reseco Scheme o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu Referral Hospital Mochari wa gatatũ mweri 30 wa mugwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rũmĩrĩre gwake muciĩ Kawakawa Reseco Scheme Kasuku kwambĩrĩria thaa 4. Justus Mugo wa Shira kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Njoroge Ngũgĩ kana Botera. Henry Njoroge Ngũgĩ kana Botera nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ wa mũtigaire, nĩ mũriũ wa mũtigaire Peter Ngũgĩ Njoroge na Mĩrĩ Waithera Ngũgĩ kana wa Mĩiri kwa nĩ waiga Njondũndũ Gatũndũ South. Mũrũ wa nyina na Teresia Jerry Njogo na Magdalene wa Ngũi Ngũgĩ, Agnes Mũkami Ngũnjiri, Hana Mũrugi Ng'ang'a, mwendwo nĩire Margaret wa Ngũgĩ na John Kĩnyanjui Ngũgĩ. Mũthuri wa Rosaria wa Mbũi Njoroge, ithe wa Mĩrĩ Waithera Njoroge, Salome Nyambura Njoroge, Peter Ngũgĩ Njoroge, John Juma Njoroge, Teresia Jerry Njoroge, John Kĩnyanjui Njoroge, David Kamau Njoroge, Ruth Wangeshi Njoroge na Susan Wairimu Njoroge. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire John Gaitho Kamau na mwendwo nĩire Maria Nyambura Gaitho na Hana Nyambura Gaitho. Mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa KU Referral
Hospital Funeral Home Bypass. Wagatatu mweri 30 mweri uturi wa mugwanja thaa 1:30 cia rucini na igongona ria mathiko rirumirire gwake mucii kuria Waiganjo Dodo Gatundu South. Henry Njoroge Ngugi kana Botera kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Richard Kithusi Ivura kana Sembo. Richard Kithusi Ivura kana Sembo ni murio watigaire Paul Ivura na Jenny Jerry, ni muthuru wa Grace Wanjiru Kithusi, itha wa Jenny Jerry, Simon Ivura, Johnny Jega, Damaris Wamboi, Hannah Mathembo, Sarume Jerry, Margaret Bithe, Rachel Wanjiko na Rosemary Mbenya. Acianirwo na Hannah Mathembo Ivura ni mama wa Rosemary Mbenya, Margaret Bithe na Josephat Muroki. Neguka na vavari ya keri wa ciana nyingi andu maracemania gwake mucii Sharagita Kiriko Village muthenya thaa 9 kuhoya na kuhariria mathiko. Mwereko topo Benedict Mochari Nyahururu wa gatatu mweri 30 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake mucii Sharagita Kiriko Village. Richard Kithusi Bura kana Sembo kwa mathayo. Nimukumenyithio kugia Paulina Nyabura wa Shira na Koni Thunguma Village kuria Nyeri County. Paulina Nyabura wa Shira ni mutumia mutigaire Samuel wa Shira Kifei, ni mwana wa tigaire Felix Mwaniki na Nanso wa Boi. Macianwo na mwendwa neire Susan Nyaguthie Kariuki na Peter Mbogo Mwaniki. Nyina wa Cyrus Waiguma mutigaire Mwaniki, mwendwa neire wa Boi, wa Jiko Patrick Mbogo, Peter Mwangi wa Canada, Dego wa Kafue, Mathangani wa Dubai na Mushangi. Ni mathaino wa Boi Cyrus Mureithi, mwendwa neire Nekesa mutigaire Kanyi Nyaguthie, Mase wa Boi, wa Ngui wa Jiro na Mobi. Ni shosho wa Rina Nyabura wa Jiro, Karo, Kene, Kelvin, Maureen, Shiko, Chris, Ririan, Gitonga wa Shira wa USA, Jacqueline, Joan, Craig, Catherine, Philip, Mathege, Yvonne, Ian, Edu wa Kioro, wa Gaho, wa Bogo, Kife na Douglas wa Shira. Ni maitoro wa tucokoro tuingi. Mahoya na mibango ya mathiko irathie na mbere gwake Thunguma kwambiriria thaa 10 mwereko twa Nyeri County Funeral Home wa gatano mweri 1 na thaa 2. Igongona rigakorwo ya IPC Thunguma kwambiriria thaa 4 thutha mathiko marumire gwake kuu Thunguma. Paulina Nyabura wa Shira kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Reverend Stephen Masharia Kanyago kana Maina Kanyago ahurukire mweri 21 wa mugwanja. Gikuo kia Reverend Stephen Masharia Kanyago kana Maina Kanyago ni mwana wa tigaire Johnson Kanyago na Elizabeth wa Boi na Margaret wa Jiko. Ni muthuru wa Aris wa Ithera, ithe wa Poguranda wa Boi na Augustine Kanyago. Ni muru wa nyina na mutigaire Mase wa Jerry mutigaire Po wa Jama, Samuel Kariuki na Susan wa Jiko Eliatha. Moro ithe na mutigaire Jen wa Jerry, Simon wa Jama, Rusenya Buna mutigaire Julius Gashaja, mutigaire Dorcas Joki na Susan wa Gare. Muthoniwe wa James Mwangi, Vincent Kearu, Onesmus Mwaura, Gerard Gashwere, George Masharia, Faith Kafura, Jude wa Jiko na Anu wa Shera. Family na rata maracemania gwake mucii Huro-ini Murang'a kuhoya na kuhariria mathiko. Mwereko tukange Hospital Mochari Jumatano mweri 30 wa mugwanja thaa 3. Igongona rigakorwo ICK Gacogi na thutha hurukio gwake mucii Huro-ini Murang'a County. Reverend Stephen Masharia Kanyago kana Maina Kanyago kwa mathayo. Nimukumenyithio kukia Eric Mwangi Wanyi na hurukire mweri 18 wa mugwanja kwa mucii Kangemi Kang'ora. Eric Mwangi Wanyi ni mwana wa Ruse Wanyi Ngugi, macianirwo na Stanley Ngugi Maradi kana Kamaru. Mutigaire Esther wa Jiro, Leonard Ng'ang'a, Grace Muthoni na ni muihwa wa Francis Githuka, David Jega, Virginia Jerry, Teresia Joshua na tigaire Leonard Ng'ang'a kana Haro, Agnes Wairimu na Gicamba. Mutigaire ari mama wa ciana nyingi andu a nyumba na arata maracemania kwa mucii Kangemi Kang'ora hakuhi na thukuru wa Anna Damanga School wa muthenya kuma thaa 11 hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Ni gugakorwo na mahoya muthenya wa Kiumia mweri 27 wa mugwanja thaa 8 cia muthenya kuu mucii kwao Kangemi Kang'ora mukira wa Anna Damanga School. Mwereko Tomash Funeral Home muthenya wa iri rucio Tuesday mweri 29 wa mugwanja thaa 3 rucini. Mathiko marumire kwa mucii Kangemi Kang'ora mukira wa Anna Damanga School kwambiriria thaa 5. Uhoro makiria na uhoro wa kugwatanira mathiko huthira namba ya Grace Wanyi. Namba ya Grace Wanyi ni 0720 623 194. Namba ya Grace Wanyi ni 0720 623 194. Eric Mwangi Wanyi kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Kamau Munio wa Embu Gatituri na hurukire mweri 20 wa mugwanja
Kamau Munio nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ watigaire Moses Munio Mutumbo na Isabella Wambui Munio. Nĩ mũrũ mũthoni wa Ruben Kinyanjui Kĩhũyũ na Kezia Nyakĩo Kinyanjui. Mũthuri wa Beatrice Wairimu Kamau ithe wa Joyce Munio, Kezia Nyakĩo Munio Kamau, mũtigaire Maki Kinyanjui na Fred Kubai. Ici ciarwe wa David Nyamu wa KCB, Maureen Mugure na Jacqueline Wawira. Nĩguo kwa Abigail Muthoni, Jeda Oko, Nathaniel Nyamu wa Njera Wairimu, Janel Wairimu, Anthony Munio, Jerin Muthoni, Ivani Kamau na Mika Gaceru. Aciano na mũtigaire David Gatoru, mũtigaire Douglas Kenuthia, mũtigaire Priscilla Wangui Njenga, Mirika Rũgũrũ Njoroge, mũtigaire Kennedy Mbũgua, Wilson Ng'ang'a, Pore Njeri, mũtigaire Arani Gĩcũhĩ na mũtigaire Rosi Nduta. Nĩ maramwe wa mũtigaire Eda Njoki Ngũgĩ, Damaris Wanjikũ Njoroge, Sara Wangari Kenio, mũtigaire Lea Wanjirũ Kĩroyo, Frederick Kubai, mũtigaire Wallace Ng'ang'a, mũtigaire Muthoni na Moses Mũngai. Arata na family maracemania muthenya gwake muciĩ Embu na kwa muciĩ Karura kĩa Hiti. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩiyũri Faro Hospital mochari wa kerĩ mweri 29 wa mũgwanja rũciũ thaa 1. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ICK St Paul's Cathedral Embu thaa 4:30 thahurũkio gwake muciĩ Gatitũrĩ. Kamau Munio koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Faũrũ Chege Mwangi nĩetetwo nĩ mwathani akahurũkia ararĩ Akorite Mobi Parish Murang'a. Mũthuri wa nĩ Muthoni Chege, ithe wa Simon Mwangi, Veronica Nyambura, mũtigaire Frederick Njogu, Pius Muhoro, Mĩrĩ wa Mbũi, Joseph Ndung'u na Michael Kariuki. Nĩ father-in-law wa Lilian Wanjikũ, Anko Baba Mũnyinyi na guka wa Aige Maciano na Mĩrĩ Gathoni, mũtigaire Hana wa Mbũi, Ruce Wanjikũ na Elizabeth Waithera. Mũrũ wa ithe na mũtigaire Noadia Nyambura wa Waweru, mũtigaire Jonathan Muni, mũtigaire Claudius Mwangi, mũtigaire Solomon Chege na angĩ aingĩ. Nĩ mũthoniwe wa Erastus Kĩng'ori, Julius Mwangi na mũtigaire Stephen Ndung'u. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Funeral Home Kabati mũthenya wa gatano mweri 1 thaa 2 rũcinĩ. Mithe gakorwo St Peter's Cravers Kongo-inĩ thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kongo-inĩ. Mahoya nĩo mũthenya gwake mũciĩ Kongo-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, hamwe na mitha mweri 25, 29 na 31 wa Julai okũu mũciĩ kuma thaa 10. Koma thayũ Faũrũ Chege Mwangi, Akorite Mobi Parish kũrĩa Murang'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia Waireri Gĩkandi. Lydia Waireri Gĩkandi kuoneke Vigoti Kirinyaga County. Nĩ mwana watigaire Johnson Gĩkandi Kamwaro na Eunice Wangari Gĩkandi. Nĩ nyina wa James Gatama na Johnson Gĩkandi. Nyaciarwe wa Jane Gathoni Gatama na Betha Gĩkandi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Jay Kariuki. Nĩ mwarĩ wa nyina na AJ Kariuki. Charity wa Njohi, Grace Masharia na atigaire Kamwaro Kemonyo, Royce Faith, Anna Karengethe, Watĩrĩ, Marioni na Mbiriha Kĩrathe. Nĩ cũcũ wa Jimmy Kĩboi Gĩkandi, Michael, Christine na Gacũkũrũ Jeremy. Maya na mĩbango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kĩbingoti mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 na All Saints Cathedral Nairobi magacemania mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Pizioto Mũtomo Mission Hospital mochari wa kana mweri 31 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩbingoti thaa 5. Lydia Waireri Gĩkandi ũromama kwega kũraga. Na nĩ atĩ ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ, na tũkĩrĩkĩrĩria biũ nyũmba ya Bernard Waithũkĩ Kĩbunja nĩ maraheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Marine Mũhĩnja Kĩhũra. Nĩ gũtigwo nĩ baba wa Martin Mũhĩnja. Nĩ nyũmba ya Bernard Waithũkĩ Kĩbunja maraheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ nyũmba ya Martin Mũhĩnja Kĩhũra. Nĩ gũtigwo nĩ baba wa Martin Mũhĩnja, ararĩ mwana wa mũtigaire Leo Kĩhũra Ng'ang'a na Naomi Waithera. Nĩ mũthuri wa Maria Njeri, ithe wa John Maina wa Kamuchege na angĩ aingĩ. Nĩ mũrũ wa nyina na Mariana Ikonya na Bernard Mwaura na angĩ aingĩ. Nĩ mũrũ wa ithe na Bernard Kairũ Kĩhũra na Miriam Wairimũ Kĩbunja kana Mama Shiro wa Bernard Kĩbunja na angĩ aingĩ. Na mathiko nĩ ma mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 30 mweri ũyũ wa Julai kũrĩa kanitha-inĩ wa St Pius nĩkuo mithe gakorwo. Mathiko nĩ mũciĩ kũrĩa Gemwa Village, na pole sana kũrĩ family ĩno, ona kuma kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Bernard Waithũkĩ wa Kĩbunja na family yake, na mũthuri ũgwĩtwo Martin Mũhĩnja mũrũ wa ithe na Mama Shiro nĩwe Miriam Wairimũ Kĩbunja arohurũka ũhoro. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM. Mũciĩ naguo nĩ Wotugi Notana
na tukihoera thayo aria matigitwo ni andu ao. Ngai amũmĩrĩrie, amũririkane, amũgirie maithori, ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe, na waya marĩkĩtie kũhurũka, marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Poreni tena sana mahinda maya maritũ arĩa othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu. Joel Mushebe nĩ event organizer wa Global Events, nĩ atigĩtwo nĩ baba wa John Mushebe Mũnga, na mũthuri ũgwĩtwo John Mushebe Mũnga agathikwo mũthenya wa Friday nĩ mweri 1 mweri wa 8, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Mioro Church kũrĩa Mathia Mũrang'a, na agĩthikwo mũciĩ. Joel Mushebe na family yanyu poreni sana, nake your daddy John Mushebe Mũnga arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra thayo arĩa othe maracakaya. Ngai amũmĩrĩrie, amũgirie maithori, na okae kũmũrora aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Margaret wa Mũirũrĩ kũngĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere yaku gũcoka
Gũgĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere yaku gũcoka thĩ nĩ araika ngona nao manjĩre nyingĩre. Thengio mũno mũno Margaret Mũirũrĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na marwa iria-inĩ Kagararia kanjĩra bamĩrĩ ya Kahuha Gĩtua iria-inĩ Thabai ũtugo nĩ Samuel Gacwe Kahuha kana wa Kahuha na gathikwo kia Wednesday kũrĩa iria-inĩ Thabai no wa marwa iria-inĩ Kagararia kanjĩra njĩre bamĩrĩ ĩyo pore sana mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maitho na tũramũhoera thayũ wa Ngai arĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai aromũririkana na mũmĩrĩrie. Nĩ ndona kama kuma iria ndũnyũ ya Chege ona nĩ ndona mũthaiwa-inĩ wa kuma Kiambu Ting'ang'a Kariuki Mũcobu wa Gathambi Kĩrĩnyaga Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe mũtheki wa Kĩanjata nĩ ndakuona thengio mũno makĩria wa mũtonya wa kũrĩa Plaza Asante sana. Ũrathimwo nĩ mwathani na mũtonya no arandirikania ũhoro wa licensing yakwa nĩ Sunday ya next week Sunday ya mweri 10 wa August kuma thaa 3 kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Karen Central Parish Milimani South Presbytery na wĩ karibu sana PCA Karen Church harĩa Karen Shopping Center roundabout ĩrĩa barabara gũthiĩ Dagoretti Road. Ndũona harĩa ũngĩmĩmenya wega harĩa borithi ya Karen ũtige borithi ya Karen ũgũkora dispensary ũkore PCA Karen kuma PCA Karen nginya the hub nĩ mita 50 ũguo rĩu wĩ hau kanitha wa PCA Karen Church 50 meters to the hub nĩ ũkinyĩte mũthenya wa Sunday ya mweri 10 tũgathe Ngai ngĩkĩrwo kora angĩheo license ya ũhunjia na wĩ karibu tena sana na ũrathimwo nĩ mwathani o harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona wĩ nja ya bũrũri nĩ mawĩko ma Jehova. Shesheni hakuhĩ nawe. Ĩni na Cũcũ Arũhi agĩithĩkia arĩ kũrĩa Boston, United States of America. Cũcũ Arũhi nĩahingĩtie mĩaka 81 years. Happy birthday Cũcũ wa Arũhi, ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ ũrathimwo heo ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩ mũrathime hamwe na njiarwa ciaku. Cũcũ wa Arũhi, happy birthday ũkĩhingia mĩaka 81 years old na ũgeithanĩrie kũrĩa Boston, United States of America. Ĩni na tũgĩthiĩte wega mũno makĩria gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana na atirĩ ũndũ ũngĩ me haha Mũgĩkũyũ kwaya tũgakorwo twĩhumbĩte nguo njerũ nĩ tũgacemania agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Oh
nitugacemania ko waithe witũ nitugacemania nacio marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori o nginya rĩrĩa karumbeta ka mũico gakahuo karumbeta gakahuo karumbeta gakahuo tũgĩkũngũĩra Jesũ mũthenya ũcio wa Mwathani. Ĩni nĩtũkaina rwĩmbo rwega, nĩtũkaina rwĩmbo rwega tũgĩkũngũĩra Jesũ karumbeta gakahuo. Yes, ĩni nongĩwĩra gwate karumbeta gakahuo mũthenya ũcio Jesũ agĩũka kũiyĩra andũ a matware igũrũ, nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio. Andũ a Mwathani tũkĩoywo tũtwarwo matu-inĩ na tũrũmbũiyo wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũgoce Mwathani na tũmwambararie nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ahotaga na nĩ ekaga maũndũ maingĩ makĩria ma marĩa tũngĩciria. Ona ndĩrenda tũringithie rwĩ haha, rũringithĩtio nĩ madam ũgwĩtwo Shirlita, rwĩtagwo mũgarũrania, nĩ tondũ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ na agacenjia maũndũ, arokũgarũrĩra o nawe onani na ngarũrĩre. Ĩni tũkĩgoca watheru. Samusoni
thengio mwathani no garuranagia maundu na kamacenjia na magacenjeka na makagirira ni kwa Inoro muciĩ nĩ wotugi no tana thaa 3 cia tuko cina ndagĩka 5. Karibu sana tugĩtwara na ikinya gwa kinya ucietagwo Cirorita na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ rakuona ũbacĩrĩri na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku na nĩ atĩ atwarithia nginya nĩ athomu wega na wathiĩ na Wingũ nĩ ũraheo customer cashback. Ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Wingũ kana ũtũme SMS kiugo Wingũ kũrĩ 205 Wingũ kũrĩ 20425 onayo kuona ũcamba Wingũ. Let's go. Inoro muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũgũcanjamũra gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Yes, na hatiri ũndũ ũngĩ na gũkũ nĩ kwa Inoro muciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM. Ĩni haha Jeremy Damaris na rwĩmbo rwĩtagwo Mũrũi Bara nĩ Brand New rwĩtagwo Mũrũi Bara. Karibu sana Jeremy Damaris Mũrũi Bara nĩ tondũ wa mũrũire wa mbara ti mathara itakana icoka ciake tabemenyekaga hĩndĩ ya mbara nĩ gũtuĩkania mũtitũ ũyũ wothe ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori tũraga thĩinĩ wa nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ekinaĩ ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori gũtuĩkania mũtitũ wothe ona angĩkorwo kũrĩ nyamũ ndokane mũrori nikuri na mĩgambo niĩ ndĩraigua na mĩrũthi na ya nyamũ ndĩani no nikuri na mĩhehu ndĩraigua ya Jesũ akĩnjĩra ndĩmũhota na niĩ nĩngũtuĩkania mũtitũ ũyũ wothe ona kwĩna ũgwati ona angĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamũ ndĩani na ndikũhũndũkanie ndĩna mũrori magũrire ndĩganda-inĩ ya maitũ ya mũrona ngĩitĩrĩrio maguta gĩtuĩka njamba nene ya wĩtĩkio kĩgĩa ndũgũ na mũrũi wa mbara nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ ona angĩkorwo
ona ngikorwo nĩ kũrĩ mogwa manyamundeani na ekina Sandi kuhunduka nĩ ndĩna mũrori onangĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamundeani na ekinaĩ kũhũndũka nĩ ndĩna mũrori nĩgũtuĩkania mũtitũ ũyũ onangĩkorwo nĩ kũrĩ mogwati manyamundeani na ekinaĩ kũhũndũka nĩ ndĩna mũrori. Oh yes, mushina guo no tuginotana Inoro FM. Eni nane manatithero murohibara dina modori, dina mumenyereri, dina muno boya, dina muhotaniri, dina munyamaruri, dina mudogoria. Digwetigera kana make. Thank you muno Jeremy Damaris. Goko ne kwa Inoro mushina guo no tuginotana na turathie wega na mbere na kanithoyo. Eni wa kugatha wathe na kumucokeria ngatho mahinda-ini maya. Kuririkanagia wina kanya ni tondu Rebesha ni cokereirie na mururumo urathi haria huragira thimu kahinya *272 *1 hash *272 *1 hash ukarumira makinya mario gutaririo ukaigira draw-ini no ririkane cio thino gukure mecirio thake na uigiririki na no aria makinyetie miaka 18 na metekiritio guthaka na Rebesha ni hitukie negative one BCLB license number 199. Oh yes. Ni na maundu magoka mari mega wega muno makiria tugitwara na ikinya gwa ikinya ona tukihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumwetera ndiramenyithio haria Kenyatta Road underpass ya haria Kenyatta Road hena jamu nene muno makiria area one hari Case Police Station imwe no riogi no reu commandant yo ne area Juja commandant wa traffic wa kuria mwena wa Juja ndiramenyithio hena jamu nene muno haria underpass ya kuria K Road kana Kenyatta Road tafadhali shaira andu acio nigetha amwe mainuke aria angi marathie mawira haria underpass ya Kenyatta Road kwina traffic nene muno na riothe makuruhanaga na uhoro wa traffic na hatire muborithi by the way aroneka hau reu makiguthuke haria underpass ya Kenyatta Road na magiteithiriria cio makwamite hau jamu-ini yo hau nene muno makiria twakimuhera ni gukwagira na birithi ni meguka na ni muguteithika na kwagira muno makiria ona nginya mwambie koina ruru wa Grace Moi na Hira Mumaina mukira ngatho. Wabararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ
kuona tawariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe tũkinyithĩtie ha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkanore, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra, koige we nĩwe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie ha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwĩiguĩte mahoya na ũgacokia, amũkĩra ngatho citũ. Nĩũgirĩtie maithori twanarĩra, amũkĩra ngatho citũ. Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ, amũkĩra ngatho citũ. irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe tũkinyithĩtie ha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe tũkinyithĩtie ha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Amũkĩra ngatho nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Na ngũririkanie kũrĩa kwa View Travel maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Wenda gũcera kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gwĩkua, gũtwarwo beach holidays, ona View Travel nĩ gũtigana gũtwara hau na package ciambĩrĩirie ciringi 1,900, beach getaways ciringi 26,200, ona thabarĩ 22,700 per person sharing. Atiri ũndũ ũngĩ nĩ kũgenda kũndũ gũtiganĩte, wĩrorere bũrũri, ũcere bũrũri-inĩ, na no mahũrĩre nĩ tondũ ũhoro makĩria, kana ũmandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 254 254, 0703 254 254. Oh yes. Muciĩ wa tũginotana. Ũyũ Njenga wa Cũcũ na rwĩmbo rwĩtagwo we wĩ mũthigani wa gũthigana Kanani. Kanani ya kĩroho ũngĩkaringa mũrĩmo ũrĩa. Kanani
wĩ mũthigani wa gũthigana kanani ya kĩroho atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaringa mũrĩmo ũrĩa wĩmenyagĩrĩre athigani arĩa iguoya. Ndĩrenda tũhoe nawe twĩre Mwathani nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai wa hinya, nĩ twerekereria na kũrĩ we. Twahera tũmbũra mehia maitũ na twakwĩrekereria ũtũrũĩrĩre, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre, ũtũtongorie tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya, ũtwane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ. Ũmĩrĩria amena kĩana maithori, ũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya no marũmbũyagia. Arĩa arwaru ũmahonie, ũgomane na mabataro maitũ. Mũico wa mweri wa 7 nĩ tũgũbataire ũrogoco ũrokumia ũrote ũtwania na maũndũ maitũ mothe mĩciĩ itũ, na arutwo makĩiga thukuru mamenyere gwata arutani, ona ng'endo ciothe igũthio Mwathani Ngai. Gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kũũmba na ikaro mũciĩ na ihiko, na arĩa singles ona arĩa moke wega na matarĩ ciana no matuge nacio. Honokia arĩa matahonokete na marokete matũrie kĩhonoko, ũririkane ndungata ciaku na kanitha, ũririkane bũrũri witũ na ũtongoria waguo, ũririkane ona economy. Tondũ mũico wa mweri Mwathani tũhe no tũteithie tũgĩe na mbia twĩgomani kũrĩha mũtũrĩre o mathirĩ marĩa twĩ namo, ona kũrĩhwo, ona kwĩrũgamĩrĩra mbirũ, ona gũtungata na gũtungatĩra arĩa matehotete. Mwega na mũtugi Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũnene na wĩ hinya, ririkana na ramenja wa bũrũri monekane. Thengio nĩ inoro mĩaka 20 tũmĩrathime na arĩa othe makuruhaine nao na ĩrĩa ĩngĩ mĩingĩ ĩgũka. Ũgĩka ũguo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire. Tũkwĩneana na kũrĩ we moko-inĩ maku ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtũrarie thayũ, ũtũmenyerere, ũtũrangĩre, ũtũgitĩre, ũtuonekanĩre, ũtũhotanĩre, ũtũnyamarũre, ũtũrĩithie, ũtũgitagĩre na ũtũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũkĩrathima andũ aku, na niĩ ũndathime na ũtũrathime ithuothe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkũina rũrũ rwa Esther Thũmbĩ rwĩtagwo mũndũĩrĩri. Mwathani agĩtũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ arũagĩrĩra andũ ake.
Monyo na ngeri mĩguĩ nĩguo ndagũtua etagwo rũmbo rwĩtagwo mũndũĩrĩri nĩ rwa Esther Thũmbĩ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩ no tana tũtwaranĩte wega tũkĩgoca watheru rĩu ona ningĩ rwĩ haha rwĩmbo ni rwa mwarĩ wa ithe twetagwo mwarĩ wa Zayuni ena launch akoragwo kũrĩa US kũrĩa Shady Park Presbyterian Church mweri 16 wa August na akĩgeithĩke mũno makĩria rwĩmbo rĩ tatiga ũigua ona rũrĩa twatĩrĩrĩ kĩriga kĩrigaru ona nĩtareke njigue kĩriga kĩrigaru rĩ gĩkoragwo gĩtariĩ atĩa kĩu kĩriga kĩrigaru kĩriga kĩrigaru ĩno wahandire thĩ na nginya itugĩ cia thĩ na nĩ wahandire higa rĩa koine thengio mwarĩ wa Zayuni rwĩmbo rũu nĩma nĩ rwega nĩ kĩriga kĩrigaru kwa Ayubu akũririe mwathani na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tugi no tana na nĩndĩramenya ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ Jeff Mũngawaithĩra nĩ aratũharĩria mohoro marĩa gũkorwo agĩtũrehera thutha ũcio ndaitwa yũra nĩ gũkorwo makĩaria ũrĩa economy ya